ando program ya kwanduka ni tucoke ngatho ni gukorwo me hamwe na ithuĩ rũciũ tabarĩra-inĩ ya kwanduka tugakorwo na coach mutumia wa kirabu gĩa Tafa Soka Academy kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru mũndũ gwĩtwo Ruth Maina na captain wake mũndũ gwĩtwo Gabriel Saruni na mũthaki ũmwe wa gwĩtwo Simon Gĩtaũ nĩguo tugakorwo na thĩinĩ wa tabarĩra ya kwanduka twĩna mũndũ gwĩtwo General Shohi wa Ithafethi kiumia tutigagĩkorwo Nyayo tukione Gabon uria magaikorwo magikana na imwana cia Beni Makathi nie kiumia gakorwo wira riu ngehoka Eunice ya ndehere riboti ndicigirire no ngeresha Naivasha ri wira no wamba kuhingiriria no reke twambe turute wira macio mangi ni magoka no tukirikiriria ri admiral wa Maguma uga ni aratwirorera na tumugeithirio wacira wa workshop wa Siokimau na Mwangi wa gas top line na kwina mwanake uretwo Karis wa taxi kuria Naivasha arauga kuria maranyua cai mukawa-ini wa Anri mekirite Inoro TV na ithui marerorera. Asante, thank you muno Super Lady, thank you muno captain nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka thĩinĩ wa Inoro Rushine Stadium na twathi nacio njega twakorwo nacio njega. Tuma na mũndũ gwĩtwo Fesa Slango niwe captain witũ na tuma na Super Lady ũgwĩtwo Eunice Mugure wa Karuiro na niĩ njĩtagwo team manager Njoroge wa Gĩrĩnji. Tabarĩra ima mbĩtĩka iharo-inĩ ndĩgũgĩra every Friday kuma thaa 2 nginya thaa 3 cia rũcinĩ. No ikoragwo thĩinĩ wa tabarĩra ĩtagwo Inoro Rushine ĩrĩa njagia thinacara nginyagia thaa 3 na no tũgũtiria tabarĩra ĩyo handũ ha Kamau wa Kang'ethe na timu yothe ya Inoro Rushine tũgakwendera mũthenya mwega. Ngai enda kiumia gĩũkĩte tũrĩ o haha. Msimu huu wa Ramadhan, save pakubwa na Citizen Duka, the home of discounts. Pata tende 500 grams kwa shilingi 289 kutoka 375, 2 kgs basmati rice kwa 589 badala 746, 2 kg ya unga wa ngano kwa 149 kutoka 171 na 500 ml maziwa kwa shilingi 45 badala ya 49. Kununua bidhaa hizi, dial *487*5 hash, chagua bidhaa unayoitaka, lipa na uchukue bidhaa hizi kwenye Quickmart Supermarket karibu nawe na uenjoy kusave. Citizen Duka, the home of discount. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wĩra-inĩ wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wĩra na ukahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho ni monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Twarekanĩire wona gaka ukamenya ni Top Care yoka gutinangia. Haha nugamite ni mugunda mweru nyua twahingũra gũkũ Juja wa 595,000 only. Na kuo gũkũ Joska Kagudo Road kuria tũgũtoboreire maĩ ma borehole turakwenderia 445,000 only. Naguo ũhoro mwega nĩ atĩ wona warĩha deposit tũgagwĩtĩkĩria gwaka hau icio ingĩ ũrĩhage wĩ gwaku. Mĩgũnda ĩno tũkũirigĩire wega na ikĩngĩ cia koroga na cio barabara cia thĩinĩ tũgagũtemera wega. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers first floor kana ũtũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care,
nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Nĩ wĩharĩirie kũnyita itemi thĩinĩ wa ũrigiti gũkũ Thika Institute of Business Studies. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩaku. Rika thĩinĩ wa perioperative theatre technology ũkorwo ũrĩ ũmwe wa nyititemi a maũndũ megiĩ kũhonokia mĩoyo. Twarithia na mbere mũtaratara wa ũrigiti na health records na IT. Tuĩka gĩtugĩ kĩa ũrigiti na kothi ya health services support. Cenjia mũtũrĩre kũhĩtũkĩra community health, social work na community development. Intake ya April 2025 no ĩrathiĩ na mbere. Wĩandĩkithie o rĩu. Tips College, a highway to future success. Sahi, ushindi ni in seconds tu. Patapata.com ina introduce ligi kali, a virtual football league. Unashinda up to 3 million bob instantly. Wekelea from 5 bob to game ni za between 2 to 5 minutes. Winnings na withdrawals ni instant. Visit patapata.com now. Play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Kwegera mahoya ma shosho tarugambirwa thimu yaku hihinya *812 *789#. Shesheni ya Inoro TV. Tukamugeithia muno rucini rwa umuthi. Karibuni sana thiini wa tabarira ya Kimurini Shesheni ya Inoro TV. Matanya makwa ati aria hothe muratwira muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayo thayo thayo. Tawojega boy ho muthenya ni juga ni thayo ucio niguo twagirwo ni kuiga handu hothe bururi na muno makiria bururi wa Gikuyu wa Ruma. Ini obui wa bari abu marika meri ma wathani ni Maina na o muthenya ni juga ni thayo. Good morning. Kwera go ladies first. Bye mudu. Mwana mabe mukire ngeithi nyingi muno. Ni draw ona mwiri turadugamirie the other day kwari I think on Monday on Tuesday. Ajoria niki atamuonire Friday. Ndamwasa ndakamake. Twithayo muno na maundu mothe ni mega. Magaithie Thayo muthikiriria nini ninjitago Wanjiru wa Gicangi ndi muithie geni wa mbari ya Gicangi kuma Kirinyaga na o muthenya ni njugaga ni thayo. Tatwire o hanini aithia geni traits na characters yao na iriko witiagira niki gukorwo kwira mundu ndi muithia geni kuthakara diplomacy kubinyara aithia geni ndo maciaraga ngathatheri. Diplomacy ugi uturi witu naguo ni wa magegania ona riria mibiriga yothe ngirwa
muigue ni murenda kuiguithania no nginya mutwite to ni tumagarite na kukumagara ni tuko tumagarite bio nikyo turiigua athi ageni ni tuthiaga tugataba kuria twataba tugacokia koguo ni ngenaga ati ona ndoka guku Nairobi ino kiria ngutaba no ndicokia Kirinyaga ucio niguo binya witu na nikyo nditiaga gukorwo ndi muithia ageni na kwanyu ni Kirinyaga Kirogoya itora ria Kirogoya sawa asante no ega tugathie tukimenya maundu maya augo pole pole la muthuri karibu sana thayo ni ngatho geithie no reri rucini ruru ni ngatho mwiroreri ona mututhikiriria twaheo kanya kangi ni Ngai twarie ndeto igire ithatu itwegie mahiu riria megukinyukia no rio mamukagiria no motho ni ndetwo njitikaga Kirige wa Ng'ang'a heriganitio na irimu kana gathigi uguo ndi mugathigi wa mbare ya Gititu ndi muihwa na cera mbare ya Kiiru na ndi githumba githaku kia Mbui mware wa Wainaina mucera wa mbare ya Muturi nyumba nini ya Njeri mware wa Kirigi no maitu kongo maitu na hunyo wake ngurite thi na Mwangi gaiciaro ni Maina Mwangi maya me wathani-ini Murigaro wa Mandoti Kamunya Itoka wa Ithong'o gwitu ni kuria Gatundu ya Kianda kundu gitoke Ganjo irio koria thara cura gwa Kimani wa Ng'ang'a na uikara Githurai ono matho no ku mathagira ko twendagiria ite indo cia furniture haria kiria haria 45 na niki ndwahe icio ingire guka njoe kigima ni haria riu uhoro ni tutengeragia muno ugekora na ni uriganirwo ndikire mwenjeri na muthetheri wa therenjo eno itu ya unduire mundu itiagira gukorwo Mugikuyu na mwendi ruriri rwake ndai atauga we no ya muithia ageni nende muirimu wewe muirimu tatuheo hanini uhoro wa airimu ni tucukagirwo tukerwo ati tutie kuhana one maheni wathakira mundu rauma muti iguru akagwa thi niguo igwirwo tha na hindi we wahituka hau na Range Rover ndutiri undu urario ati abata muti iguru egoithia aigwirwo tha ni wara na irimu ni muhiriga tiri muhiriga wendete ciana ciana ta irimu na ni hora kora hindi ya bara uguo gutwikaga irimu ni njamba ciita hindi ya bara airimu mathie bara kuruira bururi to nio mari na ugi wi iguru muno na gukira mihiriga eno enge yothe Anjiru ni mohegire makimaciara na mburi nikio koraga Anjiru menogo wi iguru uguo tondu mameririe ugi uria ukoragwo ukuitwo ni airimu very nice na nia kwiragwo airimu mutingihikania nao gukorwo ni ukoraga atiriri mbare nyingi kana mihiriga utire muhiriga tutahikanagia na kana kugurana kana kurianira no migambo iho ikoretwo igitigwo ni agukari ni gukora ringi gwi tata wahikite kwa Gaciko uthoni ugithinjanwo signature gikirwo atia Agaciko acio tutigurana nao na tutirianagira no kwa hinda riri ni urakora ni mihiriga mingi urakora ati ndiguranaga bara nicio irathi gatuthuka mwathi kwenjera ugakora ati ni muhiriga fulani utaguranaga na airimu kana airimu ni maigite o matiringaga cania riu twekora hau na ugi uria twinaguo tukamenya ati tukweheria irumi icio niguo na ciana iria turaciara ni turacemania Nairobi aikahikia muhiriga o wothe ndakanagie bara gutire muhiriga tutagurana naguo kana kurianira otiga iria yatigitwo migambo na migambo ni gukieheria kieheragio na irumi niguo tugatura to tutingitura riumiriro rimwe koguo no nginya tuikare twi andu progressive no nginya tuikare twi andu progressive de rathire ta weekend gwiciana igire uguo thiru ndikanda muheire ndeto ici ngithie kundu gugwitwo Red Hill na haria kiambatari muru ngithie kindu gigwitwo Ngemi na undu uria wari wa magegania muno ni mbeu njithi iria yari kundu kuu mbeu njithi iria yari kundu kuu na mbeu njithi yetumite ugakora he mwanake kwanja witu wangenirie muno mena muiretu ugitwa Wambui bangenirie muno ndakorire magurite makonia ma mbembe mikohoro makihihiria ndu mbembe na ngikinya kindu thaa kenda ni mandetie we hakuhi konia ngikora andu kuraino nyimbo cia Gikuyu
na akianjiriria mukuya gikuya oguo uraigwa guothe ikeino rumwe ni agoi mutirima wakwa akayo warakara tondu oya mirigo kuraino ni othe yet turatinda tukiuga atiriri kirige ati gikuyu ni kuhuka kirahuka hagiuka mwana kiomwe hau gutikiagaga ndurika kio mwana na kiomwe hau akiruta bangi ihenya riria arutirwo kundu kuu haria hau riari ihenya inene muno akionererio kihingo acoke akagucirie kwao haha na drori uguo niguo andu ma understand riria tukuga rika riria urakora you know twina rika ria mendiga winayo haha kuririuka ati mbeu njithi ni uru mamukirite unduire witu na ruthiomi no makoma matoe muno maundu maingi ati ni ambui na ithi ageni ni irimu no kiugo tu ati mundu uyu ni ajia kwajia guthoma ruthiomi rwake haha ni haturi mundu ndio kumenya weru ni kuutinda hindi iria urakora anake anake amarika maitu na iritu amarika maitu na ati tariu hindi yo ku ngemi nio maihurireire kuo na kiria kimarehete matirehetwo ati ni mwago tu wa rwimbo maraigua ati ni macokete haria hagiriire kirebwe kia hiti kininagwo no wa ruhiti kirebwe kia hiti kininagwo no wa ruhiti aciari aria tutuitwo aria mekaga magongona na aria mathiaga ndumo icio na aria mathiaga nginya kibata gicoka giuka ikirengerwo haha gatagati no waya ithuĩ tucoketio na tondu ithuĩ ni ithuĩ twatete maundu mau nikio urakora ati Ngai ndeninagira urathi uhingagio ni andu nduhingagio ni nyamu nikio rona riu ni hacokete hagoka haingiranite ati ithuĩ ni tumenyete atiriri ona riria nguthii ngemite yori airitu aria meguku na ni ingi muno ri ndiramoya me mwari wa maitu mwiritu ni ndiramenya atiriri na no igua ati haria yari ni handu tarakorwo na hena rumu cia gukoma ni tukite tukamenya atiriri ati angikorwo ngihikia mutumia ongi ndingimutwara nyumba iria mutumia uria mukuru akoragwo o ta uria gukamekaga mundu akagirwo yake to ni ndienda gutukania kigongona giki nitumenyete ati the same thing mundu guthie rumu na muiritu ehithite ehithite na mutumia gukorwo rumu iyo irari na andu ahura omwe anyiti aciaraga kigongona kia hura omwe rumu-ini iyo akoya agatwaragwa akainukia ainukia ri na ithe ndagugiciara twatire tukiuria hura omwe raimako na ithe ndagugiciara hura omwe gwake anyitithanie ciana ciake kigongona gitari gia gikuyu na kigongona kiihuire thahu agacoka haha hena iritu a muru wa nyina na anake a muru wa nyina na mwari wa nyina maramwita mama na angime matirake mwita baba munini kana baba mukuru ona wagakorwo ati ni amaciarira ki ni amaciarira hura omwe mucii twi hamwe uguo ithuĩ ni tumenyete atiriri tugithie ona haria turathi guthikiriria kirira hena maundu tutangika na maundu maya turaga kumeka niguo tukinyanirie ruciaro ruria rurorire haha mbere itu ni urainuka mucii woria kiuria ringi kia undu irio gakora uria uroria akirite ta itangihorie kwena mundu rakwira ona noe uyi muno kumukira no kanya kau Ngai akuhete ucokie ni undu wa tha ciake na haria hatigeirwo ni gukire ona angi maciaritwo utuitwo haha mbere gakora ati kwina iku itari kiriga anake itu macira ni maingihire muno na angi menjera aria angi me mathibitari ni turega kwari uguo haha tugoka tukamenya atiriri uithe wakwa to waciana iria njiarite uithe wakwa ni munene muno uithe wakwa ni munene muno tondu kwaga uithe nikuo kurehete ki kurehete macira mau mothe uraigua makiurio ugakora atiriri ciana cia mwari wa maitu ri riuriro riria cingiurira cingiurira na mwari wa maitu angikorwo aguritwo na akaguraririo mahitanie na murume ciana ciake riuriro ria cio ni kwi mama we ikuri nie hena mwiritu urandikite page yake mahinda thiguku ati andu matirainuka gicagi ni uria macirĩire migunda
mana macira ma migunda na macira mau ma migunda marareho atiriri urakora riu nie ndainuka gwitu maitu ndahikire niguo mama ori ingita mama ri ndararora gutire kindu ararora ati nie no ndimuhe kirathimo otoria njuyo nake no ahe kirathimo no imuihwa ndaimagoro nyeni ndaimagoro nyeni ukiinuka uguo urakora nake arorete mwari wa nyukwa aramurehe mucie mugaye mugo muguna no menye thundo ya kahi ti ya murigono nie no ndimuhonokie no nake no ahono no ahonokie ni menyete ati uithe ucio haria uriire no nake ingi acio urakora ati me bara-ini nyingi tono yakora kuria mutumia uyu ahikite kiria kimurutire kou ringi muhiriga uria wa muhikitie muthuri ucio na muhiriga wa muiritu uyu ri ndwagurana na no hau mbere gutire njagirwo uguo turore niki giatuma kihiko githire tondu iko gitire ndigano acoka na guku mucii ri mama nake agatuika ndekwenda ciana cia mwari wanyi na ni uraigua muihwa ndaimagwo runyeni ciana ici cikaruma ciana ciake no nake akarumirwo handu hariku akarumirwo ro hau tugiuka go canuka ri mama ni ombirwo thi ni kirumi gia ciana cia mwari wa nyina nake ecira-ini wa kururia ciana tondu ukora kuria hikite ri ciana itiurura uguo ndamenyire ati ona akiuma guku ri agituithanie ciana na migambo ya kuyuragwo ciuke iheo ithe ni mama we na cingirio muhirigai tondu urakora kira kiratuma ringi mama acirege aracirega ni gukorwo kuria maciaritwo ciana itiururagio we hamwe tuoka tunyitithanitie uguo riu ni tukimenyete uguo tukamenya ati riu aikorwo maitu itu ndahikire ri nie ni ngumwethera kirathimo ngumwethera kirathimo atia na njira ya nyambe ndutu kuria ndaciaritwo tondire na igai ndikahuragwo bara cia kuria ndaciaritwo na njira ya riu gukora a mama tondu rakora riu ugithi gukora mama ri ona maitu ringi ajiarire muci ajiarira muci ri tukuige ndahikire ajiarira muci ri handu ha gutua muru wa nyina ciana iria uria ingita baba na ithiti mama witu tondu riu twambamba ta hau rugongo tugukora guka ugukora ati atuire kahi gaka handu ha gugatua muru wa nyina ri atuire ithe wao no anyita na hindi yo maitu ri atuitwo mutumia wa guka neguo atuitwo mutumia wa guka ri aciara guka ri ambia na guka ri na ithe ndakirigithatha murume ambia na murume ri arigithatha undu umwe na nyina tondu nyina kahi karia angiaciarire ka mbere angiaciarire u angiaciarire ithe wa muciarire nona maitu nake akanyitwo ni cira wa kurigithatha undu umwe nai nie na nie tondu ritwa ri ni ria thombocanira haha ndaciarirwo ndi muthuri wa mamiri nona cira ni ukuneneha riu kurutia kirathimo ona tutekumenya mihiriga itu ni iriku kurutia kirathimo no twambiriirie uguo turathie tuthiete tona riria urakora hindi yo kwina event icio cirekwo kirira ni kiraheanwo na nake makanyita ati gitwe gitu kiirathimo ni mihiriga kenda muihuru toguo ndiriga ati nie ndigitono gia cera mbari ya muturi kuu ni kuria baba etanaga guka ndoka mwena uyu ungi ndigitono gia cera mbari ya thuo kuria maitu etanaga ki etanaga guka na cucu ati nie ndigatono ingirugaruga kuu ni manjui ndoka haha ngakora maitu ni mucera wa mbari ya kiiru awa ni mugathigi wa mbari ya gititu kirutia haria thutha haria bara yorire ri nona ndirathie ngamenya nginya muhiriga uyu ndwagurana ni ndiroka ngamenya ati nginya gitumi kia ringi awa age gukorwo ndatwarite uihwa ritwa riake riari irume na riarumitwo nu riarumitwo ni athoni akuri agurite cucu riu ugakora bara iha athoni acio mari amuhiriga uriku ugathie ugakora athoni acio ringi mari ethaga nethaga ni meritwo ringi matiaguranaga na iri nona haria ndirarutia ngioka ndutĩtie uguo hau niho ndirathie nganyitira ngaskoera goal ya kunjokia kirathimo-ini kiria kikiama kia maithe maitu na ni thayo turi oho o ngemi-ini icio undu uria ungi wacokire ugituma njigue kieha kiari kinene muno itu ria kieha ngiriona nirio riri ni ati airitu aria mari kou mari aingi gukira anake arume ni ungi atutaririe ona rohi
kirigwa tiriri ka tukuhukaga ya rume guku ka kurathia atia kana ni inyue mwendire kwenjera na kumenya unduire na gucoka haria hana ho atia Thayo muthuri kwizeka eiretu ni mwana wake eiretu ni muinge bio ni ingi gikuyu-ini na otora twagwetete bindi yengi ni ukoraga ithuĩ tutibukagio muno ni magongona anake nimo maburago to nimo maithe na muthenya ucio ngi ngwiciria ndagwetete anti muthuri niwe foundation kana niwe gitugi kia mucii na tondu family unit itu ni yathukire ntwathukirie ugurani ni twathukirie uthingu ni twathukirie ugakora anake nimo maracafa kana maithe nimo mararego muno ni tiri nikio rakora thiini wa mucii kana itura ni ugukora eiretu mugwanja na maybe kabika karaciariro tha icige PP1 na iretu ni makinyire 30 korwa no wiro uria wika gia mitugo miega ukagurwa itura riu ndungiona muthuri taru gwitu ndie kana no nyinuke ngie muthuri wa itura ati njethero muthuri obago tondu gutire anake marika riu na aria mangikorwo bau mbere maybe ni agura no ngithire ndiki wa keri wa kana ngigurwo ni muthuri mukuru koguo ugakora anake mbegu ya maithe obaria ndongoria ya thuire ni bo riu mokire riu makibibinyago kurego na riria kwaga muthuri rikite identity kana mbegu ciaga iretu aya turathi tukagurwo ni nduriri kuria kungi tugaciarana nako nikio njugaga ni iboya riakwa rikoragwo rimwe mwana wa mwanake oyo no ritu uria wagirire mwana wa mwanake arero uria kwagirire no ritu tondu bau ni bo ngwiciria ni punishment our greatest punishment ta ruriri rwitu ni kwebererio anake kwebererio andu aria magatuciara maithe maitu magakorwo mabibinyito bio ni muturire nikio ratuminge bio tereke tuingire ru horo-ini wa uthingu tondu uthingu tutire wanjia na maithe maitu tutire wanjia na maitu itu tutire wanjia na guka uthingu turi wanjia na ciana ici ici nyinyi ici turoka turehete uthingu ni ki ria turiuga ati thinga uyu hikaha hika itura uthingu ni ki tukwambiriria na kuiriga ketwambiririe twirigire mwana tukwamba ku protect isiariro tugire ni itha yagirire igikuro kana bari egukurira bari egukurira so twambiririe baria ikuriiro isiariro eba tene ni kwari guciarithania ni kwari na mamidwife rundu ni twathomire tuciaragira thibitari koguo na ndumenyaga mwana ona angiciarwe warunyago kana kindu gutingimenyeka tondu urabatara okuriba umira mwana no koro no kuge kaundu tungibota kurigisa riu ndathomeire Rift Valley at some point muturire-ini wakwa na nindonire uria magitagira twana tunini ndio kana uri wona bindi wobaga nginya twana tururigi ugakora njaruo na mume beads kana kanini na karathambirio njake enoi batarigiciro tunyamu obiro tunyamu mwana wa gikuyu ngigeria nginya kumwoba karorigi kuma kabrada kanjuire umwikire we ni watwika murogi ni ithito tawe uri atiriri ni ndu itumaga aya mangi magitire kana ruciaro-ini obaria tondu mwana uyu oka air clean canvas no kiri ari bando na nikio nginya gikuyu-ini mwana agiciaro muciarithia ni abago kindu in case ni ugire kiundu kana gio iciariro-ini agwe tondu ungi imprint thiini wa spirit ino yoka ikagia mwana na nikiari bago na muci ucio okatherio muci ucio kaga gukorwo na ageni riu ithuĩ tubura nginya baby shower na tukatanga nda na tukaruta nguo no imwena tukagumbira aba na aba gukungi ni athirikari na bisha ireto baby bar tuki baria kire twagirio kuthinga kana kugitira kana kwirigira isiariro gikuyu tugitwika riu ku we are civilized ni twebera bau koguo turaciara kindu open kingi imprint on anything na mwana wa mwana kiririkana ndena nyungu ndari igongona ria thakamekaga na ngai tigaga kurathinje nikio rona nake tutiri muiretu nini te kukiuga ati iretu mwaciara they are very safe tondu ni no tukiunganagia thahu okuria tukungania no to imprint spirit sitona twaciaro but ni ugukora ni ndi igongona ningakinya bandu nyanje kugiaga igongona ribangago ni ngai ya wiki uti mundu oyo what happens rutiga science nyingi ya twiranga ni itumbiri ya sera ria gambe gurioka
igongona riu ona tutamenyete science mwene muoyo niwe wari bangite koguo ni ukoraga ni ngubota kwitheria a girl child mwana wa muiretu ni ekubota kugia igongona riu arute kira kiothe kingikorwo thiini wake tondu ino ni nyungu na ekuaga maundu mothe riria yura ri kana yetheria ri kiti kwiyunura yeunura tanjoka mwanake mwana wa mwanake kiria baria onenio bebe bam igiriro njara agweto ningi tuonania ciana tuonania mwana ona timucoki buini timuninu miaka 3 na mucio cio ucerete ugacera nginya mibiriga matarianagira toka gucogia bara twanjirie gucogia ciana 3 konie bau nabo nibo twanjirie kuthukia anake tondu riu ni woka ni ndi wa mbari ya gicangi no korwo nawe wa mbari ya njenga tutirianagira ni ndaciara gicangi kai ndaciara baba wa mweno yungi ni woka wa mucugia twarianira uga ina ni kathakanga kabana gaka gagatwika na kithe kiugo te spell na there's a spelling nyondo ni spell wa cast mwana ni uyu mwana tondu ni wa mwana keri eguturuma guthutha ni maundu macio onginya riria akemenya na te andu mingi maragia opportunity ya kwimenya na ona aria turemenya ni undu wa mathina consequences ira mbara nicio iratutwara kwimenya iyo ngikanga kuburo ikorwe kubura pressure ups ikabura ciana ciaku no gacoka na thutha gukuria ugiro ngemino wa ciaro no gacoka gukuria wacogirio no gacoka gukuria hihi kani wathinjirwe ire ya ngoi ira yako ya andu mothe mebinge igongona rio riri to protect na to project vinya witu wo ciara because sexual energy is the greatest energy in the world na riria aya aciari arata ma muthuri wakwa mebinga ngwataniro cio riri nginya kwao micii thiko 30 30 ma project te vinyo cio tuga it's the greatest energy ma project energy yo kumwana kwa ruthingo ru ndona ni ruthingo ru kugitira mwana bio ma gitira na mathinga mwana so spiritually ati au mabau acoki ibuine niketha twithanio na nyungu iria amukuire kuria ndana cera kana maundu ma gwitu acoki atwithani atwike riu we niwe ni erugamia na spirit yake njira ni ndu ingi muthingithia acoki athia kurite oguo aruto riu mitugo aruto athia agikuraga arue yakinye bandu beirua ndekurugamiriro ni mundu wa nigwo rugari wa nyondo itondu kuna mitaratara ya twakuraga kirinyaga ituri-ini riu ritona utuika tutemingi thu kuna family nyingi nindeigua aguka akiuga kana nginya ituri-ini ari common knowledge kwari o mucio umwe tu wathia gutirana irue-ini ndiuka ni mitugo ya ndrinda menya ndirageragia gwiciria niki mucio cio o mundu una mwana ke ugaga ngwenda gutirirwo ni kwangania ndiuka niguo nimo makiri I don't know ndirageragia kugeria gwiciria niki itura riu riothe warora we watirirwo no wa watu thenge athiaga kwao yathi nitaguo yathia mucio uyu umwe na ukina nyumba 3 koguo okugukuthura mwanake maringi maciarito memingi no riu tha ici nginya we ukithi gutwara mwanake waku ndurarora no uroka kumutira uramutira out of no umutirithie kumuthurie na mucie ni mundu mubikanyu ni worabe mwana na kithi uteithe wake athiru ni ndu yake mo implantira thiini wa muturire wake one mundu uyu ena thahu uria kiria aruta gwake nikioka aingiria mwana-ini uyu mwana uyu no ukorwo ndari yake igongona twasiumire mwana munini tondu riu irua tha ici te irua riria ria ugukura turekage irua ria kuthie 8 ria kuthie form 1 ria form 1 tutirarua tondu ni itena ria muturire giatua mata giatua makamba turaruaga niketha mundu athie high school ati niketha ndagakithie ona ndenagia wa kumu reason ya kurua marua tonda be anjara ndagia injury yari it's not a right anymore nega stage ga kuthie school yo ingi koguo ona ndenagia mundu wa kumutonya ndena turo ndugira ni anybody tondo na ndakibo tona kia kimusini agutwarira thibitari kuma bau uke woe we ni ariukaga mukiaragia mwana kia bana ati ariumira ri tuthinje nona ri twathukia iciariro twaciara thibitari ona toguciara thibitari tweka baby shower togwika baby shower twacogia mwana anga one year birthday twacogia ona timbari anyu te mubiriga wanyu twaga kuthinjira twaga ku project sexual energy ko mwana oyo atene twamuthinga twaga kumuthinga twamutua plain canvas o mundu wina coki andike kiria kubota ningi akura survive aga gukwira aba no rore mortality ya ciana
aria mama miscarriage agi aga ko miscarriage mwana ucio akwe under 5 years aga gukua under 5 years age wathe fani ngai ebonokeria bau ningi tukamurete iruini no mwana uria wa mwanake nikioria no uria twamurete iruini bandu arungwo kana ona athie arugamiriro ni mundu uria agirire twamuretera mundu wihuritie thahu mundu na nyumba 10 na agurite o imwe nginya ona no korona eri nayo te yake yani ena maundu make oka ningia imprint canvas iniriko mwanake akiumira umirite to ni arenda kumenyeka ni njamba ciarite itheri na ketarata ukai ndina kiumiri moyo wa gwathi riu tiga thahu uyu wa kungania uyu oka itiro thakame na tondu ni itiro thakame mwanake uyu nyina te mugure nyina ndari itiro thakame ni witira mwana mbere ya nyina riu tiga we uramuitira ginya we wihwa ndo arutire koguo ro mwana ni aciara mwana aciara gikuo ni urona mwana ke uyu bari ari wa muthikiriria wa yani umubibinyete okamubibinya kona njuru nake ngai akuga ndikwininira uria ngwikai ekuma bari mwa muthinjira ri ndamuikia ngurubu-ini ya gikuo koguo kuma bau anywe agakunywa ende akura kuri akira agageiritu endo ni arume agakwendo ni arume aratama nyina mamutwe toibo etago taibo ikane 11 boy 10 boy ya 10 agakobituka bau ariciarithagia Wanjiru muthe agate rucia aciarithia njeri itonne gikuo kuma obaria musho ru ungiciarithia nyumba kwaca ungiciarithia mwiritu wa mwithaga mutei mwithage uyi kite to irima ucio mwana ke athira ucio mwana ke ndathira no mukiuga ire tutumingi no wega kuroraga ni maundu mariku magiaga ciana tugiciaro ithuothe tu ciana but uria tuku imprintwo kana giko kana thahu uria tungiungania ni very different rimwe ithua ni twaga gukua itukaga ukwira bau tukaga gukua physical death ikako spiritual tukako spiritual tukendereithia tondu naguo waga nundu endaga kuthira ni wendaga muno guciarira no ritiga karaini utigo riwithu tukagitigo no aya tondu mate anake namo matikiri na nyungu yo na matire ni igongona nginya ria kuiguirwo thari ugakora nimo marathira ndathikiriria kirigiri ngaigua Wanjiru ni araria muno horo wa kindu gigwitwo ruirigo ati ndiri hota guthinga haria nyambire kuirigirwo na ndairigirwo ati ni kuma mburi ya ngoi mburi ino ya ngoi ndiuma muke tuturie ati niguo tuturanie muturo ucio uma na cama there is a purpose and a reason gitumi kia mburi ino ya ngoi ati ni aria othe ndirita ni turikiranira muhuri ati thiku 30 ni muma thiku 30 hatire mundu ukoma na mutumia wake niguo sexual energy ino na maundu maya mothe energy ino yothe twinayo ri tuirigire kahi gaka he kindu aragweta kiratuma njikare uguo ngaigua ndi mumaku muno mathemba na niguonete ukiaria uhoro wa ithemba mathemba maria meho ciana irathemberwo ni maithe nginya matagurite manyina tareke tuthie na horo wa ruirigo ona tutare twaingira hariu haria ha guthinga mwiritu athingaga atia mundu mwanake athingaga atia tareke tutwarithie ha ruirigo ruru nginya ithemba-ini riri muno kwanja ni ndenda kuringwo muno tondu reke ngwire mburi ni ciario cia mathemba guku riguo nguharutio haria thutha njuge atiriri muici utari munyite ni muria gake muici utari munyite ni muria ga no wega kunyita atiriri to nginya unyitwo ati physically kuria gaku na ithe tigaku we ni kuria gaku urakora atiriri ciumbaga cikiumba ikoragwo hamwe ciumbaga indugu no ikiumbuka itikoragwo ha itikoragwo hamwe iyo ni njira Ngai akwageretie muthuri na mutumia akienda kumbirwo mundu ungi ona riu ni mwana orobwo na ageraga njira ya wendo niguo manywe muma guciara mwana maciara mwana na ithiti haria cia kiumbira thi mwana agoka akaria nyungu uria nyungu ikoragwo ihana uguo ri agoka akaria haho nyungu ari cia hona no Ngai giko hamwe itigithiago airetu makahika
na wanake makagira iritu o mundu agaka haria onetio ni ithe niguo acokanie nyungu ino ningi amenyithithania hari iguru ri no nginya agiciare nyina na ithe acokaniriria haha iguru amanyitithanie uguo riu ukoraga atiriri uyu uraciarwo uyu Ngai ahuthirite haha ri ndekire kuringana na uria Ngai athite Gikuyu uria twathite tondu mwana uyu protection ya mwana uyu ni kugura nyina niguo ciomboka itari hamwe ningi cithi imuohere hari iguru haria muciarwo mwena ona muciarwo mwena uria nona hatire na protection iyo ucoke umenye atiriri mwana anyuithagio muma riria nyina arengwo rurira haria arengerwo rurira atuo ritwa ria kuu ucio ni muma mwana anyuitha tondu ni ima werwo ri njogu oka werwo ri hiti niguo oka werwo ri hiti ri nayo nderi ni kurera werwo ri matheco iroreire ureri wa mwana uyu ati niguo ngigatua guthie werwo wa mukaga noyo kahuthika ndwetene Gikuyu-ini andu matwaragwo githaka noyo kahuthika kuria githaka kweheria ki kweheria mwiri ucio na hiti mwana uyu aterwo haha ri ndiraigua nginya ni kurekwo baby shower na iria ingi no ngwiraga ndiraigua muici utari munyite ni muriaga ake guko uyu waciarite amarokire kumuciara ri ukoraga ndagurite muka onake ni muici utari munyite ni muriaga ake agiuka guciarwo haha ni ciana iria iciaritwo ni mukari niyo tuikaga kihurunjuko na niho hau urakorera ati ona ciarirwo thibitari aikorwo kwa maciaragwo magwete mbugu no nginya ite niguo ikamwagagie tondu we niwe wambire rwagago okuma haria mbere to hamwe haya ithe nake aciarite ri ndagicoka amuciara nake githi kuohera nyungu ino hari iguru athi kumiohera hari iguru no nake agaga already nikiingirite maitu uyu nake uguciara ciana ici ri ndari na kirira ki ati rurira rutiteagwo to hamwe rurira rutitea karorera karengwo ri na no igwa nikanyuithirie mwana uyu muma ukorwe na ritwa ria guku ri gathiaga gateo kiara-ini ri Gikuyu gia tene kaigagwo ona tha ici kabatie kuigwo haria itharwe mbea-ini rwa nyumba kana haria na thi wa uriri ati gagibutha hau karohithania ndira ciakwa maitu na ciakwa baba rio na baba ena ndira baba ndaitire thakame akinjira no riu hau ndira ni cikuoha niguo ati ingigakinya ni kurua ri ndaita thakame ya irua ri inyitithanie thakame yakwa ya rurira hau ndaitira thakame ya irua inyitithanie thakame yakwa ya irua ya guciarwo ya rurira na ya baba ya irua kiu kire kioho ati nie ndikaima muci uriku na oko ni muiritu angikagurwo to nake ni ukinya ni kahinda ga kwinenura aikagurwo maithe maguku ni makarira muiritu wao ira gaikara uria guhara thaici ati ndu wa gukombo no anyita ugukora atiriri haya guko uyu wagire kugura cucu ri ni mutumia rindira uragura mutumia maithe makuria mutumia akoimite makuohaga kihiko-ini kiu winake to no nginya maprotect mwana wa kuringana na uria areretwo iweko ringi guka ndagurite cucu ri no nginya ngikorwo ari na ihiko ingi na hau ihiko icio ri nacio na hau ri ugakora ati ona ni aciarite ciana ciana iria ciarite ri muhirigo uyu witu ri ciana itiururagio uguo arutite aheretie kirathimo gitu gia guku gigathi kuhurunjikira nako toguo wanjirwo raiga ringi athiete agaciara ndethaga athiete agaciara nethaga agacoka agaturehera mangu mariku na no wega kumenya atiriri tondu anake niguo turi njuguma ya njamba ndithukagirwo mucie ithukagirio geni-ini to no umuthukirie mucie urage maitu mukuru kana mugendi wa ithe riu akora gukaguo ni athiete no ku ni guthukia njuguma ya njamba to riria wathie waruta magongona na ku wihithite woka marehe guku ario ciarite na ruciaro rwaku ni urahehenja tu hamwe taici ungirora get together iria ciekagwo cia cousins itirastaga undu ucio ungenagia muno ndia kwira ati muici utari munyite ni muriaga ake na cira munene no thoni ugikua uthoni wa guka haria mbere angikorwo ndwaikaritwo giikaro akagura cucu ria kwagiriire gutire giikaro ni ruciaro ruria rutuitwo guka rwa guthondeka get together ya cousins
in fact yo no koraga uria wamiguithia mwanake uria wamiguithia kana uria wora na mbia cianyu ni uri utwitwo ithe wa cucu ndio kuitha get together icio nyomo icio WhatsApp group icio cia kazi ukoraga riri akiria thoni aya matwitwo kuria na riu ona gukora WhatsApp group area iho ri ni amwe na wa baba kana amwe na wa mai cousins amwe na wa maitu uguo ithu aria tutwitwo ha cousins ri ni athoni na haria mbere ri rwambo rwa guka ri gutire handu mathondekete rwambo ta ru makiharirerio gurani wa guka na sho na susu na nikyo rigwo ngikwira atiriri niguo ithuĩ tũke tũciarĩrwo haha tũciarĩirwo rĩ wa mbere nĩ wega kũmenya atĩ njiarĩtwo ndĩũ menye ndigetĩkie menye njiarĩtwo ndĩũ njiarĩirwo ha arĩa manjiarĩte mahana atĩa nĩguo hote kũrutia harĩa ngũgĩra kĩrathimo gĩakwa tondũ tũtingĩũka atĩ igũrũ tuge rĩu anake rĩu tũige ũthingu tũige ũthingu tondũ ũrakorwo ũthingu ũyũ ũtereirwo hanene umenye mũthuri rĩrĩa ima nja wa kĩhiko angĩkorwo guka nĩ aciarĩte na kũu na tũtiũĩ nĩ aumagaririe indo ciake twaga gũtũra twethaga indo andũ arĩa angĩ no gũtonga maratonga no itirarũmamo kumbe ciatwarirwo kũngĩ guka nĩ imagaririe indo ciake tondũ hĩndĩ ĩrĩa acokanĩrĩirie njiarano yake na kĩhiko kĩrĩa nakĩo nĩ indo ciake akoragwo protect na kĩrathimo gĩake kĩrĩa arehetwo thĩ ĩno arehe kũgerera ũmbi wa Ngai tuoka twamenya ũguo rĩ tumenye ũrĩa tũgũcokanĩrĩria ũrĩa tũgũcokanĩrĩria ndũrĩ wona mwana atĩ mũciĩ andũ no kũra moraga bakora andũ makinyaga nĩ moraga mũciĩ ona nĩ egũikara mĩaka 10 atarĩ acoka ũkoraga gũkũ ciana itiorũragio no guka ũrĩa ũtuĩtwo rĩ nĩ aciarĩte mwana na nja na mũhĩrĩga wa mũirĩtu ũcio makĩrega na makĩrakara mũno tondũ ona ihurĩtia hari nĩ kũhara ihu nĩ gwetha waragania wa gũthĩnja na ihu rĩrĩ rĩtikana affect mwena ũyũ kana mwena ũyũ ũgakoraga ciana ithiaga gwetha andũ ao arĩa maciarĩirwo nako arĩa maciarĩtwo na kũrĩa nja ũgoka ningĩ ũgakora atĩrĩrĩ hena kĩrathimo guka agĩte nĩguo eke ũguo tondũ rĩngĩ agũranire mũhĩrĩga ũtagũranaga na wao makĩhingwo kĩũndũ atĩ ta rĩu ũguo ũrorio ũhoro wa irua nĩ rĩkoragwo na kĩrathimo kĩnene mũno harĩ mwana wa mwanake tondũ nĩ ũrakora nĩho arakorera mama nĩho arekĩrwo magongona nginya marĩa tugaga maitũnga nĩmo ararutwo na kũrĩa tondũ gũkora atĩrĩrĩ agĩkorwo kũrĩa rĩngĩ mwanake araruĩire arĩa araruire nao ithe wa ũmwe rĩ kana ithe wa atatũ rĩ anathiĩ rũnjini na mũirĩtu magaciara kĩgongona kĩa hũra ũmwe kĩa mũndũ ũngĩ warĩ kũu wa hũra ũmwe ũguo mwana ũyũ agĩũka kũrĩa ena spirit ya hũra ũmwe marua hamwe rĩ nĩ manyitithania thakame macoka maciarwo nĩ mũnagatho na mũka wake maciarĩrwo rika matuga kĩndũ kĩmwe moka mũciĩ rĩ ũngĩaga kũmũrutĩra igongona rĩa kũmũtũnga ũmũtigithũkanie na mbara iria angerumire nacio kĩganda rĩ oka haha kũgimara rĩ kana oka haha rĩu nĩ kũhikania rĩ macira mau ndũkaga tondũ o harĩa kĩganda rĩ harĩa nĩho arogoteire nĩho ataheire maũndũ marĩa na nĩ twaragĩrĩria ũhoro wa magongona mau mũno mairua tondũ ũraigua atĩ ona rĩrĩa twarĩte thenge ya mũgũtiri angĩkorwo nĩ wagĩire thĩna ũkĩrua no irua-inĩ nĩ ũkoraga rĩngĩ guka guo nĩ orĩte agĩthitangwo nĩ rika kana rĩngĩ ona nĩ amĩire kĩganda na he nyĩmbo cinagwo kĩganda ũkaigua atĩ niĩ ndikũraine gũkua na kũho nona nĩ agũithia rika rĩake rĩu ũgakora atĩrĩrĩ ũndũ ũcio ndwacũbirwo tondũ angĩatwarĩire mũtiri wake thenge hakũre thenge ĩyo ĩkoragwo ĩhakũre maũru marĩa mothe wagereire wĩ kĩganda na kĩhembe kĩa ũkĩ kĩhonie kĩronda gĩaku kĩrĩa kĩaingĩrire rika rĩaku ngoro na kĩrĩa gĩakũnyitire onawe hau hamwe ũgathiĩ ũgakora atĩrĩrĩ atĩ kahĩ karĩa gatuĩtwo guka ũcio rĩ onako karua ge kanini nĩguo gatikanathiĩ kũmĩa kĩganda ta ngaranda ndona harĩa ge kanene gakanyitwo nĩ kĩmũrimũ kĩrĩa gĩkweheria kĩ ĩtagwo irua rĩa mbĩkenge karuithio nĩ ngoma nĩwanyita ũguo tũngĩcoka harĩa thutha rĩ tũrore nginya tũtanakinya mathemba-inĩ tũrore harĩa kahĩ gatereirwo ũcoke ũke ũndũ ũngĩ cũcũ sister yakwa eko ngarana we ndarĩ mũgũre kĩhiko gĩake gĩtingĩikarĩra tondũ kĩhiko kiumaga kĩhiko kĩa ngarana we eko gĩikarĩte ũũ na kĩa nyina gĩikarĩte ũguo na gĩake gĩgaikara atĩa gĩgũikara gĩkĩhagũku
oka ri ni ucio urakora ringi ona arahoya murume mbeca akihithaga mbeca niguo ahitha mbeca ri hagakinya handu hena kiama arutaga kiama giki arutaga ri kiama giki arutaga gikamuhe pressure ya guthie kuhoya parental blessings ndathi kwigura na ugakora mahingiriirio nja haria ni atumia acio ranyita marathire kwigura ingi muno haha ngari rathukagira na Isaac Walton ni aregura niki aregura ni riri ekiritwo ngoma icio egure tondu ngarana we ndari mugure ni muhiriga uyu niguo anyitithie muhiriga uyu mangu nona mangu ma kuri indo cia muiritu no rakora either ni wa keri kana ni wa gatatu na kana nyina ndari mugure niguo muhiriga uyu unyitwo ni mangu makiagara unyitwo ni mangu makiagararu ume hau haya ithuĩ na keri rĩu ithuĩ na keri ithuĩ tutoka tutiururagio itoka rimunyagwo na igongona baba witũ ri gutire magongona arutĩte to ta rĩu nĩ ũraigua mbũri ĩyo ya ngoi mwana gĩthĩ mwana kuagwo na ngoi mwana ti wa kĩbereko ngoi ĩno rĩ nĩ igongona atĩ angĩkorwo either nyina nĩ arateire karurĩra ndathĩnjĩra mwana ũyũ gũkũ nĩ ndamunyitithania na kĩrathimo gĩake gĩa kuma kĩhumo gĩa tĩri ũrĩkũ atĩ ona angĩgetwo na nyũngũ nĩ nyina nĩagoka nona igongona rĩu ti irute mwana ũcio nĩ ithe ndakĩberekwo kũberekwo nĩ gũkuo cuhĩtio ndagĩcuhio kuma harĩa hĩndĩ ĩrĩa agoka arue na nĩ ũraigua nginya nyina ti mũgũre rĩ gũcuhio kũrĩa cuhĩirio kuma harĩa thĩ rĩ anyitithania thakame ya rũrĩra rwa nyina ino nĩ gũkĩra ndũra nginya ũihwa wa kũrĩa kwa nyina na anyitithanie thakame thigira na thakame ya ithe ya irua kũu tĩri-inĩ ũcio ngoma no nginya cingĩambia kũmuma to rĩu nĩ atuĩka mũgima no agie ma yake twĩ hamwe ũgakora atĩrĩrĩ athuri atene nĩ maikaraga ũkaigua mũthuri nĩ araruta igongona mũthĩ nĩ ndĩratheria mũciĩ ũmũthĩ nĩ ngũthĩnjaga bũri ndathime ciana ikoragwo njĩra ya kuoha ciana ciaku gũkũ atĩ mwanake ũyũ no rĩrĩa rũa rwambĩtwo harĩa rĩ mwanake ciana ciaku ciothe ũcigĩire rũirigo atĩ ona mbura ĩngĩkaura ĩrĩkũ matikaurĩrwo matikorĩra njohi-inĩ matikorĩra waganu-inĩ marehage nginya hũra ũmwe gũkũ ndũgaciarwo ũthio nawe ũteo twĩ hamwe ndũgateo ũguo tũngĩgeria gũcoka hau tũtanakinya haha mathemba-inĩ twambie harĩa thutha tũkĩte tondũ rĩu ũrakora rĩu na mathemba mekwo igũrũ ona igũrũ handũ hoe mwana ũkĩrathimo weka magongona igũrũ wa marĩa mangĩ woya betũrũ ona mwaki wĩ harĩa nona ndogo woya betũrũ na gabũyũ wathiĩ weka atĩa waitĩrĩria na kwĩ marua marathira ũgakora atĩ ona mũtumia na mũthuri nĩ matigana taingĩra hau mũno hau ha mathemba maya tũreka tondũ nĩtũrateng'erera nĩ twĩkĩte fashion kimona gĩakwa ona gũtirerwo nĩ kũrua ng'ania wakwa nĩ aragimarire ũkerwo nĩ ndĩragimaririe kĩmwana na ithemba nĩ rĩa mũthenya mũna mũndũ ũyũ mũteng'eri wa gũthiĩ gũthembera mwana ũyũ rĩ ona mbũri ya hako ti mũrutĩra icio nĩ tũrĩkĩingĩra hinga matũ mũndũ ũyũ rĩ ona mwana ũyũ arathiĩ gũthembera rĩ ona nyina ndarĩ amũtwarĩra ona mũguĩ wake biriti kũu atĩ gwakanagio mwaki rĩu haha atĩ mwana ũyũ twathiĩ gũthembera na ithuĩ tuoka mũno njĩkĩrĩte matonyo maya ngenete mũno na tuoka twarĩa o wega outside catering ĩgĩkĩtwo nĩ ng'ania nona mwana ũyũ ndanathemberwo kwao twatwara mũkawa nĩ atĩa tũreka ihĩ ici citũ no ndikwĩrire mũici ũtarĩ mũnyite nĩ mũrĩa gake rĩu arakarĩra haha umenye rũtha rwa kũrutĩra mwana waku igongona rĩa gũita thakame ũheagwo nĩ mũthoniguo wanyita mũthoniguo atĩ ona mbũri ĩmwe nĩ ĩguraragĩrio nĩguo ĩkũu kiugaga ũtware mbũri icoke citĩrwo thakame rĩrĩ nĩ magongona ma thakame ũheo rũtha kuma kũrĩa rĩrĩ kuma kũrĩa ũgũranĩte kana kũrĩa ũgũranĩirwo nĩ thoguo no kũheo atĩa waitĩra thakame rĩ nĩ ũbatiĩ ũthiĩ na thenge na rau na rũhiũ rwa njo nĩguo ũgũre ũgongoni kuma kũrĩ athoni aku
woka warutira mwana magongona haha utahetwo rutha mwena uria no nginya haciarwo ndigano tondu nĩ rĩrĩa ũragurarĩria mbũri ri ũratua baba Muthoni aratua mbũri ciake nake agagutua mũtu wamo ũguo maithe makũrĩa nĩ magwĩtĩkĩrĩtie kũrutĩra ciana ici kĩ magongona na nĩ wega kuga atĩ irua rĩtigĩtĩraga tondu urakora rĩrĩ rĩtiĩtĩra atĩ tondu he maũndũ itegwĩkĩte urakora atĩrĩrĩ nĩguo cererwo nĩ kũgũra mũkaguo rĩ ona ũrĩa ũtuĩtwo ndagũranĩte ona twĩ na wĩra mũnene ũrĩa ũtuĩtwo ndekĩte atĩa ndekĩte ũguo na nĩkĩo ũrekĩrwo nduma tondu wekĩra woka wagũranĩrĩra igũrũ nĩ hekũgĩa kĩagararu na nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ ũguo ngugĩte atĩ cira mũnene no ũthoni ũgĩkua ũthoni ũrĩa warĩ waguka harĩa nĩ hinya mũno kũrĩa ũthoni ũrathĩnjanwo atĩ wĩna cira mũnene atĩ tũracira na thoni ũyũ tũgacira na thoni ũrĩa tũkũnina ũthoni ũyũ cira mũnene ũkĩte kũninwo nĩ ciana iria ituĩtwo arĩa maciarĩtwo nĩa tondu rĩu rĩ rĩrĩa angĩagire kũhikania ta guka rĩ na mwarĩ wa maitũ aga kũhika agĩe kĩhiko kĩega ta ngara nawe cucu rĩ nĩ thĩnduona ũthoni ũrĩa wa guka rĩu nĩ gũkuora kuoroka gũkuĩra haha na nĩho twĩkorete magongona-inĩ mau atĩ we nĩ ũkũruta magongona ona ũruithie mwana na wĩtie athuri na nĩwe nĩ rũtũrĩko ũpuruvagĩra maithe manyu nĩ gũtũrĩka tondu indo iria wahũthĩra haha rĩ gũthembera mwana nĩ gwĩka atĩrĩrĩ ithe ambe igongona nĩguo ithe ambe igongona na ithuĩ tũke tũmũhe kĩ tũmũhe mbũri nĩho ũkoraga atĩ ona nyina nĩ akĩmwaũra nguo ĩrĩa akĩrĩ nayo kĩganda amũhumbaya nyina nĩ arũgairwo ngo rĩngĩ no ndangĩthemberwo atatũngĩtwo aigua gũtũngwo nakuo no igongona rĩa kũmũtigithũkania na marĩa ararutire kĩganda na no haha aratũngwo no aranyuithĩrio muma hau wa atĩ mwana ũyũ akĩingĩra thome anyitĩte kahĩ na kairĩtu nĩ ũrĩ muma atĩ nĩ agaciara nyina na ithe atagarara tatha atigithũkanio na mbara cia kĩganda aikũrũkio nyũmba ya nyina tatho nĩ kũtagarara kana nĩ kũkinya rĩ ũkinya gũthiaga atĩa nĩ ekũũkinya kana aũtagare bata nĩ aũruge aũruga rĩ nĩ atigithũkania ke kũringana na nongori iria ithe egũhete mbũri ĩrĩkũ mbũri ĩyo egũthĩnjĩte oke atĩ athiũrũrũke rũtara rũrĩa rũgwĩkaga atĩa rũgũcinaga nyama anungũrwo kĩganda ĩna maguta acoke aingĩrio nyũmba ya nyina aingĩrio nyũmba ya nyina rĩ hakorwo na mũtumia wa rika rĩa nyina twĩ hamwe ahe mwana ũyũ njahi arĩ muma atĩ ndagate mũtumia mũciari to njahi rũgamagĩrĩra ũciari acoke aheo gĩkombe gĩa ũcũrũ na no nginya nini aheo gĩkombe gĩa ũcũrũ rĩ mũtumia ũyũ amwĩre atĩrĩrĩ cũrũ wa nyũkwa rĩ cũrũ wa nyũkwa nĩ watho ũguo no muma aranyuithio ĩndĩ wakora mwanake wa rika rĩakwa na rika rĩa nyina ahikĩtie rika rĩa nyina hau nĩho atigithũkanagĩrio mbara icio nĩguo ithe acoke oke amũhe nyama yake na hwaĩ-inĩ amũikũrũkĩria ũkĩganda amũtirĩre wanake wake ĩna irathimo iria arakĩgĩrĩte kũrĩa kĩganda nĩguo tũcoke tũke athemberwo nĩ mamawe no ithe nĩwe kwamba igongona nĩguo mama weke atĩa to mama ndangĩũka kũruta igongona kũrĩa mwarĩ wa nyina ahikĩte twĩ hamwe tũgĩka mau mothe rĩ ngũhota gwĩka mau mothe na ndirĩ gabũri ona kamwe ndĩ ndatwara kwa mũtumia ĩndĩ na hena karũtũrĩko twacoka thutha ũgathiĩ ũgakora atĩ nĩma niĩ ona ti kũrega ndegete no ngarana wakwa hena thiri ũtũraga wĩtagio kũrĩa arutĩte cucu na andũ atwari na eko andũ atwarirwo rĩ ũguo na baba ndagũrĩte maitũ ndĩ igũrũ wa magongona maya ndĩreka rĩ nĩ marehete kĩagararu na kĩagararu gĩkĩ nĩ kĩrehete rũmena ngwĩraga ũngĩgacoka mũciĩ wenjere cira wa tĩri kũrĩa ũraima andũ arĩa macirĩire tĩri ti arĩa matuĩtwo kũmwe maciragĩra tĩri ũkoraga nyamũriũ nĩyo ĩraumbũthũrwo nĩ gĩthũmba gĩthũmba nĩkĩo kĩraiga nĩ kĩhinyĩrĩrie nĩ tĩri tondũ mũtumia ũrĩa ũgĩciarĩte rĩ nĩ mwari na tĩri na mũtumia na mũgũnda nĩ ũndũ ũyũ kĩndũ kĩmwe gĩkoragwo gĩkĩrandũra kĩ indo cia mwari macirĩra tĩri ũkaigua atĩ kũu nĩ kũrĩ kĩrumi tĩri wa kũndũ cirage ona he mũndũ ndĩrakorire na mwanake ndĩrakorire endetie wake na akaingata mũrũ wa nyina akendia wa mũrũ wa nyina eni na harĩa arũgamĩire ũguo harĩa athire tondũ hena kũndũ agĩthire akĩgũra na agĩaka wĩra ũrĩa arutaga atĩ gũkĩrekio mĩici athire kĩiya gĩũka kĩrekia kĩbox hau agĩthiĩ na ciro ũcio atĩ we nĩ mĩici ũkũrĩa yaime agĩikara njera mĩaka igana
nona haria cira cio umite tocoka thutha tugakora mwari ari we cuwe ndari mugure nawe ni arahurwo ni ngoma cia kwao ni gukorwo aikarite kuria mwari wao airwo nona ndio igwe muici utari munyitire muria gake nona aikarite kuria mwari airwo na akaiganira nikio araikirio maundu ma kwendia tiri anyitwo ni kirumi gia tiri acoke athie kionjera oke enjerete amenye haria ekurutia na ni thayo we handu aha roigwa riu mathemba maria uraikara uguo kaigua makunogetie muno tondu ariri njurie kuguo ngigathie guthembera ithemba riri no nginagia kwa mutumia wakwa ngorwo ni njitite thakame ngigathie guite eno ingi no nginya ugure ugongoni kwa mutumia niguo witikirio ki tondu reke nguire no ni urakora ati mutumia orire kana mutumia ena muthuri na ni moaine no mutumia ni imagaja wake iko akaingira cira nona tene mutumia angiakuire muthuri angiakuire mutumia munini ri ni ngorete uguo na gwitu athambagio ni muru wa nyina na muthuri uria muni tondu uria mukuru ri ni wigua akihikuru na ithe ni undu umwe na kumuthambia ni kuga atiriri ati ni oya majukumu tondu arari mugure ni oya majukumu ma ciana kurera na ni etikiritie guciara nake mariukia muru tondu koraga na ngiaciarire nake kahika ria ciaraga ka mbere agatua murume uri ngi urakwirire bara nona uguo ria wathambagio mutumia uri thambagio ni uri kwithitie muthuri riu we mutumia ri muthuri waku ni mari moka makaiga atiriri kwanyu ni ithuĩ twĩna mutumia ũyũ nĩ tũriũka nĩ maithe nĩ maigua ũcio nĩ ũthoni-inĩ wa mbũ nĩ tũrĩo tondũ nĩ gũkĩrĩ kũracia na nda na ndũngĩtigithania andũ erĩ menda-inĩ atĩ tondũ matirĩ kĩndũ nĩ kũrĩ kũracia na nda na nĩkĩo ũigua gũkĩrwo atĩ mũracia ũmwe ũtatĩra rĩu ũrakora atĩrĩrĩ na athuri nĩ makuĩte mũno mũkamũthambirie ũgakora mũkaima nja wa kĩhiko rĩ aima nja wa kĩhiko na ithe ndagĩkĩra signature mũrũme nĩ akuĩte na mũrũme nĩ ahũrĩte riboti kwao ego na riu ukoraga riri muthuri uyu ni athambio ni muka akua gikuo gikiriga ikiambe unjithi haya we nawe wi mwanake ri ukaingira cira wa kuia muka wene ucho riu ngomisi iria cio mwana uyu ciana ici cio ni ciao na ithe itirakimenya urenda kuia muiritu wao nacio no nginya ikweherie endu iga ngemi airitu nio marari ingi no anake tingi akiro nginya tumenye kuria marathira no nginya tumenye kuria marathira wacoka we wi mutumia ciana ici cina kirathimo kia muhiriga uyu niguo to murume guo ringi ona ni akumenya ni uraima nja wa kihiko ri agagute ukorana maritwa mako ukorana maritwa mako na niguo ni kwahuritwo riboti signature agikirwa atiriri signature agikirwa ati wa njiro ndakahika ringi ni onete muthu uguo mundu uria tukendia ri ni kairitu gaka aciarite kareto wa njira kau niko gakahi wathi wahika ringi ri kairitu gaka wahika nako kuu no nginya gako mona ko ni muthuri ure wa kuhikia ono kaingirio uthukaniri wa thakame tondu mwana uyu ari na ruirigo kuria ciana itiururagio na we kwanyu ni kwamenyirwo muci ukimenywa atiriri we ni wahi na wara ni mamenya we mwi mutuga wako we mutuga wa kuria kwao niguo kana kairitu gaka no nginya gako mena cousins kana ciana iria gegukora kuu iciaritwo ni aria nyina na muthuri ura weka atia na muthuri uyu no nginya eherere tondu ecira-ini wa kuia muka wene muka uyu wene nake athambia murume emuo ruwa ikora mukwa ri wauma haha ukinyite Argentina au turoria nake kuria mathiete no airitu marone oh my goodness reke rĩu tũcoke tũingĩre rĩu cia ũthingu ũyũ haha he mũndũ nguonete he mundu nguonete uretwo Mwangi he mundu nguonete augite John Mwangi akauga uria aciarite tuingi na kouja egwika atia akauga na niguo ndina tuingina na kouja gwika atia ndona ungi nake haha alauga please do not say my name good morning please do not say my name but even on a kihiko-ini kiria ndi
ciana ici ciothe ti cia muthuri wakwa. Akauga, I'm young, I'm 31 years old, what do I do? A mother of 3. Na nioewe nama na titheru ici ciothe nacio. Uthingu uria uthinga guku uhoro ucio wa gutuika ati ni uri onia riua giba muthenya ri haha tia kuri arume na thaici ungithie ni ukora nyumba ici cia gendi kuyurite nga kuma rucini kurekirwo survey kuronekana kuma rucini rwa thaigiri nginya kindu 5 niguo biashara ikoragwo iguru. After that utiri andu tugwikate tucokio thingu ucio ati ni thire ndatheca gikuo na kou nyumba-ini icio cia gendi ndagicokia mucii ni thire na thiko icio gutiri ati ni muthuri kana ni mutumia mutumia nake ni aumire Anjiro athie oya mundu na kou mathi megangara muthenya mugima kumbe nake oyo egoka kurehe gikuo gia kwao guku nake oyo ni guikarite uguo mucii andehera gikuo giake ikuo kumana na kou haha ate tugwikate tucokie uthingu uyu kumana nagia na muno makiria mbewe no njine tabarira ya Kimuri tukwira andu ngigwa ndeto ici kuma kundu kungitiga thiini wa Kimuri University tuikirie coke kaida atari kunene. Guku ni kuo Omega Mabati ugitwaro kundu kungi umenyewe mathai heni uria andu aingĩ arĩa marakama nyũmba na nĩmegũkwĩra atĩ mabati marĩa the highest quality nĩ Omega Mabati maticenjagia rangi na mena guarantee ya 15 years. Twina versatile Roman tile na box profile gauge 28 na 30 na maragita royal blue, charcoal grey, jago green na Masai red, roofing nails and washers, ridges and valleys, just to mention but a few. Dimone 0715334444 tusherere along Eastern Bypass Kamakis Corner kurigania na Total 3 unit plaza. Inventing the future starts here. At Zetech University, we equip you with global skills to meet today's and tomorrow's job market demands. Explore market-driven programs from PhD, master's, bachelor's, diplomas, and certificate levels in computer science, software engineering, IT, media, engineering, education, arts, business, hospitality, and economics. Join our May 2025 intake and experience vibrant student life, ultra-modern facilities, and expert global faculty dedicated to your success. Zetech University, inventing the future. Msimu huu wa Ramadhan, save pakubwa na Citizen Duka, the home of discounts. Pata tende 500 grams kwa shilingi 289 kutoka 375, 2 kgs basmati rice kwa 589 badala 746, 2 kg ya unga wa ngano kwa 149 kutoka 171 na 500 ml maziwa kwa shilingi 45 badala ya 49. Kununua bidhaa hizi, dial *487*5 hash, chagua bidhaa unayoitaka, lipa na uchukue bidhaa hizi kwenye Quickmart Supermarket karibu nawe na uenjoy kusave. Citizen Duka, the home of discount. Dream ni kusotio rent, sindio? Dream ni kubustio biz ujitegeme. Na kama dream ni kubadilisha hiyo 20 shillings into 2 million, of course umekuja the right place. Jiomoshi na Shabiki JetX and nyakua a share of 2 million in cash. Ingia shabiki.com, launch JetX ya kwako, uwekelea as low as 20 shillings, skuma jet yako to the highest multiplier, cash out before it flies away, na ushinde mamili in seconds. Kumbuka, kuna 50k daily cash prizes for the highest multiplier, na ukihit the highest multiplier of the week,
League tunakujenga 250k mara hiyo hiyo. Jionyeshe na Shabiki Jet X. Minadai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 428. Tugatenya okarosho. Nakae kare ni kirathimo kia mwisho. Ekite maundu mothe necessary. Mohoro uyu. Ola gutegete tuno. Batha moke. Ni wega Ngai ni kuria wanaturuta ona ningi ni wega ni kiroire wanatukiria he hindi tutamenyaga ati no tukinye haria tukinyite ni tuonaga tari iroto twari nacio no we nduhana mundu tuteithie gukwihokaga tuohagire Ngai ni gugutetagia hindi iria mathina matwatika turirikanagie ona mathina-ini macio ukoragwo hamwe na ithui. Kwegira ni wega Ngai ta rugambi rwa thimu yaku hihinya *860*287#. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikara na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngona mũndũ wetwo Itotia, say hi to Kabete Sub County Chairman Kamau Kimathi, Chairman ũgeithĩke mũno na andũ marathiĩ na mbere na gũkũgeithia gũkũ mĩtambo-inĩ mĩano wa mũgo. Asante sana, tũrĩ thayũ ma. Ndona mũndũ gwĩtwo Nyambura Mũgathigia, asante kauga ũgeithĩrio mũirimũ wanyu. Ngatho nyingĩ mũno na angĩ aingĩ Ndung'u Mũcera, asante sana. Nĩ ndĩrona ciũria nyingĩ mũno irorio haha. Ukauga huyo aletwa Anna kauga sisi wenye tunaitwa jina Wangeshi kwetu tuoleki, we are all good to our hobbies but wanatuacha. Tiniega muno kuri athuri yao no matigago ona wega ucio wao waingĩha atia. Married men muache kuza nje, that will mess you. Ni mundu gwitwo Jerry Ndung'u. Ngatho nyingĩ mũno nĩ ngunete ũngĩ haha nake ũkũragia kĩũria nĩnyoni nake ũretwo John Mwangi akauga na venye nimezaa twingi nje akauga we. Asante sana Sandu kauga you're discussing good things. Ken Kimani akauga make sure unaleta hawa watu kila Friday. That guy is very articulate. Thank you very much. Na igĩ nyingĩ mũno angĩ aingĩ marathi na mbere na gũtũtũmĩra SMS yao. Na haha he ugire atĩ kĩhiko-inĩ ena mĩaka 30, ena ciana 3 na ciothe ti cia mũthuriwe. Gwĩciria akĩhikĩte mũnyinyanini. Akauga ciana ici ciothe na mũno mũthuriwe ndoi ũthingu ũrĩa. Rĩu aya makorana komo na kaigo. Atia Wanjiru. Ndayo. Riu ugorani-inĩ tucemanagia either tuthereme kana turagane. Riu tupokaga wiriongo na withiurura. Riu uyu muthuri aciarirwo nĩ mĩbĩrĩga ĩngĩ kiti kuonania abakuriro nĩ kubakurwo abakurĩtwo kĩbiko-inĩ gĩkĩ abatu atungate arerere arĩa mangĩ. Ũyũ nĩ baba mũreri na kai mararererwo gwake. Riu we agĩrĩirwo nginya ambe euria na towe wiki to nĩ andũ maingĩ mũno ndĩcua mũndũ angĩikara thĩ arore ciana ciake wega no ekuona ti ciothe maybe ciake. So koguo ko kubakũrũ kana kwimo ruciaro we wati we ũgũkũ na nĩ ũrĩreraga na nĩ ũrĩrutaga wĩra no kamathomithia no gũtĩ kĩndũ gĩkũma mwĩrĩ waku gĩũke gĩciare gũkũ na nĩ tĩri waku ũrakũrega na warego nĩ tĩri nĩkĩ again no bare ũgũrani-inĩ maũndũ maya mothe ona kuna mũthuri aranjũririe no wega nĩ mũraria Gĩkũyũ Wanjiru but how practical tũngĩpikia atĩa ndeto icio mũraria kĩmũrĩ tũke turete mĩciĩ tũngĩambĩrĩria kũ. Ĩno nĩ opportunity njega ya kwĩra mwĩroreri gũtĩ mũciĩ tene ũtarĩ kabuku ka ũgũrani tondo ona twambĩrĩria ona tũthinge tarũ no tuge kuma ũmũthĩ tũrĩciaraga ciana wega nĩ tũkwebereria ciagararu na ndũĩ no tũngĩaga kabuku
kabuku nginya taruga cucu kiigana rubiruru ni kandikago baria mukinyitie niketha kungigoka njiarwa ingi ni ikamenya u niguo tuguranaga ni ici ciakinyite aba koguo baria tukwambiriria no thingu uyu niketha mundu ndakugage oyaga kirira ta thiori tugoka tukaria akigwa ifan akandika but it dara applicability ya kiria kituikaritie aba ni ati twambiririe na kabuku kau tondu ugurani unagia kiuria uciara gugukorwo thina eiretu matevika niguo wangeci aruga andu mothe maria metago wangeci kou matiguragwo kana ona me the very best na nona ngeci ni andu mengoro mboreru ona ni akwinyibiria muthuri no muthuri ucio no wekugwa kithagatha gwa mute niki ni obaria ugurani ni uria koguo reke twambiririe in a very practical way o mucie kwanza athuri ni njugaga athuri nimo itugi cia mici athuri karai wega ikarai wega niketha at least ona anake metikiro ni tiri cianake mubote maithe manyu itondu riria waga guciara thoguo waciara uyu amatha na waciara mwena uyu ungi waciara matha uyu ungi iniruri nake thoguo na niwe okendereithia ndu mwire tu akathia tuge kwene nake thoguo niwe agire gutigo gukwaga endereithia mubiriga kiutiga kinya wende kumibiriga ekorago no eiretu atheri arume ni mathirire tuko avoid atia maundu tamacio ni muthuri baria wamenya wo muthuri kuma umuthi rugama wega rugama na ungai riria tane ithuĩ twakuraga aguka matiekiraga nguo cia brown niketha tumenye ni athuri aguka matiathia ndathimi cia miratina tindenuga ni miuru na ni miega matiaturaga ndathimi-ini niketha mauge ni athuri gutiba ndu ndirindegwa guketito kundu akarugama kuga ni ndi muthuri ni mitugo yao yatumaga itura rigima rimenye kwa muthuri ngania ona metanaga ndathi kwa muthuri no kaibate bandu meyanagirirai kana makathio thenji kana makathie koro no tutige gukoro na unduire wa ku profess ati nditangiruga manjuge ni ndi muiretu mitugo yakwa etirona uiretu wakwa ati no nginya nugame njikire nguo ibano nugame njuge ndi muiretu wa mugikuyu no uria ndireka mitugo yakwa itingi njaririria bau riu ne bona bo bathukire koguo muthuri kana kuria ona aria matakinyite rugito ona arume othe yani mundu rume wothe aciarito kuma muthireke tuiguanire niketha wira uyu ubuthe na tubote nginya kubonokanga ni ibenya no kurugama mukurugama wega tondu thahu uria mwingi uraria micii umanaga na baba ni ugura ni utagura ni roega ni guka ikoro guka ni agurire cucu wega kiribiko cito ciothe itingi nugamu baba ndana thinja kwa guka ndana thinja kwa macucu no ni okire baba nake agiuka akimuruga akithia akithinja kwa mamami ikoro guka ni athinjite kwa macucu kungi kiagararu baba ndangi kiagararu koro baba ndena kiagararu ndingi kugurwo wega muru wa maito nake ndangira eka clearing and forwarding yakagura na gukwa gateka niki no uthinji uria ta guka ta boire ikoro athuri no muge kuma umuthi tukiambagiririo thingu uyu tukwamba kurugama na ungai mugatuika athuriki ya athurima to athuri brown to athuri robio tondu munorire robio na mwana oranjora na mwana orindo ciothe mwatiga kunora ciana tene guka matiegumbaga mathaga muno matiari na tubio tu twa left ona ukaruta baumbo ngari-ini baguoka kabingoro karuta umuthuri matiari maundu tamacio tondu manoraga ciana atumia matiari maundu maingi ati urathie wita wata thoko ino ya to beads to matura twekira nguo-ini cia ya njengetire twitaga to matokauri atumia riu ni momo ikario ko to kauri turia female turia twega tutekunika niketha magatuma cia brown na mekire no matira nora ciana reke tutige kugema reke tutige ati ndekira brown na ndekira kauri na njobe kanyamu na njikire mikathi thaicio ni rio ramenya ndi mutumia no ndirarera mitugo yakwa itiratwarana na utumia ukuthinga as a person tiga kuthinga nguo no atumia aya to ni wakimariria muno ona no wega tareke nguri atiriri tene mwiritu arutagwo ogwikara wega ni nyina mwiritu ni arirutwo maundu mangi ni tatawe mwiritu ni arirutwo maundu mangi maingi hau maikarite riko-ini gitumi tondu kimwana gikiuma kuria thingira ina ithe na kiriuma thingira riu githii gukiruga agithiete riu agathondekerwo githunu giake no na ihe andu atumia muratwitiria muno tondu wa riri
Taruga he mundu roga atiriri morning nilizaa na Mkabila hakuninunua akanitupa na mtoto. Sasa nataka kuolewa na Mkikuyu, nitafanya nini? Ciana citu cia iretu ciana citu cia iretu ungimarora gwa kahinda gaka onacio uraigua ngemi icio turari horo wacio cio marari ku ngemi-inĩ icio ungika saveria nene o mundu ku ndarehetwo ati ni uria endete nyimbo icio cia anga Wangui Mutirima wako arehetwo ni kugeria kwenda kwimenya ena kana kamwe kana twiri na ni matiganire ena murume riu ekuria ri ni araigua atakota kwanjia tugwika atia na tondu no ngiri ya baba yabunjirwo riu itigarite tu 50 tukuru na mathiriba ni thayo muthuri Tinjenga ndaugire thoko ete muguri ti thoko teguo muiretu uyu ririkana ni ndaciaro ndi maitu wa baba teguo baba ndi first born kondo dingi buria njiaritwo ngutuo mami wa baba na ikoro ugurani wa guko ti ari mwega ni ndoka ngwagira atia ndingi agira ona ndingi korwo atia ona ndingi vinga ngiri njuge no ekabunjiro actually niguo ngeragia ona tigutetera atumia ni kurora reality uria guku thi kubana gutire muiretu ona umwe uciara gwa kuga ninga atweka njangiri kana ninga atweka single mother kana ninga ngathie mbike kundu njoke nyume ukoraga muiretu ekinya athoma aruta wira no ririkana o baria bare thire wa ugurani o kuria kuri umite ekuthia semanie riu na ungi tondu thire uteri bothe no wa rogi ekinya nagira na akathi kundu aciare twana tutu ukathirange wake ndanona mundu ateto na abikiriwe kathirange na agateo na ciana mundu ucio ngicoke ukimwira ati ni kuruga matarugamire wega muthuri Tinjenga angikuria uruga atia unwe mundu rume uria wa mbere kuonana nake ona mangi ndironanire namo cianeirie uyu niwe ndebeanire unini wakwa kuwe twaciarire ithatu akinjira titaniendaga tetawe ndendaga ona mami ni anjirite gutigurana go Kirinyaga kwanza ko ngiara njirire njike research na muthikiriria na mwiroreri ni ukundeithia gwikeno ati nje the first born ya muisoria wa Sania ya nabika muiso yungi ya na kira Sania na kibiko kiu gikarugama ni ndire ndona no ukoro kungikoro mwiroreri anabikia first born ya mwena wa Muranga Kirinyaga Nyeri igeko kabika Kiambu na kibiko kiu gikarugama no nyende atwire no cio ne muthuri aranjira ngati ona no uthingi taru eire tuma Muranga ni mendeto muno utuka ni hard working, they are humble na ni mabota kumiriria mauritu ngwiciria ni thina wa metumi ni mabotaga kumiriria maundu maria makoragwo ibiku-ini tondu ate ni mabota kumiriria thina ni mabota kumiriria thina tondu mundu a imagine no acoke thina-ini uria wa metumi akona ndebota batugakora onamo mangiuka maruge na gukuna gukorwo kwao gutiaguranitwo wega ukumutia uguo na nduririkana ni wa Muranga koguo uyu kutwika kuna masingle parents kuna ire tumena ciana na ni popularity ria nyingi ngwiciria ungioya ire 2 milioni no ukoria kathirangeri kana ona mage ikuringana na uria waganu wingi bire but matiraribio muno waganu na niguo njugaga atiriri Ngai uyu aribagia mebia ma generations na guku thutha ati kira kiraria wanjiro muthi ona te makwa makwiyethera ni ugurani wa cucu angaritwa cucu atainite angandu angi maragio ni muthirigu weinirwo nginya tutaciarite maundu maingi koguo ugakoraga muiritu no ende kuthinga ona no athikiriria wanjiro na athikiririe muange ciaba auge kuma muthi ni ndathinga no maria mareka press ups mamwetereire metereire tu ate gukioba nini uguo acemanie na mwanake wa kumuthukiria muturire uyu wake wothe ature bangiire weka rwimbo kiniro na ngwiciria ndakuririkanitie muthenya ucio ungi karaga ko kinito ni Dolly Parton kariugaga my sins was just because I'm a woman tondu koraga anake kana mundu utabaririirwo wega akarutwo wanake wake na akarutwo mitugo ria kwagiriire athiaga akathukia ire tute 10 neno ni advantage area ona to advantage because spiritually it is wrong
spiritual consequences nĩ njũru but ũkoraga mwanake wathukia eiretu 10 ate ne relationship o mothe okimera nĩ ngakũbikia ona kũ rwĩmbo rwa wacemania ũyũ nĩ ngũkũgũra wacemania na ũyũ ngĩ nĩ ngũkũgũra waithukia mĩciĩ 10 waciarithia ma Wanjiru 10 wacoka mũthenya ũmwe weira kare nĩko ũyũ nĩwe wĩ igego rĩakwa aya mothe rĩ marĩ magego mau na gũtĩba andũ ũtambire kĩbiko na nĩkĩo kwagĩrĩirwo gũkorwo na very good relationship between baba na mũrũ wa maitũ tondu ko magongona mbere mũrũ wa maitũ oke abikie ũyũ wĩ igego rĩake rĩ baba nĩ agĩrĩirwo kũmenya egũtuithania atĩa mũrũ wa maitũ na nyũmba ici ciothe na ona ciambĩrĩirie atĩa tarũ no nyende gũ challenge athuri nginya atumia aciari mothe no mothe angiuga oma nyoe mwanake wake ombanĩte kũ kana ombĩte kũ na nĩ tũrarera ithuĩ tũreraga nguo generation ĩno nĩ mwanaku nĩ smart mwanaku nĩ mũthomu mwanaku nĩ ndagĩtarĩ but spiritually tũtirarera arĩa mena ciana college no ungiuga mwire tuikaraga hostel ateuge oma Wanjiru kuma renda amutwarire university na kurenda amutigire nyumba yo ni yakomaga na uria mobaga tunyamu guku akoo ni wamobete gatire gakundurwo na aba nibo baroka ati rire tweberirie ngwiko is that sexual education ya culture itu andu magituika ru mari mithomaga online tondo waga kumurutari to ari kirutwo guku kunginja tukieberia maundu maria ma twaraga andu kumenya ati being sexual ti undu wa bata uguo muno ona arĩa manakoma na andu igana ungimoria what did you benefit kuma bau gutire actually no mathina ureingiriria na nikio mera gotiga gukenio kithona gutire we guithangia ni ibenya tuinuke ningothia kwabora mburi kana tiga utindo waba guithia ni ibenya ni undu to uyu niki to matioyaga ati ari undu it's not a price that you need to chase ti ati ni wa accomplish maundu mingi tondu ni wakoma na andu no riu tha ici ikoragwo ugutuika njamba muno itondo ni undu woria ni body count ni era matatuga ucio nimepitia uyu ndi riu igakorwo ugu ikoro ni twarerirwo kana muciari ona tha ici no ubote kuga muiritu wakwa ona ngia ukorwe muthingu muno but kuma muthi ndi mutumia ni ngubota kumuikaria thi ndimwire rubo utubunjite ko matigarite 200 engiri akabunja riu before ikinyaga 50 reka turugamire aba ndimwire riu tukugiritithiria aba angikoro tata we akibori tata ena ni akirugamite wega tondu o riria kwagire matata tondu maundu mane mingi to reka tuge twagwire ithuothe ona tutingimenya kuga to tungiuga no muthuri wagwithirie mwena wake twagwire ithuothe gukigwa guka gukigwa cucu gukigwa tata tondu ona tata ona kengikarundwo ri ni akunjirite nunda nwenwe bana atia kana gwikora ndekura ndagurirwo chips nderwo ni gukuthiaga wanoko ni rita riakwa ria mbere ndiragia na mwiritu akanjira ona ndeshu akani aciaritwo na uthirange wake tondu ambiriirie okuwarereiro ambiriirie na mama kumutanga tangaro kana kanini koguo wendo inginya ugwa ndo mugaga gukira the other side ruo ndaruyo na ndari aruigwa itondu mama yarakithaka nake ugwaro akura thakagwo nake athakagwo nake na arathakirwo mucini koro ni kwageire mutumia itata we ukumwira ciana kinya aba cigeikuruka na aba kuwari inakaya mwana kio kana mama weyo ni erito rimire iguru ona ndagirwo nginya ukorwo akirimira agitagwo mama no korwo ni eritwo anake muri magira na guku ngurumo ni kwa mwene mburi riu tha icio ona ti kwa mwene mburi ni kwa mwene ngwara ni igire na gakuota kiandane riu ona ndikane mburi ciageire goro kuri magwo no mwendi na tene kwari ku ngurumo ndukabuti ku ni kuuri ukarete mburi kigambaga me ucio niwe tukabe nguru no riu tha ici ngurumo ni unaki Orenge njuge na tondu ngurumo eno ndo Wanjiru ndikupe Wanjiru mwenzangu ri ngubenje ngana ari angiri inje ngoyo angikorwa areretwo wega akerwa ikondu unacio iragamba me ngurumo tigana nayo nona riu ni wangienda kumubene akonjira ndire mburi no nyende no ma uboti wakwa baria wakinya ndire ona baba ndari tukwa kuthinga niki tondu na tukithingaga meciria na rimwe ko muthenya uria tugire oboro wa uthingu rita ria mbere wa ugweta pe mundu nduga andu makarore zebra na guku ko muthuri anyandikiria akinjuria kana njikaraga guku thi kana njikaranagia na andu kana oroka ruci kana njoka kiroko ngomaga iguru ngoka kiroko ni njitikitie ati njaga ikoragwo hakiri na eno ni oyo like
answer ndamubeire jengo ngithi kwanyu gicagirira tutari na thimu sitting room ciothe ciakoragwo na album cia mbica ma album meigano mangi mareibu teguo umugeni wathiaga ukirugiro gacai no kwirorera ndiwe kana uri wona mbica cia 1950 na 68 cia mami mena tumini mekirite tunyamu tunyamu na nire twarungarwa nyoroku ndiwe mariaga ndu platforms igano mariaga ndu yani urona mwire tu cio nde makeup ndendu ino anyorokete kunyoroka mwire na kwa kone gukua akuite kuria kwagiriru na gakuo gakinyite oba kaya guka matari anake tondo akone guka nake akirungarite undare na bump anake mabende matia kona na bump waitiriria mai aba radio guikurukite ni kurungara acoke kire kimubuto kiari uguo na kirato kina zipu aba mwena mana kyo ne murongaro na arugamia afro na arathi gucera na mau na ire tumekirita tunyamu kai matonaga yangikoro ninjuka kiroko kai matonaga na ire tu athaka nginya gutukira ona ndego iciria gikuyu ni gugaciaro eiretu athaka anyoro kuma kuwete ora kwagiriire ta acucu itu itonda ici ne tukirire irio fani turimba kuria gutagiriire aya meimbaga kuria kwagiriire manyorokaga makamoro maguta wega makagira na anakeso makuraga namo taru ndirona kabisa ona tukidiscuss na muthuri ucio ngona ati cucu imakidate tono gwakire na dating na no meguka guca cucu agiuka gucera kwa maguka arabeo ari anyine igana makumumagaria eguka ndakana thia ngoma ciakwa ikoro ikithire ecirie kubingura kanyamu karia kogwaru monene ma sister riu omuthe wanjiro ningibeo sister ciakwa igiri tuke tucere gwaku twicerithirie ndukubituka ona cio ciothe ithiete oguo no mauko makienda ona ni ona nigo megukuria kwa nini unaona wanjiro uoni kotaro ani ndi mwegega gukira my sister toni andu mingi muno nginya uthia gwa sister yaku toni agia mwana eventually ugaciarira muthuri wa your sister bacio ni maundu monekaga na kaitenei aguka matari ona ciege icio athuri matha ici mari nacio tawitha ici kuna safari rari teguo all roads ciothe irorete na ku Naivasha kiria giguciaro town iyo ri kiria giguciaro ni mababa tondi nama kuna mababa matwarire ciro wanjiro kiamba ku ona ai wanjiro kiamba ge ku na kina baba nake mami arona guku ona baba ndaroya thimu agi safari rari neno etendage inegene na gutikindu akuira ko ni thaburia amutigeire oku mbeca ona ni egwikia na mpesa muramugia niki eraha no baba atirire to mbeca ciaku avurunja ku ndui wanjiro nake akuite ndui yakwao ni owe inukiria mami not only that murwa maitu ndui kana nake no mathekaga na wanjiro riku riu bau kirege guciaro na Naivasha yo ri na Friday ya mwiso wa mweri agakorwo na nguo cia brown akiuga muthuri thai ucoke uga gikuyu ni tukwirisa tarugamira nikuwitira muthuri etagwo Ngamini etagwo Njenga wa Mbote uke muikare nake mwekirira kiu mwire tutikwenda haha ndeko imwe murutikirige ndenda tuge na kimeithia kia wonjoria no tugicoka turanie then noigua uguo aguka ringi ni ndiroragira mbica cia tata na mami na mama warora nguo icio karigwo atiri nguo ici no etikagiria mume nacio mugithi kuria mwathie yet ni mari arungarwo uguo wauga na maundu maria meho then niguicokia tugwicokia kirira giki na andu ingi meciragia nguiko ni sex nguiko ti sex nguiko ni sex education nigucokia tugucokia sex education unduire-ini witu twiranagia atiriri atiriu wanjiru kirige mukauga rugongo ruria kwina nguiko muthenya fulani oguo kora ngemi kunari rugongo ru kwina nguiko muthenya fulani no ni sex education tarekei tuikirie coke kaida atari kunene
Msimu huu wa Ramadhan, save pakubwa na Citizen Duka, the home of discounts. Pata tende 500 grams kwa shilingi 289 kutoka 375, 2 kgs basmati rice kwa 589 badala 746, 2 kg ya unga wa ngano kwa 149 kutoka 171 na 500 ml maziwa kwa shilingi 45 badala ya 49. Kununua bidhaa hizi, dial *487*5#, chagua bidhaa unayoitaka, lipa na uchukue bidhaa hizi kwenye Quickmart Supermarket karibu nawe na uenjoy kusave. Citizen Duka, the home of discount. Haiya ikoretwo ithabari nene na riu Mawega Labs Limited ni kinyetie miaka 20 ya gucenjia akombori ikamatua marango. Ni turage gucokeria ngatho we customer witu tondu we no tumite tukinye hau tugakiuga Ngai akurathime muno. Reke tugithie na mbere no nyitaniri mwega na wagura mugunda guku gwitu tugakuhe title. Uhoro makiria tucerere Kasarani nyumba-ini ya Max Plaza, third floor, opposite Kasarani Police Station. Kana uhure thimu 0798 555 444. It's Mawega X20. Mawega Company Limited, celebrating 20 years of turning tenants into landlords. Today we're being flagged off and starting our 5-month journey. Around Africa. Yay! Hi. The dream they have to educate 50 for life inawezekana. We're doing this to support education of needy students through the Logos Endowment Fund. We invite you to follow us on all our socials around Africa on motorcycle. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Andũ arĩa manyuaga thigara rĩ magĩa ihu rĩ kana manyita nda rĩ nĩ makoragwo na thĩna wa kuma kĩ nda. Kwendaga gũteithio nĩ andũ angĩ rĩ nĩkĩ gĩagĩtũma ũndehe haha? Ũretha ũteithio wao nĩgetha ũnjonorithie na nĩgetha andũ mahote kuuga ũrĩa niĩ itakũmenyagĩrĩra wega. Nĩ njũĩ we na mũtumia wa ngabana mũtiguanaga no nĩ wega ũthiĩ nĩgetha ũmwĩre pole. Ndinona ũtarĩ wega. Our big dreams start small. And with every hand that lifts, every word that guides, these dreams grow, shaping futures, changing the world. To all the women, you are the wings that make our big dreams fly. Happy International Women's Month from Royal Media Services. ngatho nyingä må no nä twaingä ra harä a hetagwo ha gå tiriha na haha ona tå tirä tå rahutia ndona ndä na SMS cigana ndä na SMS about 370 something iria cingä rä te so far koguo ona tå tinahuti ona atirä SMS ona må må thä twageria kå hutia no tå coke harä a ha gå thinga na haria muno haria hakindu gigwitwo sexual energy na sexual sin uhoro uyu wa ngomanio ici ri tondu tukiaria ni tugite ati o riri wakoma na mundu ni atwika mukangu na kiocio ni atwika muthuriguo koguo kwina andu aingi muno na acoka uga atiriri guku nyingi kwina ongi wokire na kihandiro ithigi no nake ni aracoka agathie akauma nja wa kihiko koguo rera ngomi ciao atiriri ati uria wokire kuhanda ithigi kwao ri kana nake magikigurana ri ni akuire ni kweku
sexual sin twajiriria na aciari twacoka tukarehera ciana tugwika atia twambe twanjie kwiyeherania na horo wa atheci gikuo. In fact atheci gikuo ni waigi no nĩ wega kuga atiriri nĩ nyendete kũrutũrũra na kũrĩa nyongano ĩrĩ ng'ondu ũcio nĩ wendo nĩ njiarano atĩ rĩrĩa riũa rĩarĩte gũtirĩ kamũtĩ ona kamwe no ng'ondu ciĩ werũ nona ciĩ werũ icokanagĩrĩria mĩtwe hamwe iria nene twana tũgaikara haharu gũkũ rungu nĩ akĩrĩ njiarano tondũ nĩ iramenya atĩrĩrĩ gũtirĩ thahu ũkĩrĩte ng'ondu tarĩu ũguo ũraigua atĩ mũirĩtu araiga rĩtwa rĩrĩ rĩtihikaga Wangeci Wangeci ndahika arauga rĩtwa rĩa Wangeci na nĩ tugaga atĩrĩrĩ nĩ twaragia tũkauga atĩrĩrĩ ũgũkora mũndũ nĩ oragĩirwo nyũngũ akĩrumĩrwo rũciaro no nyũngũ to nginya ĩkorwo yoragirwo ũguo ĩkĩhũrithio thĩ tarĩu no ũkore rĩtwa rĩu Wangeci harĩa thutha hĩndĩ ũraigua atĩ mũirĩtu ndangĩgũrwo ena ihu nĩ njiarano to nyũmba ndĩringagwo merĩ na mũgarũra igĩrĩ ndaga ĩmwe ĩgũcura atĩ ĩno ĩhagĩrĩtwo gũkũ rĩ no nginya yambe ĩrekwete ngũrwo nĩguo tũkahagĩre ngĩ kũrĩa tondũ rĩrĩa ĩrĩa ĩhagĩrĩtwo kũrĩa ya mũirĩtu ũyũ rĩ ĩkũrĩanĩrwo nĩ mũhĩrĩga ũyũ na mũhĩrĩga ũyũ marathime mwa no mũirĩtu angĩkorwo nĩ ahagĩrĩte nyũngũ rĩ nyũmba ĩno ĩrarĩrĩrio nĩ ũkoraga hena mũthuri nĩ morania ciũria na eretwo njiarano atĩ mwanake na mũirĩtu ũrĩa ũragũrwo na ũrĩa ũragũranĩrwo matibati gũkorwo me nyũmba ĩyo tondũ ũyũ ahota kũigua ithe agĩkararia athoni aya no ũyũ aigue ithe agĩkararia athoni aya ecirie matirenda kĩhiko kĩo nĩkĩo meheragio nyũngũ ĩno ĩrarĩanĩrwo haha nĩ mũhĩrĩga ũyũ na ũyũ rĩ ĩkoragwo ya kuoya kĩrathimo kĩa mũirĩtu ũyũ kĩa rũciaro nĩ rũciaro rumagwo nyũngũ-inĩ aime na kĩrathimo kĩa rũciaro kuma gũkũ nginya kũrĩa hika na nĩkĩo arerwo atĩ ndangĩgũrwo na ahagĩrĩte nyũngũ ĩno ĩngĩ waga gũkora cũcũ wanyu rĩ ndarĩ arĩrĩrwo ng'ondu ici ndĩraria ũhoro wacio njiarano nyongano ĩrĩ ng'ondu ndarĩ arĩrĩrwo arĩa marĩ mamũrĩrĩre kũrĩa rĩ nĩ magekire nyũngũ yake mageka nyũngũ yake rĩ ciana iria iciaragwo igatuo rĩtwa rĩrĩ rĩ na ithe ndwakĩhika ũgakuage ciana na nyũngũ na nĩkĩo ũrakora mũndũ aciarĩte na andũ atatũ na mũthuri ũrĩa menake ndarĩ na mwana ona ũyũ tondũ nyũngũ ĩrĩa nĩ nume nwanyita yagĩkĩirwo harĩa thutha ũgacoka ũgoka ningĩ ũgakora atĩrĩrĩ hena mũndũ cũguo nĩ gũkorwo rĩngĩ nĩ agĩkĩirwo harĩa thutha he kana angĩagĩire haha agĩũka gũkũra no nĩ kaumire tondũ rĩngĩ agatuaga mũrũ wa nyina ũrĩa warĩ guka wa mũciĩ ũrĩkũ na mũrũ wa nyina ũrĩa ũciarĩtwo rĩ nĩwe wetagĩrĩra indo cia cũcũ ũrĩkũ kaima rĩ gũtirĩ igongona ona rĩmwe arutĩirwo rĩa gũthahũrwo kweheria nda yake ndĩgakorwo ĩciarĩte mbĩrĩra kana rũciaro rũrũ nyũngũ ĩyo ningĩ ĩkĩgekerwo ha na nĩ ũraigua atĩ nyũngũ ĩngĩkuire either kĩmahĩtia kana yũragwo gũtiacokagwo ũrĩrĩ kana igongona rĩothe ĩtahoroheirio rĩu nĩ gũkora ũciarĩte na andũ atatũ na nĩ gũkora ũciarĩte na mũndũ ũtarĩ wa kabira yanyu nĩguo mũthuri ũyũ nake aigĩtwo haha ũrĩa wamũciarĩte nake ndakĩrĩ mũrumĩre rũciaro ũgũkora ũrĩa wamũciarĩte arĩ mũrumĩre rũciaro nyũngũ ĩrĩkũ ũguo aciara ũyũ rĩ aciara kĩ aciara mũndũ gĩkĩrumi-inĩ rĩ nake ekũhikia mũirĩtu wĩna thĩna wa rũcia ũtarĩ na kĩrathimo kĩa rũciaro nĩkĩo ũyũ ahakũrĩtwo spiritually nake ũyũ amũrehere ciana matikũrera ciana ciakinya nĩ kũgimara makorwo marĩ andũ to matio kuyanĩra mabanga na mĩgiro ĩrĩa makorwo mainĩte nĩ ũmenyaga atĩ ti ciana ũrareraga nĩ andũ ũrarera nĩ andũ ũrareraga mũcarĩ umaga ndũgũ-inĩ hĩndĩ ũranjũrire tũgũcokia ngwĩko hĩndĩ ĩrĩa anake makinya nĩ megũthiĩ mũgoio nĩ rĩu nĩ ndũgũ itũra ngũgĩra ũrĩa tũrĩ arika twagĩranaga na ndũgũ ũrĩa tũwaine twathiĩ mũgoio rĩ nĩ gĩthomo gĩa gũkiritithia thutikagio ĩoreta sex education anake aya rĩ nĩ megũkora atĩ hena mũthuri wĩtagwo Njung'e ũrĩa ũkorwo wakĩtie mwaki nena gĩcinga no igua mũcarĩ umaga ndũgũ-inĩ hĩndĩ ĩrĩa maraina magĩthiũrũrũkanagia rĩ mũirĩtu nĩ muohe bibi kenda nĩ cũwe
na rukundo rwa muico rwitagwo njugu rukanyitwo wega ati nakeherio nguo ya rugongo anake ani marerwo atiriri uguo toro ndo Wanjiru ati urimire rugongo tondu kianda ni kia mwene mburi ati we muru wa Kagoiai Goia rimwe twiki atia tuinuke uguo marathiururukanio uguo tondu anake marutaga nguo ciothe nakate kugoia ri njungu yo wina gicinga akamucinange na yuge musare ndandeirie musare umaga ndogoine oguo marathiururuka oguo ri ni uramuringa mugathiururukani oguo niho harerwo manyitaine Wairingi na Waithiurura nona mwanake angeigirirwo korete ni igirirwo ni kuhutitie kianda kia mwene mburi ri yukuigua kinegena na hau thutha akauga ati urugari wa nyondo ndungiuma mburi ndegwikite uguo sex education ti ati ni yathirire spiritually ekuo Wairingi na Waithiurura mekuo ni wacio rakora ati mwanake ni gwikira muiritu ihu itondo arimire kianda kia mwene mburi na ndari mburi na akamuhe mbeca athie geke atia akarute niho gukora ati muiritu mwanake uria maciara nake akinina mieri ina ni ambia kwirira aciaraga no yu nona sex education hari agerete yukite riu ibara ti ati ni yathirire yukite ibara na nikio ndiramicokia haria thutha ihaga tuguka turungiire oko cucu ndari mugure oko twari maitu ari murumire ritwa tumuthererie ritwa oko guka ari murumire ritwa oko guka ndai na kirathimo kia mama tuke tucoketie niguo ati ona tugicoka kuthie githomo giki sex education ri turathie tukimenyaga ati riu ni tucokete haria twagirire tondu uheaga mundu kirira no ti kwenda gwake mukiari uguo muraria hakiri ciake ni irona murango wa lodging iria arathie hwaini already ona niwe ni uramuhe program yo ria gwibanga ito ni mukiaririe horo wa gwithahura tondu murakiaria mukamenya uria muiku withahura we uramwikira hakiri cia aima haria uria guthie thahu hakiri ciake ni nde ni murage spiritually anyita tungicoka haha thutha ri ona ukore tha ici tariu mundu utete ciana ciake ri akoruria ciana ciake na muhirega wa ndururagio ciana kindu kia mbere ni already ethitango-ini already watho-ini watho-ini wake wa gute nyina ringi na ithe woka haha ri na ni wega kuga atiriri ni twaragio horo wa kuruta ihu ete muiritu ni anarutire ihu we ni uraheire muiritu mbeca araruta ihu ona ndawa ici huthiragwo cia family planning iyo niyo njira iria nene muno ya first degree murder kuruta ihu na ni urakora muiritu ringi ona nona monthly period mieri 3 no yo kai mingi mweri wa gatatu riu ni ihu riko rikiuma riu maari ugakorwo aruta muthamaki ungikahonokia ruriri kana ungikahonokia nyumba yao cirocio wambo kuria spiritual riri no nginya muiritu angiuma kihiko-ini giki ehere tondu wahandeirwo ithigi kana wi mugure nginya haha no we ni njiarwa citu uroraga tukoria atiriri nake uyu wakinya haha ni ambiririo bara eno ri iyo warega guciarwo arega guciarwo niki aregwo ni thi na aregwo ni iguru niki riu tugithie kuria ati muthuri kana anake morire kuri no na kuria manine airitu ati ni waingi airitu nio maroneka na ma event-ini anake tiingi no na haria mathireire hau tondu riu watho waingira ndutamburaga watho wa Ngai ndui wi muthomu kana wi gikiro kiriko watu gukugira ni gukugira ukugira no akuira watu gukuira ni gukuira ukuira kana niho ngugaga atiriri njuguma ya njamba ndithukagirio mucii ithukagirio geni tondu no umithukirie mucii urage mugendi wa ithe urage muru wa nyikwa kana urage muihogu uguo riria twina watho ati ni tuwe ati igongona rio riri ni igongona ria gwika ati ria guciara ki mwana kana kirathimo aiko ndukuhota kumiriria uguo ri na ndukuhota kwigira wone haria uthingu anyurire ri ndukimenye we ni uragitwo spiritually thai koguo kindu giki tondu gukomania sex itwikite ne okindu kia ni tikaundu kanene tikaundu kanene ni tagutwikania ni muthako ni utwikite muthako koguo rauga riria tugacoka tumenye uritu wa kigongona giki niho tukanjia gucokera haria twagirwo ni gucokera hau niho tugukira ndiraigua ati itho ciare kirathimo
na ona guciara mwana no kirathimo no riu thaici urakora atiriri in fact ona nturarĩtie horo wa mathiko yo raima mathiko matari manyu no wikirie tĩri mwanake kwa riu na mũranyua wega mũno kambi mwanyua wainuka ugathii ugaciara mathiko manyu na no Gĩkũyũ-inĩ mathiko ndũgũkuĩtwo marĩkia mathiko no nginya matahĩkio gĩko na manungũre mũciĩ angĩkorwo nĩ mũthuri ũrahurũkĩte aumagario rĩu ũyũ nĩ mwanake mũnini arĩkia gũthikwo ithuĩ na ithuĩ tũrathiĩ tũgaciara twaciara mathiko mũciĩ-rĩ na no ũmenye rĩu we rĩngĩ ũgĩtuĩtwo guka ũrĩa mwene mũgũnda ũyũ waciara mathiko maya na mũtumia waku-rĩ nĩwe wanyitithania mũciĩ mũgima nĩ ũrathiĩ ũgakora atĩ ino ikuũ gũkũ nĩ kũrathikanĩtwo hĩndĩ ĩngĩ ningĩ nĩ mathikana ningĩ no ithuĩ tũciarĩte kĩ gĩkuũ gĩkĩ tũciarĩte gĩkuũ gĩkĩ nĩkĩ tondũ ũrakora atĩrĩrĩ ndaciarĩtwo kwĩ gĩkuũ nĩ mũtino gũgĩkora atĩ nĩ ndĩrarehe gĩkuũ mũciĩ tondũ tũrerwo gwakuo-rĩ mbũri na ng'ombe na mahiũ mothe meheranio athuri na atumia meherane atĩ gũtirĩ igongona rĩngĩrutwo rĩa njiara nginya rĩrĩa ngomi ikarĩkia ikarĩkia igongona rĩa gũthikana na nĩho ũrakora atĩrĩrĩ ona mũirĩtu nĩ ũkora ng'ũki ĩrĩa mumĩte thutha aciarĩtwo kwĩ mathiko agĩciarwo nĩ wametagwo kĩero gĩtune na eragwo atĩ nĩ aninaga rũciaro nĩ ũragaga either athuri ana kana ciana cigana 4 the same na mwanake wa Runyaga na mũtinyitithanagio nĩguo ndĩrakora sex education no tũramĩthoma rĩu na mbara ndũngĩnyitithanio na mũndũ utaciarĩtwo kwĩ mathiko Wairingi na Waithiũrũra mũnyitithanagio ũguo nĩguo mwambũrwo mũthiĩ mũkeethe mũthiĩ mweherie gĩkuũ kĩu mwaciarĩtwo nakĩo tondũ mũtugo ndũngĩwĩthamba rũĩ ona tũngĩtũra na nĩ wega kuga atĩrĩra ũrĩa tũrakũra na ũndũire rĩu gĩkũũ kĩrakũrania ndaithi ũrĩa tũrakũra noguo gĩtirehera gũtirĩ andũ kĩrehera angĩkorwo kwarĩ nguĩ kũgũkiritithia thuti kagĩo ĩho na nĩ ũrakora atĩrĩ ndũrakora atĩ mũthuri biũ ona ena atumia angĩciara nao no anyitirwo nĩ ngoma anyita kana nĩguo athiĩ njera tondũ ũgũkora ngarana ũrĩa atuĩtwo ahikĩtie rĩngĩ cũwe ena mĩaka 17 na ona matiahũrire riboti na heindo ciarandũragwo na nĩ mahũrĩtwo nginya ndoco ona ũndũ ũrĩa wathiĩ ũgathirũka ũkamũrehe rĩu-rĩ tondũ ithuĩ tũtihota gũkũhũra ndoco-rĩ ndoco ĩrĩa tũgũkũhũra spiritually nĩ ya gũikara Kenya thiĩ ũikare kũrĩa thĩinĩ wa Kenya tondũ ngaranaguo nĩ agarũrũkire maũndũ marĩa tũbatiĩ gwĩka atĩa nĩwanyita gaka nako karĩpwo-rĩ karĩpwo kairĩtu gaka ũgũkora nako gathũkĩrio mũtũrĩre wako tondũ rĩngĩ ithe na nyina ũrĩa tũrerĩtwo nĩ Wanjirũ arĩa mamaciarĩte nĩ marutĩte igongona rĩu magathukanĩra thakame rũciaro rũrũ rũkarumĩrwo kuma harĩa thutha rũgoka rũciaranĩte ũguo ũrĩa wathukanĩire thakame nĩ ũyũ warĩpwo ena mĩaka 8 twĩna ndagĩka 5 rĩu no ũkiugire kwa hĩri na mwarĩrie mũirĩtu ũyũ akairĩtu gaka kana twĩrorera mũirĩtu ũrenda kũmenya nĩ ndĩgĩkĩte maũndũ macio mothe ngiri ya baba nĩ yakĩbunjirwo no uga ona ĩtigarĩte ciringi 200 atĩ no wanjie rĩngĩ na warĩre rĩngĩ na wanjie afresh na mũtũrĩre waku wanjie kũcokia na thutha mwarĩrie tũkĩhinga thayũ mwĩroreri rĩu we mũirĩtu ũtigĩtie meri kana o kĩrĩa gĩtigarĩte barĩ ũkwambĩrĩria 1 ũkwamba ũnyitithanie magũrũ bau nĩbo tũkwambĩrĩria ndũgwĩtĩkĩra kũthondeka ngwatanĩro ona imwe unless ũkĩbiko-inĩ na nĩ mũthuri te mũndũ kamwiste ndio ũrĩa tũkanina maũndũ maya ma kamwiste at some point tondũ ngwĩciria aba nĩbo rĩu gĩkĩ nĩkĩo kĩganda kĩa waganu barĩa twanjĩrĩirie kũgĩa kamwiste aba nĩbo rĩu bathũkire no we ũtena mũthuri kana ũte in situations ya kamwiste na no wende kũrũngaria mũtũrĩre waku no wende kwambĩrĩria ũthingu no wende kuma ũmũthĩ uge ũrenda ũrĩa tugaga tana new leaf ũrenda kwambĩrĩria ũndũ wa mbere protect your sexual energy, protect yourself sexually. Tiga kudiuke bisaga orere ona mundu. Ndongekwa if you become celibate today, gotekondo kongenyitana na gotekondo ongekua. It's not a necessary atengokwa. Wambirire ba undo cio onge heal your womb. Motumia kwanza mutheni nyuma na ndomereri ko watumia. Voriai nyongo cio ciari atumia mwirutei kuranga thi tiri ni ndirerito ni cucu kuma Kirenyaga ndimuririkanie
rangai thi connect your feet na maito teri tondu ucio niwe mutuciari na inyu ninyu mugutuciara na inyu mugatuciara tugaciara aria mangi mwitue ikindu kimwe na maito uria munene uko kundu ku maito wa andu mothe undu ucio ngitiga igukorwo na dormant creation energy ombi ucio nikio mureto mumbi tiga igutwika dormant ukwa gutwika dormant atia mwiritu urenda kwambiriria muturire waku vanda kindu ciara kindu mutumia niku not only the proverb that one nenginya guciara vanda itunda vanda kindu witwe ground yourself tondu any dominant energy ethiini wa mwiri wa mutumia itwika kindu gia gunina ti kindu gia guciara undu ucio ngigia ndugu njega na mutumia ule wakuretire thino tondu ucio mutumia angituria andu etane wega ni undu igongona riciara na thakame arutire erutire tondu gutikindu mutumia erutagira muno ta kathabari kauga umenda ukinye guku riu ni igongona angirugamia cira mbere ya Ngai muturira waku either wagire kana uthiuri okuthi bari ori soka mucie tugange mina cio cikambagiririo mucie soka mucie ku mutumia ucio wakuretire thino reke akuririre reke akuboere reke uria wothe kuringana witikio uria mwitikitie riu ona mutakinyete undu irine reke mutumia ucio arugamie mugambo reke kanua gake kumbure ati ni makuma umuthi mwana wakwa ni ekwenda gwikarania kana gwikara na njira iria Ngai endaga bebinya kwa tumia manjiraga mutumia angeruma na noguo ona gikoyo ni kiugaga ati ungiugerwo mbuni aka ndungirisa unongithinjeriko nongithi kwa mathai ugure mburi ciothe ndungirisa oka reke muromo ucio wa mutumia ucio wa guciarire wakuretire thino wage gutwika tu wa gukugira mbu but ukugire ngemi ugerwo ngemi ona miaka 40 soka mucie mutumia ucio wa guciarire mube kindu ikasa ikaria ngogo yo erenywago ni atumia guku mumero mukigwega reke ugerukemi rurugame iguru riako nderago ni susu ciorokite kunje thati kwari gitumi ciana ciugagirwo ngemi kwari gitumi ciana ciugagirwo ngemi cia ciaro soko mucioro na miaka oyo tiga gukomania na ndu o guku kuri orutagira wira reke kiga giaku gitige gutwika biashara yate kibu nikio thomithagia nakio ciana ndaga oyo ni ekundiga reke agutige ndwanoka guku thi uribagirwo nyumba niwe Ngai no akurathime ubote kwiribira nyumba Ngai no akurathime ubote kuria na maundu maria mothe rugama wega soka mucie ugirwo ngemi wiyethe wega giorata na maitugu akorute maundu makwanyu niketha nawe ukabe ruciaro rurungi ndenda Friday oka na maundu macio mothe tondu ni ndona no anjia ka undu nyingo agatira hau iguru ati connect yourself na nathi niketha gagutetagira ucio ni maitu ni umbu mundu ranjuririe kiria ndakinya nginya mugunda kuria ndathie ndutaga irato na twina ndagitari onake uthia maguru matheri ndamwanikirira itangihota gukorwo ngimuhe kine thaicio tumathi na no akianjie kugu please ukeru ciandikite wega mere kwa heri tukirikia ni ngatho muthikiririe ni gututhikiriria na gutwirorera tithii tuhigiriire muno ndio na ithuĩ no kugeria turageria kumunya itoka cia waganu gikuyu-ini kugeria gucokia nginyo iria maithe maitu mageraga niguo tugie kirathimo semani hindi wengi na uyo muoya murathime na jenga ni gutumitwo ngeithia muthuri uratinda akinduma ngeithi muno witagwo Njau Munjiru wa Dreamcare na athuri angĩ tukona o haria Githurai agitagwo Akariri na jesi ya gucokia roi mukaro well done anyokabi mabetie kumenya mathaga ithaga ri ngoro ni mamenyete ithaga ritanekirwo mwiri ri ambie ngoro na Wambui ni aingi ya Mwangi ni mariuka gucerera riria turikorwo tutari na maundu maingi magaithike ni ndi tayari ni tayari na mutumia wiho maitu witu etagwo Wini na kiari o Githurai okay ajirite hindi wengi ndaga kumugeithia udame Githurai gacoke kuna no ni ngurigane riu ngiarore magaithike othe magaithike handu haruma asanteni sana ni ngatho nyingi muno ni andu ingi makoretwo makinjuria tungiona namba ciao ku mwe Facebook na kuria kungi handle yaku ngugite nyendagite haria Githurai namba ni rehaga thina to no turarera tumundu we TikTok ni nguona TikTok de ku Facebook Kirigi wa Ng'ang'a
ona YouTube ndekuo. Okay. Eguo ko mangigora ntugucemania. So igere kuria TikTok ucarie Kirige wa Ng'ang'a, Facebook Kirige wa Ng'ang'a. Akuno itura kuria Facebook. Ndurago ku Facebook na ndetariganiro ku aria marenda kuyambiriria but you too civilized nduramenya kuri ongiambiriria na ni wenda ku make it make sense. No wega for the scholars ni wega kuthoma ibuku ni ria Mark Walling niugago it didn't start with you. Maundu maya na niketha mundu nginya nyitithanira kwikara gikuyu gikona culture ndio thome ibuku ambiriria bau Facebook no Wanjiru Gicangi kundu kwothe Wanjiru Gicangi Facebook Twitter no TikTok nditekua Wanjiru Gicangi nendioka TikTok igate ni agent nendioka santi sana tugukinyiria hau nigugeria ona ni uria tukwota tuikare nao tuone uria turigeragia no ngo ni rimwe after every 2 months andu magacokanirira handu tukauga riu muthenya muna twihana ukai tugoka twaikara riu mukoria ciuria icio ciothe murenda kuria ndikuongerera kana ndute mutindie thayo mungirore magukumia nake Jehova Ngai amurathime. Msimu huu wa Ramadhan, save pakubwa na Citizen Duka, the home of discounts. Pata tende 500 grams kwa shilingi 289 kutoka 375, 2 kgs basmati rice kwa 589 badala 746, 2 kg ya unga wa ngano kwa 149 kutoka 171 na 500 ml maziwa kwa shilingi 45 badala ya 49. Kununua bidhaa hizi, dial *487*5 hash, chagua bidhaa unayotaka, lipa na uchukue bidhaa hizi kwenye Quickmart Supermarket karibu nawe na uenjoy kusave. Citizen Duka, the home of discount. A happy mouth is a happy mind. This World Oral Health Day, Sensodyne is giving you 50% off on select products. Grab your pack from any Carrefour, Naivas, Chandarana or Quickmart stores only from 20th March to 23rd March. Hihi ni uragieka ni kwaga mai wina itangi ria pwa ndukagieka ni thina wa mai ringi amu ni tukurikanite gitaro-ini kia East Africa ni undu wa matangi maitu ma gikiro kia iguru na ni undu ucio ni tutugitwo na ngerenwa ya Super Brands. Matangi ma pwa mathondeketwo na food grade ya polyethylene, ni UV stabilized na ni double layered niguo maikare kwa ihinda iraya na mena warranty ya miaka 10. No undu mwega makiria ni ati ni maikaraga makiria ma ihinda ria miaka 30. Ni tukurehagira itangi riaku nginyagia haria uri guothe bururi-ini. No gure online kana uhure 0779 000 000 umuthi wamukire itangi riaku ria pwa. Nora umenyo waku kuhitukira kothi cia online, gukorwo na certificate na guthie workshops niguo wiruirire miethere-ini ya mawira. Join our
May 2025 intake and experience vibrant student life, ultra-modern facilities, and expert global faculty dedicated to your success. ZTech University, inventing the future. Jumamothi ni atariki 22 mweri uyu hariria igoro cia nyuna meciria mwamukira ndomereri ya utheri wa uhoro wa ma gwikuhenania na kanua na gwikuhenania na ciiko no riu biblia ndirakwira uhoro wa ciiko tondu ngikahenania na kanua ndu ucio koragwo umite ngoro tondu ngoro yaragia wingi wa kanua gaku. Ambassador Kim Kim wa True Assembly Ministry ndungate thuritwo na igatumwo ni Ngai na ikamurehera kigo kia Ngai ya gutuma mucenjie migendere na kumuhariria guka gwa keri kwa muhonokia Jesu Kristo. Ni Jumamothi atariki 22 mweri uyu kwambiriria thaa 1 nginyagia thaa 2 cia rucini thiini wa Inoro TV. Europe awaits na View Travel. Join our 10-day European adventure from April 13th to 22nd, 2025. Explore Belgium, Czech Republic, France, Germany, and the Netherlands with tours in Prague, Amsterdam, and Paris. Enjoy boat cruises on the Vltava, Seine, Lake Isle, and Rhine, plus visits to Prague Castle and the Eiffel Tower. All this and more starting from $2,550 per person sharing. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Muthenya wa mwambiririo tariki 24 mwaka uyu kwambiriria thaa 1:30 nginya thaa 2 cia rucini nyitanira na Njoroge wa Githinji na Kamau wa Kang'ethe thiini wa Inoro rucini makinyitwo ni Paul Waiganjo CEO Brico Homes Limited nderetini ya wendia wa migunda ndukahitukwo ni ndereti ino ya mwanya. Indo ciothe ciombirwo na undu wake gutire kindu kia iria ciombirwo kiagire atari ho. Kiumia giki tariki 23 mwaka uyu ni tururumuke hamwe thiini wa rurumuka tweyo kigo kia muoyo ni Bishop Michael Aderi kuma kanitha wa Christian Foundation Fellowship Church Kiambu kwambiriria thinasara nginya thaa 1. Gutiramakania kana wikionje gutiramakania mawatha maria winamo gutiramakania kana wathomire kandu athomire ni turagarurukanirio maundu to kwi Ngai mugaruri maundu. Tukahitukwo ni tabarire no ya mwanya thiini wa Inoro TV. Mwana wakwa reke ngutigire ugi wakwa kuma ngoro-ini ndi munini ni ndari na indo no ngirie maisha itekwibanga muturire-ini itekurora maisha makwa ma rucio. Mwana wakwa weigire musizo niguo ndukanerire thutha-ini ndukanariganirwo ni kuhe rika riaku mataro maya ndakuhe. Dial *811 *447# to get mwana wakwa. Ino ni ceceni ya Inoro TV. Thiini wa matuko turatura nenda cio kinyaniria ni ikoretwo ikihuthika na njira iria njega no ica-ini ikuhiri no ihuthikite kurumana gucinana na guthukaniria maritwa nikio muthenya wa umuthi thiini wa tabarira ya uge waku turariria uhoro wigie irumi jino cia nenda-ini gunyitogeni thiini wa tabarira ya uge waku rito riakwa ni Wakarura Wanyutu nyeriakwa jeteka gitonga wa Wambui na ndie kana we uratwirorera wanarumo kana ukanumana kana ukanuma mundu ngenenda-ini cio kinyaniria iyo niyo ndereti itu ya muthenya wa muthi tugicurania uria mundu angihota gwitiria irumi ici cia nenda kuma kuri thu ciake
acio mothe nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno itũ ya uge waku. Ririkana no twamũkĩre ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩa nenda-inĩ cia YouTube Inoro TV, na no waranĩrie na ithuĩ tũcenjanie meciria kũhetũkĩra namba ya ndũmĩrĩri nguhĩ 2288 2288. No mbere ya tũingĩrĩte ndereti-inĩ ĩyo ngũmenyithia ũrĩa bũrũri ũhana. Tukigira mohoro-inĩ nĩ atĩ mũthenya wa kerĩ wa macindano ma mahenya ma ngari ma WRC marĩa maratabanĩrio mwena wa Naivasha thutha wa mo kũhũrwo cabi mũthenya wa ira. Tũranyitanĩra na mwandĩki witũ mwena ũcio Ani Ngiga wa Nyamũ tũmenye ũrĩa gũikarĩte mwena wa Vasha. Ani, mwena nĩ mwaro nĩ wako. Imwe kwa imwe thengio muno kuma gicigo kia ubunge kia Naivasha kuria mwago kana mahenya mashindano ma mahenya ma ngari mambiririe kana marambiririe muthenya wa ira na muthenya wa umuthi niguo ikereka ria mbere ria ngari cigutengera guku gicigo kia Naivasha na otoria urona thutha wakwa mihango ni rathie na mbere guku na imwe kwa imwe ndina ataramu kana aria mohigiriire uhoro wigie mahenya kuma kambuni ya Royal Media Services tugukorwo tukinyitanira na Alex Kenyua Odomo na Mkala Mwamboze niguo magitutaririe kana matuthathaurire maundu maria marakorirwo magithie na mbere muthenya wa ira na hihi ni maundu mariku maragitanywo muthenya wa umuthi. Pande niambie tesa mwenyewe. Mambo vipi? Niko poa na wewe? Naivasha nakupelekaje? Iko fiti lakini weather yake ndio itabiriki, mara kamvua kamenyesha, mara kajua kametoka, mara hivyo, lakini unavua sweta alafu unavaa tena. Nafikiri ndio raha pia rally. Na jana ilikuwa siku ya maana sana, ilikuwa ndo siku rasmi ya kuanza kwa mashindano ya mbio za magari ya safari. Hapo jana kulikuwa Rais William Ruto alianzisha rasmi yale mashindano kule Nairobi KICC, alafu tukashuhudia kituo cha kwanza Kasarani Super Special Stage, alafu kwa pia na kituo cha pili cha Mzabibu ambacho ni mpya kabisa kimeweza kuletwa kwenye msururu huu. Labda kwa wewe labda ni gari ilikuwa highlight yako jana? Nadhani la msingi ni kwamba highlight ilikuwa katika mikondo yote miwili. Manake Kasarani pia wamezoea saa nyingine wanakutana na vumbi, lakini Nairobi kumenyesha toka katikati mwa juma hili, na hilo basi likapelekea kidogo kukawa na tope, na ndio maana wengine vioo vikavunjika na wengine pia wakapata tabu ya kucontrol magari, manake kuna utelezi. Na ukiangalia pia katika mkondo wa Mzabibu kuna sehemu ina changarawe, kuna sehemu ambayo ina kitifutifu cha mchanga yani. Alafu kuna sehemu ambayo pia nayo ina tope. Sasa ukichanganya yote hii na gari ni ile ile na gurudumu bado ni lile moja, ubadilishi kwa kila mkondo, imekuwa changamoto kwao. Lakini kuna madereva majasiri kama kina Takamoto ambaye amesema kasi yake itabaki ile ile, lakini nafikiria tope zikizidi kama kesho hivi tutaona kitu kibaya kwake yeye, na tumuombei mabaya, lakini anaweza labda akajipata ameharibu gari zaidi. Maana tope unaweza jipata ndani ya msitu anytime. Ni kweli. Yeah. Na wanasema kwamba safari, utamu wa safari si kwamba si lazima uwe kwamba umeenda kwa kasi sana. Yeah. Ni yule ambaye anarudisha gari kwa platform hii. Yeah. Jana tulishuhudia madereva wengi wakiogopea sana kituo cha kwanza cha Camp Moran ambacho sasa kiko live. Yes. Camp Moran umeiona namna gani? Wajua kuna ile kama Kale Rovanpera nafikiri ukimsikiliza vizuri alikuwa anasema ni muhimu usalie mashindanoni. Sasa kuna hii mikondo ambao wanajua wazi lazima wajicontrol, licha kwamba unataka kuhakikisha kidogo unapunguza muda wa mwenzako vile ameenda mbele, lakini pia lazima utahadhari kwamba gari ibaki salama. Ndio at least uende katika mikondo, basi ikifika Jumapili useme potele mbali kama litaharibika hapa lipotee. Kwa hivyo hiyo ndio changamoto ambayo wamepatana nayo. Alafu ukiangalia pia kuna kitu ambacho mtazamaji anafaa kukijua. Kuna njia ambazo vile walivyoanza sivyo watakavyoanza mwaka huu, ama sivyo walivyoanza mwaka huu, kama vile ilivyokuwa Kasarani. Unaona inapigwa reverse. Umeona? Sasa vitu kama hivyo vitakusumbua, maana yake njia ulizoea mwaka jana, mimi nilianza KICC nikaenda Kawangware. Lakini sasa safari hii imebadilishwa, unaanza Kawangware unamaliza KICC. Madereva wa Kenya, Karan Patel yuko namba 7 kwenye WRC. Lakini kwa msururu mzima wa dunia yuko nambari 18. Hii inaonyesha nini mkaka? Nafikiri kuna wakati tulikuwa tunatizama mahojiano ya kimataifa na tukasikia mtangazaji akimuuliza dereva mmoja wapo wa Kenya akimwambia, na unapeleka gari ya zamani sana brother.
Sasa hiyo tayari inafaa kuwa statement ya kukuonesha kuwa kuna vile hawa jamaa wameenda na sisi hatujafika. Sasa serikali na wadau pia wa kibinafsi, ndio maana Rais Ruto ametoa wito akasema haifai kuwa serikali peke yake iwekeze katika kuandaa mashindano na kuwawezesha wale madereva. Inafaa wawekezaji waje ndio wawezeshe kifedha, tununue magari ya kisasa na wapate nguvu. Manake bila hivyo ni magari ambayo hawezi kutamka vibaya kwa sababu ya ufadhili, lakini ukweli ni kwamba ni magari ambayo uwezo wake wa kuweza kushindana kimataifa ni mdogo sana. Ni vizuri mtazamaji ajue kwamba hakuna dereva yeyote ambaye ni Mkenya ako kwenye kitengo cha kwanza, yani Rally 1. Wakenya wanaanzia kwenye kitengo cha pili ambacho ni Rally 2, Rally 3, alafu kuna kitengo cha mwisho kabisa ambacho ni cha Kenya National Rally Championship. Wacha tupatie Angi atufungie basi tujue mambo yatakuwa namna gani kwa mtazamaji. Muhimu kwa mtazamaji pia ajue mikondo ya asubuhi bado ndio itakuwa mikondo ya mchana. Unarudia sasa. Basi kwako Angi. Asanti sana Kenywa na Mkala acio ni andiki aitu aria mohigireire uhoro wigie mathako na tuguthie na mbere na gukumenyithia maria marathie na mbere guku gicigo-ini kia ubunge kia Naivasha na kwa ndagika eno twi haria mihango eno yothe iratabanirio kana haria iranyabarirwo na guku ni kiharo kia WRTI no kinyamukira kuma guku Naivasha kuria tuguthie na mbere na gukumathira maingi twi na timu eno kuma kambuni ya Royal Media Services jitagwo Ani Ngige Wanyamo. Atho cia mwanya muno makiria mwandiki witũ wa mohoro Ani Ngige Wanyamo mane macindano maria marathie na mbere ma Safari Rally kuria mwena wa Naivasha. Tugicoka kana tugithie na mbere ni ati ekwirwo kenda athitango cia uthukangia wa miberethi ya mai na indo ingi cia bata cia kamboni ya utambia wa mai muhuro wa Murang'a ni marakinyirio igoti-ini ria kigumo umuthi na mbere ya mucirithania Oscar Wanyaga kenda acio maregana na thitango iyo na marekererio na bodi ndito ya mbeca baribari ciringi milioni 1.2 o mundu. Mwandiki witũ Joseph Wasira akoretwo akirumanira na ici na gatuhaririria riboti ino. Ekwirwo aya kenda marutirwo ceceni-ini ya borithi ya Muthithi kuria mekuhingiritwo na imwe kwa imwe matwarwo nginya igoti-ini namba 2 ria Kigumo kaunti-ini ino ya Murang'a. Kenda ya aria othe ni arume mathomeirwo thitango iyo ya uthukangia wa miberethi na indo ingi cia bata cia kambuni ya mai ya Muswasco kuria mareganire na thitango ino. Thutha ucio mucirithania Wanyaga amatwira ndosho kana bill niguo marekio ya ciringi milioni 1.2 mbeca baribari o mundu nginya tariki 1 wa kana rĩrĩa cira ũyũ ũkagwetwo na no rĩo kũngĩthũrimwo werũ ndosho ĩyo ya bill harĩ arĩa matagakorwo mahotete kũmĩruta. The meantime a client yakwa nĩ mekũgeria nĩ mahe instruction yone kana to appeal decision hiyo tugerie ku review decision hiyo ya milioni 1.2 tondu client yakwa makĩigua atĩ ũhoro ũcio nĩ kana mbeca icio maretio cia board nĩ nene na ti andũ mena ũhoti nĩ andũ maruta otũwĩra na kũrĩa miena ya Karinga na Kenyona. Nĩ ndoco yonekete gũkorwo ĩrĩ nene kũrĩ kenda aya amuno arĩmi anini gũkũ Kenyona Kigumo ona gũtuĩka hihi narĩo igoti rĩrenda kũgirĩrĩria njama ta ici gũgekĩka rĩngĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma igoti-inĩ rĩa Kigumo mũhuro wa kaunti ya Murang'a njĩtagwo Joseph Wachira. Atho cia mwanya muno makiria mwandiki witũ wa mohoro Joseph Wasira kuma muhuro wa kaunti ya Murang'a na hau niho tũgũkorwo tũgĩkĩrĩra gaturumo mutamburuko witũ wa mohoro ma thaa 5 no mohoro mangĩ nĩ ũkorwo ũkĩmamũkĩra ũrĩa marathiĩ na mbere na kũhanĩka ũrĩa ũrathiĩ na mbere na kũharĩrio nĩ njorua citũ cia wandĩki wamo ona ciahanda wega thaa 7 cia mĩaraho o gũkũ kwa Inooro TV. No rĩu tũingĩre ndereti-inĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩrĩa ĩgiĩ njino na irumi cia nenda-inĩ cio kinyanĩria. Kwa ihinda iraya makiria nenda-inĩ ici tũkoretwo cia ũkinyanĩria kuma mwena wa Facebook gũthiĩ X gũthiĩ Instagram nginyagia TikTok andũ nĩ makoretwo mũno magĩũkanĩrĩra angĩ magĩthũkanĩria marĩtwa angĩ ndeto cia maheni cia mĩhuhu ona imwe tarĩ njĩkĩre mĩkonde ndĩraigua magĩcinania magaciĩta cai nĩcio irakorwo mũno makiria ikĩendwo nĩ amwe kana nĩ gĩkundi kĩnene kĩa arũmĩrĩri no nĩ tũgũkorwo tũkĩũrania cai wa mũndũ ũcio ũranyuo aiguaga atĩa na mundu afati gukorwo agetiria atia mathina macio mothe. Wakarura die hihi we uhoro wigie cai urawona hana ati
nĩ ngatho mũno makĩria Gĩtonga wa Wambui. Ĩyo nĩ ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, no mũthingi tũrarĩra na tũgakorwo tũkĩũrania hihi ndeto iria cikoragwo cikĩario kana hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ekũrekereria ndeto agacineana nenda-inĩ rĩ, nĩ akoragwo ekĩrĩte mũkonde. Watho ugĩte atĩa wĩgiĩ mũndũ gũkorwo akĩaria ndeto ciene cia maheni, na hihi hĩndĩ ĩrĩa ciaku ciario cia maheni rĩ, ũbatiĩ gũkorwo ũgĩka atĩa? Macio nĩmo maũndũ marĩa tũrakorwo tũkĩrora mũthenya wa ũmũthĩ, amu mũndũ gwĩtwo Gĩtonga wa Wambui nĩ kwĩna andũ maneruta muoyo igũrũ wĩgiĩ kũigĩrĩrwo ndeto cia maheni kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Nĩ kwĩna andũ manaingĩra thĩinĩ wa mĩrimũ ya kũrwara meciria. Nĩ kwĩna andũ mĩtũrĩre yao yanacenjia kaimana igũrũ rĩgiĩ hihi cai ũcio tũrakorwo tũkĩwĩta. Na koguo mũthikĩrĩria na mwĩrorere mũthenya wa ũmũthĩ, we nĩ ũrĩ wekora hau, we nĩ ũrumanaga, we nĩ ũkoragwo wĩ wa mbere gũkorwo ũkĩandĩka ndũmĩrĩri ũtarĩ ũrathuthuria, ũkamĩandĩka na ũkauga ona nĩ ahana. Maũndũ macio nĩmo tũgũkorwo tũkĩrora mũthenya wa ũmũthĩ. Ririkana no twarĩrie kũhĩtũkĩra nenda citũ cia ũkinyanĩria, no twarĩrie kũhĩtũkĩra Facebook page itũ nĩyo Inoro TV, oro ũndũ ũmwe na namba itũ ya ndũmĩrĩri nĩyo 2288. Kũrĩa mwena wa YouTube twĩ live, no wambie kũruta mawoni maku kumagia ndagĩka ĩno, na nĩtũkorwo tũkĩmathoma woni waku mũndũ gwĩtwo Gĩtonga wa Wambui. Kanja wa Karura gĩathĩ nĩ gĩũke na ngwĩraga mwaki hoyagwo kũrĩa ũrĩ. Amwe arĩa marĩ studio-inĩ citũ nĩ amwe arĩa hihi manekora matindĩkĩtwo kona-inĩ nĩ arĩa makĩandĩkaga nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, na angĩ arĩa twĩna gũkũ mena ũgĩ ũcio na ũtaaramu wa gũkorwo magĩtara mũndũ hihi ekora hau abatiĩ gwĩka atĩa hihi mũthenya ũrĩa ngakora ndeto ciakwa ikĩario handũ ha kwĩruta muoyo njĩke atĩa. Hihi nĩ batiĩ gũcokanĩria na andũ acio. Icio no imwe cia ciũrĩre tũkorwo tũkĩũrania thĩinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Na wa Karura, tondũ ndirona mwena waku andũ nĩ mokĩte, reke tũigue ndeto iria mena cio mũthenya wa ũmũthĩ. Ngatho cia mwanya mũno Gĩtonga wa Wambui. No ndagĩka ĩno ngwendaga tũkorwo tũkĩaranĩria na mwandĩki witũ wa mohoro nĩgetha tũkorwo tũkĩigua nake woni wake kũrua arĩrĩ nĩ ũrĩkũ. Tũmbe tũnyitane na mwandĩki witũ wa mohoro nĩtũgũcoka tũcokererie ndũgathikora. Nĩ toguo mũratarĩria nĩ atĩ nĩ ihinda rĩa kũhũthĩra mĩtambo ya kĩrĩu gũkinyanĩria ndeto, na koguo mũkinyĩrio na mũkinyanĩrie maũndũ macio mothe no nginyagia mũndũ akorwo rĩu ena icoka cia gwĩtiria ona kũnyitĩrĩra, nĩ gũkorwo maũndũ maya no magũke wega kana magũke ũru, makĩria harĩ ithondeki a mohoro kana andũ arĩa othe makoragwo makiuga nĩ marĩ igweta thĩinĩ wa mũingĩ matũra-inĩ. Na koguo ndĩna ũmwe wa mwandĩki wa mohoro ũrĩa ũkoragwo akĩaria mũno ng'enda-inĩ na maũndũ maku mothe nyonaga ũgĩka ng'enda-inĩ. Cyberbullying kũringana nawe, harĩ maũndũ marĩa mandĩkagwo mũndũ agakena, harĩ marĩa mandĩkagwo mũndũ akona nĩ aingĩrĩrwo mũno, harĩ we woni waku nĩ ũrĩkũ? Of course twĩtĩkĩre njĩtagwo Maina wa Njenga na ngoragwo kũrĩ Muru, na twĩtĩkĩre atĩ ũhoro wa tekinoronjĩ wĩ kuo na ndũracenjia na tũracoka na thutha twathi na mbere. Kĩrĩa gĩkĩrĩ kuo nĩ atĩ ũguo auga rĩrĩa ũkwandĩka kaũndũ kana rĩrĩa ũkwĩka kaũndũ ũrekĩra ng'enda-inĩ gakona either way no gagwake kana gakũmũmũre gakwambararie kana gagũikũrũkie. Kĩrĩa kĩna bata nĩ rĩrĩa wambarario ũgagĩkenerera na ũgathoma na ũkenda gwĩka makĩria ya ũguo weka, na rĩrĩa wacuhũrwo kuma harĩa igũrũ ũkorwo wĩna shock absorbers kana wĩtirio mũnene mũno atĩ kaũndũ karĩa ũngĩthoma nĩ lessons iria cingĩtũma wĩke wega hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Shock absorbers ciaku cikorwo ci igũrũ mũno, na ũhoro ũcio wa cyberbullying ndũgakorwo atĩ nĩ gũtũma wĩcirie otherwise ya ũrĩa ũrekaga. Okorwo abangĩte gũthiĩ handũ fulani na ũhoro wa cyberbullying nĩ woka, thiagĩra andũ anini atĩrĩrĩ, pick the lessons, oya maũndũ marĩa ũngĩthoma na ũhoro ũcio ũthiĩ na mbere. Ũndũ ũrĩa ũngĩ bona wĩkuga ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, tũririkanage technology ndĩriganagĩrwo, tuana gĩthũngũ internet does not forget. Koguo we ũrandĩka nawe ũracokia ũkarikana kaũndũ kau ũrandĩka na kaũndũ ũrakaiga wĩyũragie kana mĩaka 15 kana mĩaka 30 kana no wende wagathoma ũguo ũrakandĩka thaa ici. Koguo ningĩra andũ, and especially andũ arĩa anini marahũthĩra kaũndũ gaka gũthondeka mbeca, gũthondeka rĩtwa ona kũhunjia ndeto ciao, twĩkĩre shock absorbers nĩgetha ũndũ ndũgakorwo atĩ nĩ gũtũnina ũratũnina tondũ ũracenjia na ndũrathira, actually ũrathiĩ ũkĩongererekaga. Nĩ thank you mũno nĩ gũtũtarĩria. Nĩma nĩ atĩ kwa ihinda rĩrĩ nĩ mũndũ akorwo na icoka, na kuga icoka nĩ kuga ũkorwo wĩrĩ ndĩ gũkorwo gĩtiria maũndũ marĩa mothe megũka mega kana moru, nĩguo mega moka ũgakenerera na marĩa maru moka ũgakorwo na hinya wa kũmetiria na gweterera nginya kahinda kangĩ goke nĩguo wambatĩre ndũgagĩcuhũrwo toguo tauga. Ũcio nĩguo uge waku kuma gũkũ Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu. Niĩ njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.
wa Kariuki kuma kuria kaunti-ini ya Kiambu. No tugutukwete tugikwira muthenya wa umuthi ndereti itu turakorwo tukirora horo ige irumi cia nenda-ini na njino na Gitonga ni ari huthira ya kuga mwaki hoyagwo kuria uri niki muthenya wa umuthi tukureheire ataramu na atungatiri nigetha tukorwo tukirora hindi ugakinya hau ugeka atia. Tukambiriria na Muthoni wa Wambugu niwe tukiri nake mwaro-ini wako. Karibu sana guku kwa Inooro TV. Asante sana. Ni ngatho ni gutucerera. Ndacokia ngatho na ni gukorwo guku muno. We mutamutarani na mundu wanakorwo nenda-ini cio kinyaniria niwe tukwambia kwarira muthingi nawe hihi hindi ria wakorithia hau gwathire atia nigetha tumenye mundu angikora hau guthiaga atia. Niguo thengio muno wa Karura oro hamwe na Gitonga ni undu wa kunjita thiini wa tabarira ino ngacokia ngatho na nganyiha guku kwa Inooro TV na nigetha tukorwo tukiaririria maundu muno makiria metagwo cyber bullying kana haria mundu akinyaga mbica ciaku ikahuthika uria gutari andu makahenania na ritwa riaku na maundu macio mothe tondu otoguo wauga ona kuringana uguo mwandiki Ndaigwa Charles Gikunga kuringana acio arauga andu ni mekoraga hatika-ini nene na nikio ndi haha ni tukwaria na turikire na warie njitagwo Muthoni wa Wambugu na ndi mutarani na makiria ma mothe ndi marketing and communication manager kuria Presbyterian University of East Africa Kikuyu no muno makiria haha njukite ndihumbite ngofia ya utarani tondu niguo maundu maria turacemania namo kuri mbeu njithi nini na ugakora maundu macio ni mara macungiriria kinyagio kwiruta muoyo wa Karura. Wa mundu gutu Muthoni hindi wakora ati ndeto ciaku ni ciaigirwo nenda-ini cio kinyaniria na ni ndeto cia maheni. Ndeto tangithiukiraga mundu ati uguo muraigwo gukirwo ri tiguo macio ni maheni ubati gwika atia na hihi we wanekora hau. Thengio ni kiuria kiu tondu ni mamwaki uhoyagwo kuria uri ti haundu hakoragwo he hahuthu ona hanini nie ndeta Muthoni ndanekora ngirumwo ngacambio ngekirirwo maundu matari manini thiini wa social media na ngacokeria Ngai ngatho ni tondu hindi ria maundu ta maya moneka ni gubataranagia mundu wi hakuhi nawe. That is what we call a supporting system. Andu mangi walk nawe tondu gatiko kari kaundu kanini orona hanini. Wa mbere riria mundu ekora maundu-ini ta macio ri ndungikora ugikirwo maundu ta macio ni mundu wi haraihu nawe. Wa Karura mihaka niwe tumaga mundu ekore kiundu-ini ta kiu ndingihota gucambia wa Karura kana kuruma wa Karura itakuwi wega. Koguo mundu ekoraga kinyagio maundu make thiini wa social media ni mundu uria wi hakuhi nawe kana mundu ngihota guku access. Nie ne ndanekora hau na ndwari undu muhuthu ni ndakorire ngihuthirwo ritwa reke nyambiririe uria gwathire na mbere. Ni ndaciarirwo ni aciari akwa na makihuruka ndi kairitu kanini. Mami etagwo Gladys Wambui na mundu uyu wanyagagia ndeto ciakwa thiini wa nyenda-ini cio kinyaniria ahingurite account akeita Gladys Wambui ritwa ria mami na tondu baba niwe wakuite mbere ri na marohuruka uhoro haria ha status haria wiyandikaga wa Karura status married divorced complicated andikite widower. Undu ucio ni wa hari maundu mothe ndanekora. I think kiundu kiu nikio ndaiguire riu haha it was too much na no nyende gukurutira ngofia wa Karura tondu uri andu amwe manjariirie hindi teo mundu ni akoragwo agietha andu aria mangimwariria na wa Karura ni umwe wacio maririe among angi itangihota kugweta tondu icio tinde tongithiukiraga andu nie ndanakorwo ndi mumemerekia muturire-ini wakwa na haha niwe koraga urathi kuingira show rucini tene tondu ndekaga breakfast show mundu uyu agakorwo arokanagia nawe rucini rwa tene ukiuga muriega rucini niwe uracokia hau turiega rugano ria rugukorwo rumirire hau live-ini ni irumi for 3 good months. It was a hell. Gatiari kaundu kanini wa Karura tondu ndari na kana kanini wira ni urani demand gukira tene tariu we ni nyonaga we Inooro FM kirehe rucini so you can imagine urabatara guthio kome mathaa maiganu wina kana kanini ni uranas no Ngai ni aheire neema tondu ni tukurora kinya tuone niki gitumaga uhote gwitiria maundu ta macio gati akire kaundu kanini no ugakora supporting system including our boss back then ni andu manyitiriire muno wa Karura gatiari kaundu kanini na witikie tondu uria ndarutagira wira munene ucio na ni governor
augire Muthoni ri na ni andu amwe aria best tukoragwo nao guku ceceni-ini ri we can only give her support tutingimufuta amwe betagwo Maina wa Iregi ni one of them nie ne da connectirwo kinya ngithi kwa DCI nigetha tuone ora tungihota ku report cira uyu na unfortunately riu haragiuka ni uhoro wigie dakinya kuri DCI kuria Kiambu Road ngicemania na mutumia wari ho wetagwo Yvonne ikarire thi na andu acio ni makona ugi muno wa gukuria kinya ciuria nigetha mambe monekana wina suicidal thought tondu kiundu kiria ndiageragera gitiari kinini riu anjuragia Muthoni akingurira kahwa wega gathaka kau ndanywa guku kwanyu akinjira riu twaragia riu ngamenya biu ni arahoji akanjuria are you sure ni urigwa tongiruta muoyo ni urigwa tondu maundu maria riu uragerera nimo macungagiririo kona mundu ni oraga ciana na acoka eruta muoyo nie ngimwira Yvonne ndire haha nguhenie ndire eruta muoyo na nie ngomaga utuku ngokira ngongithia kana na ngathie wira nionaga ari undu murito muno and unfortunately ndiahotire guteithika kwa DCI gitumi ni tondu mundu uria wekaga maundu maya ari nja wa bururi na kuringana na watho na ndiraiguire undu hindi yo rathiaga na mbere wigie ndawa ici cia kurevia hari mundu ndaiguire uga mutongoria hindi ria wi Kenya watho wa Kenya uaplyaga wi Kenya wauma nja ya bururi watho ucio ni nja ya bururi riu ni ndari na ihinda iritu muno tondu mundu uyu nigetha oerwo makinya ma watho no nginya ngeingirire Kenya nigetha anyitirwo airport. What do you do? Ngikiuma hau through friends ngirwo ru no thire kuria Westlands kwa communication ngikiheo contact iri ngithie njarie na mundu ucio nigetha ma withdraw account ciranuma tondu ru ona wa report account iyo ikwitaga mami wakuire rucio keita baba ikeita I know it was chaotic tondu no arahingura account ingi riu I had to deal with it na ni riu ngimenya haha ni kuyumia tawakahi no gatiari kaundu kanini ni ndariraga muno wa Karura uguo hakitwo makeup gathakara ugiuka kwariria andu but thiini waku you are a broken shell andu mara expect tukorwo wi mukenu na ni ugugikena tondu kuhota kwariria andu ukirakaire no na ku thiini ri ni ndageragira maundu maritu no njuge ni Ngai backup nene muno yari Ngai ngakorwo uko ndi muhonoku na ndi na nduru ndahota kwaria speaking out yari undu umwe wandeithirie muno makiria ninge kakimenya maundu maria mekikaga kuri andu tacio ri ikoragwo ri muti wi matunda ndukiaga guikirio mahiga riu ni ndakihotire gakoretwo gakirio karugano tondu 3 months ni maundu maingi muno mahanikaga to account ni kurumwo mundu ni arenda we urus wira ni okire kinya kwanyu mucii. I would also want to thank Bishop wako etagwo Bishop Teresia Wambui Kahiga na ni anjerire ndoka gukungeithia muno wa Karura na co-host wake ni umwe wanyitiriire muno makiria na kinyagia andu a family tondu andu a family riria orarumwo uguo no mauge Muthoni riu niwe utwikire no ni mariho right Muthoni ni tugucoka hari we nigetha tuthii na mbere na kumenya hindi mundu ekora hatikaini yo guthiaga atia ni kwenda guthi kwi mutungatiri wa CFF mundu gwitwo John Blessed riria mundu akoro neigirwo nenda-ini cio kinyaniria ni mucirika undu ucio muoyaga atia muhotaga kudili na mundu ucio atia ni mugaga uguo arerwo niguo kana ni mwambaga guthuthuria mundu angikora nenda-ini mumwikaga atia wa mbere reke nyambe ngeithie mwiroreri wa Inooro TV na njokie ngatho tondu wa kanya gaka na tukwambiriria riri wa Karura uhoro uyu wa Jino ri na irumi nenda-ini ri wikuo mandiko-ini no twage kukora wikuo direct no tukore Biblia tondu niyo Biblia ndimitaga manual na hari muthondeki wothe wa kindu athondekaga kanyamu kangi gabuku hau kando getagwo manual nigetha riria mundu ucio athia agura kindu kiu tondu igukihũthira akoya kamanyu karia akamenya batoni ino hihinyaga nigetha macini ino kana kindu giki kihuthike o nake Ngai riria ombire mundu ri muturire wa mundu ni ta macini iyo ni atuheire manyu na niyo Biblia ni agututeithia ni atia tungihota kuhuthira muoyo ucio Ngai atuheire na njira njega
Wakarura njuge maundu mane makoretwo me maingi muno kwa ihinda-inĩ rĩrĩ. No reke nyambie tondu uhoro ũcio umanĩte na rũrĩmĩ na kwaria rĩ, Biblia ĩroiga atĩa? Arafu nigetha njokie kĩũria gĩaku. James kana Jakubu 3 kamuhari ga 5 nginya 6 karoiga atĩrĩrĩ, kwoguo rũrĩmĩ ona rwĩ rũnini ũguo no rwĩtĩe na ũhoro wa maũndũ manene. Ta wĩciriei ũrĩa mũtitũ ona wĩ mũnene ũgwatagio nĩ karĩrĩmbĩ kanini. Ona ruo rũrĩmĩ nĩ ta mwaki. Rũrĩmĩ nĩ bũrũri wa ũru ũkoragwo wĩ mĩĩrĩ-inĩ itũ. Rũrĩmĩ rũthĩnagia mwĩrĩ wothe, rũgacina mĩikarĩre itũ yothe na mwaki ũrĩa rũheagwo kuma icua-inĩ. Nĩngwenda mwĩroreri witũ amenye atĩ rũrĩmĩ mahinda marĩa rwarekereria kĩu rũrarekereria kana nĩ nenda-inĩ kana nĩ nja ya nenda-inĩ rũkoragwo rũgwatĩtio mwaki ũcio kuma icua-inĩ. Na nĩguo ũraigua nginya mwarĩ wa ithe witũ haha akiuga maũndũ marĩa maragio igũrũ rĩake makamũcina. Ũngĩthoma Proverbs 12 yugaga atĩrĩrĩ, kamuhari ka 18, Proverbs 12:18, ciugo itarĩ mbarĩrĩre wega itihagia o ta rũhiũ, no ciugo cia ũũgĩ nĩ kũhoreria ihoreragia. Njokie kĩũria gĩaku. Mahinda marĩa mũndũ akorwo akĩgerera kĩũndũ-inĩ ta gĩkĩ, ũrĩa ta arĩa metĩkĩtie Ngai na metĩkĩtie kũhũthĩra manual ĩrĩa Ngai atũneire, nĩ kũnyita mũndũ ũcio na wendo mũnene, tondũ tũratũra thĩ wa Karura. Principles icio tũro nĩ ciambĩte kũhana ta cigĩtwo kando. Principles ta wendo nĩguo love, respect nĩguo gĩtĩo, na kĩndũ gĩtagwo kindness, ũhoro wĩgiĩ gũtugana. Rĩu mahinda marĩa mũndũ nĩ akorwo na ndeto teno ũhoro wake nĩ wanĩkĩtwo, ta kanitha kana arĩa metĩkĩtie ũhoro wa kũhũthĩra manual na njĩra ĩrĩa njagĩrĩru, nĩ kũnyita mũndũ ũcio na wendo mũnene na kũmuonia atĩrĩrĩ, ndũrĩ wiki, twĩ hamwe nawe, gĩa na hinya, na kũmũmĩrĩria na kũmuonithia atĩrĩrĩ, hena kĩhonia, tondũ harĩ ũhoro wĩgĩtĩkia Mwathani Jesũ nĩ harĩ ũhonio. Mũndũ ũcio tũkamũhe kĩĩrĩgĩrĩro atĩ ũndũ ũyũ ũragĩa na ihinda rĩa kũgerera. Ndũkagĩe na ihinda nginya rĩa kwĩrora na ritho rĩa mũndũ ũcio. Tugaga atĩ ũtige kũdifainwo nĩ uge wa mũndũ ũcio, kana nĩ mbica ikirie, kana nĩ mĩario. Ndũkadifainwo nĩ ciugo cia mũndũ ũcio. Wĩmenye we wĩyo, wĩtaũkwo we wĩyo, wĩtaũkwo ũthogora ũrĩa wĩnaguo, ĩtagwo self worth, accomplishment ciaku kana maũndũ marĩa wĩkĩte thĩinĩ wa mũtũrĩre. Gĩa na ihinda rĩa kũmanyita, tondũ kĩrĩa gĩthũkagia wa Karura na mwĩroreri wa Inooro nĩ mahinda marĩa mũndũ ambia kwĩrora na kwĩdefine. Kwĩdefine ndio tũkuata na Gĩkũyũ nĩ gwĩtaũra we nĩ weũ na ũndũ ũcio waugwo kana ũndũ ũcio werũ, nĩguo tindakagĩrĩria mũndũ kũgĩa na ũhoro wa mwĩcirĩrie mũritũhĩre na ũhoro nginya wa gũkinya to an extent mũndũ ũcio no ecirie kwĩruta muoyo. Yes. Mutheni hĩndĩ ĩrĩa ndeto ciaku ciarekereirio rĩ, yes, nĩ kwĩna andũ magĩũkire metagwo andũ arĩa mokaga makandĩka comments aingĩ. Nĩ wonire mũndũ ũĩ na nĩ wonire andũ makiuga nĩguo, na hihi nĩ ũramenya ona matiũĩ rũgano rũu rwambĩtie kũ? Kĩrĩa twĩkaga otoguo mũtungatĩri auga wa Karura, tũraikara mũtũrĩre wa andũ kũ-fake. Thaa ici na nĩ ũthuthuria njĩkĩte, andũ mena account ciĩtagwo pseudo account, fake accounts. Nĩ haritũ gũkorwo no menye mũndũ ũrĩa wanjaragĩrĩra kana arĩa mangĩkĩrĩ comment section, tondũ nĩ ũgũkorwo ũraria na wa Karura wa Nyũtũ, no gũkinya mathaa mangĩ wa Karura ũyũ wa Nyũtũ akoragwo arĩ Kĩmani wa Marenge arĩ na account ĩngĩ. Ũndũ ndekire Ngai nĩ aheire ũgĩ mũno hĩndĩ ĩyo, otoguo ndungata Ngai yauga, gũkorwo wĩna manual ya maandĩko na mĩthingi, tondũ ona aciari aya matarĩ ho nĩ matũhandĩte mĩthingi-inĩ ya gwĩtĩkia Ngai. So nĩ ndamenyaga ona kũngĩkĩra na njĩra hana atĩa Ngai nowe riumĩrĩra. Rĩu ũndũ wa mbere nĩ ndona maũndũ maya makĩandĩkwo, nĩ ndavoidaga mũno comment section, tondũ ndiendaga gwĩtukania na maũndũ maya, ndiendaga kũmenya, ona ndiendaga kũmenya ũrĩa kũngĩthiĩ na mbere hau hangĩ, tondũ nĩ ndamenyaga kĩrĩa ndĩrarũa nakĩo, nĩ ndamenyaga ngome ĩrĩa ngũkomoria mũtwe. So ndingĩendire mũno gwĩtukania na maũndũ ta maya, na hau niho mũno hagiaga kinya andũ, ugakora nĩ wanĩkwo kũrĩa social media-inĩ, no nĩ ũrenda mũno kũrũmĩrĩra, ũkamenya wa Karura uga atĩa, mũtungatĩri uga atĩa, no wĩ mwena wakwa. Ndiendaga kũmenya
na ndiendaga I was not interested na comment session tate deko ne ni ndera trend leu ndeko come out of it na ne ndari for sure option tigukua guthie no nginya thie na mbere how do I come out leu kuma undu-ini uyu so dia concentrate muno no horo wigi comment session no comment session otoria andu maugaga ikoragwo iri interesting ona gukira post itself ugo niguo andu maugaga so ni ndamenyaga uhoro wi hau but I also thank God tondu ona account imwe riu cia andu aria magitambagia uhoro ucio nona we ni wamba waniku ni wambia kurumo riu andu ni makuoya to bite twaku kuguo uguo magigucambagia so Ngai no akiheire ugi tono ndakihuragirwo thimu nyingi ni andu muno amwe very genuine marenda gukumiriria na ni ndahuragirwo kinya memereki amwe megatu amwe ni mabishop makoro maria memereki amwe mana cemania na maundu mau but the same time ni ndeyuragia no uyu wahurira thimu na ndari ahurira so okuone Ngai ni aheaga ugi wa kumenya hari andu haha nigetha marenda guthikiriria rugano rwaku rucio wone kirugano ni giacenjanio na niwe ora trend niwe we social media to kuri andu maragithukuma na maritwa mandu riu Ngai ni aheire ugi wakarura ko niwe orahurira thimu uko ni mutungatiri ukamenya ni ndeikirire mihaka I had to protect myself and to guard my heart oko ni wakarura na ni tutwaranaga wega I would pick ndono no ni thimu njeru na ngamiga kando tondu riu kuona kuo gugicemania na bloggers kuno kuo gucemania na andu marenda gukinyira uhoro nigetha uhoro ndukanahore uthie na mbere utrend riu ume mieri 3 tore mwaka mugima riu Ngai no akiheire ugi mutungatiri twakinyire haha atia andu ingi ni akristiano kuringana na uthuthuria no ici ni kuhe andu ingi nio marenda irumi muno wonaga kaundu kaigirirwo gicunji kia 90 kia andu aria marathi hau kwandika comments yao ni kurumana twakinyire haha atia reke njuge o toria ngwaritie hau mbere ni ati matuko-ini maya turatura andu ni mateaniirie tuciitaga fundamentals cio turo na muno no wega kwaria iguru rigie nginya kanitha tondu ni twekorire nginya ta kanitha tukieherera kuma kurutana maundu maria me ma kimithingi maria mombaga ungai thiine wa mundu o mundu ucio wi thiine wake ukagia na ihinda ria kurehe value tondu Ngai akiumba mundu ri amumbite thiine wa meciria make tariu Ngai akiumba wakarurari ambite kuona mwanya wi thino na nigetha kiria gigoka kuhingia mwanya ucio ri ni itharaita riake ritagwo wakarura so ambite guthondeka hari na purpose ya kuguka na riu mahinda maria mundu amenya ati purpose yake gukorwo guku thino ti uhoro wigi kindu gitagwo itiraga self centeredness tondu ona turatura matuko manekerekaniro kiugite atiriri matuko-ini ma mwisho ri wendani wa ingi ni ukanyiha andu ni magatuika andu ni magatuika edi besha riu gakora ni tondu wa mundu kwiyenda ndareciria atiriri undu uyu ndandika haha ri wigie gitonga ri aunyita mwena uria ri ta mundu ri ekuigua atia ngokosi damage eigana atia njuga haria ngugite ta kanitha no wakorire taumirie mwena wa kubundithania maadiri moturo ta wendo gitio ugutugana ugwitigira Ngai tukiingirira mwena ungi muno na ni mwega wa prosperity gospel ni ukurathimwo ni ukwambarara maundu maku ni meguthie wega of which no part ya gospel no ni twekorire ta kanitha tukiri more emphasis he maundu macio tukiherera maundu maria Ngai endaga tukorwo tukimatura guku thi ona Jesu akiaria kiuga atiriri inyue ni inyue cumbe ni kugaruraga irio mucamo ti irio cigaruraga cumbe mucamo nature ni gucenjio nature ya irio cenjagio ni nature ya cumbe ruso mahinda maria mundu agia na ihinda ria kwaga mucamo na makiria hari undu mwe ndacuthagiria wakarura mahinda maria ndiramenyire ndirete turoka kwaria kiria gitumite andu makinye muno hau ri andu mena bitterness nginya yoturo andu ni makoretwo ringi masukumitwo ni muturire haria mundu ringi atangihota akarwa kuria ngerekereria ri akakorwo hana forokano tweragwo ingituthuka ni he kindu kiuma gitagwo rava kingitherera nikininaga mioyo mingi muno ya andu ikakunika manyumba riu no ukore mundu agithii uguo na njira no ni ta forokano mahinda maria arona handu hakiuge thiine wake kumira
niho urakora ciugo iria iretanwo nenda-ini ugakora andu nginya maundu maria meho matire na gitio ugakora nginya mundu ringi nekirire mundu mutungatiri munene tongi ndrona haria ugwitwo Chege Wawiri niekirirwo ringi ithanduku-ini ria kiimba no mundu ucio ndeyuria atiriri mwena uyu ungi mundu uria ke undu uyu ri ekuigua atia wa mbere tuge witigiri Ngai ni uthengete uhoro wigie mundu ni unyihanyihite uhoro wigie kwenda ni wambatirite uhoro wigie kugia na wendani wa ingi ni unyihanyihite ucio ugacungiriria andu gukorwo mena mathuguta na maruo thiini wa ngoro ciao na kwenda so na makerekereria kira mekurekereria matira maidi damage iria mekurehe thiini wa muturire wa ni ngatho muno makiria mutungatiri ndenda gwikia mwaro kuri mundu gwitwo Gitonga na no nyende kumenya marakara maya mekunyihanyihio atia amu nitukuninana tuninane thiini wa mawira maitu thiini wa micii itu ni tondu wigie marakara maria tuigite ngoro maya turathi tugitagirira o mundu twacamani nake Gitonga wa Wambui mwaro ni waku na cia mwanya muno makiria wakagura wa nyoto na ndereti njega murathie na mbere nayo mwena ucio ngi wa studio na ni njui riu ni twakorwo tukiarira muthingi wa ndereti tu ya muthenya uyu wa muthi na mwena uyu wako togura korwo ukiona ngiri na mutungatiri Chege Wawiri oro hamwe na mutungatiri Samuel Gicuhi na tukwanjia nawe Chege Wawiri tondu ni njui andu mana ri ndeto ciaku ii kihinda kiu ri muturire waku wahanaga atire uraigwa andu niwe maraririria muno thengiu muno mundu gwitwo Gitonga na ni ngomba kuoya mweke uyu nanie kugeithia mwiroreri wa Inooro TV na njuge ni wega muno ni tondu wa kunjeta thiini wa ndereti ino na ni nguga ati ndeto icio cia irumi kana cia njambio cia ng'enda-ini ciekuo muno na ni kuri target iria ikoretwo itargetetwo tondu once riria utari na ritwa gutire mundu wina thina nawe riria utari na ngumo riria utari na gaturwa gutire mundu wina thina nawe no Ngai aguteithia uguo na kuoya wagia na ritwa o turia kiugo kia Ngai kiugaga turigiceirio ni aira ingi aira amwe yao ti andu aguka gutuika aira maundu maria mega ni methaga mauru na ringi mametha mamaga o toguo my sister mwena uria ungiauga ni kuri account cietagwo pseudo accounts na ni nguga ati ndanekorwo ndu-ini ta ucio na hindi iyo ni riria uiguaga ati ni ngwenda o haha thi atuke na imerie ndiganire na njigue ta itariho no ni tondu wa gukorwo ati ni uwi makinya ma Ngai na ni wendete Ngai na ni urahoya Ngai no aheaga mundu umiriru uguo riria ndokire na ngikorwo ndu-ini ta ucio na no ari na gicambanio kinene muno makiria nginya wa kiroro uguo ukarigwo ni Chege uriku Wawiri uraririria uhoro wake tondu ni gukurigaga atiriri nie no njike u nie ni uyu riu ugeragia gwiciria atiriri ni ndi murata area yakwa hihi number 1 wa mistakenirwo nanie ngugikorwo ni mundu wonirwo tari nie ngukirwo ni nie kana number 2 ri ni mundu uriku uyu ungikorwo okite no uria kuhanekaga ni atia ni ukugia na murata umwe akoya rugano rwaku akahuthira pseudo account akaruikiria mundu wina account ikurite muno makiria tondu that was my story mundu wari na account yakurite muno makiria agikirio uhoro ucio na haria ndari guo hindi imwe tondu hindi o ndari toro ngaiguaga thimu yakwa ne heanire notification nyingi muno ikiheana notification nyingi nginya ngiuria my wife what is happening kari kiguthire riu ngikimwena nengera thimu iyo nigetha ngirore niki kana ngimihorie nigetha ona tugikome hindi iria anengerire ndahingura ndahinya notification ngikora ina notification ta 900 na ngikienda kumenya niki ta mundu uguo ndahihinya haria yandomire o rimwe ngimenya itu niria cenjia na ni gwathuka ngugo ta my sister undu uria ndekire nie ni ndavoidire muno comment section oro na tha icio nginjuria tiga hihi kwirwo ni andu na kuunja ndire comment oro nemwe ingikwira ndathomire rugano-ini ruu ruothe na ngwenda ngumakie ngwire in 3 hours ndari na comment 16,000 tondu hindi iyo ni riria Ngai enjoyete muno na akanyambararia na ni ruo rwimbo rwakwa riu rwa guoko kwa Jehova gutiri rwimbo rungi ruraria bururi mugima no rwimbo rwa guoko kwa Jehova uguo in 3 hours ndari na comment 16,000 ngimenya ingigeria ono ndagika nemwe kuhingura any of the comment nie no ngwire na njigue ndireho uguo undu uria ndekire na ihenya muno no thimo yakwa ndoire
ngĩinstall kĩndũ gĩtagwo Facebook, ngĩamba ngĩũra na mũrĩre wa igũrũ mũno, ngĩcoka ngĩoya o thimũ ĩyo ngĩinstall kĩndũ gĩtagwo WhatsApp, tondũ nĩ ndakorire o hĩndĩ ĩyo gacagaca-inĩ ĩyo rĩ, he mũndũ ũreciria ndirĩ ndĩrona, na agathiĩ mwena ũrĩa wa Facebook akoya karinki karĩa agagaikia mwena ũyũ, ũguo ngĩmenya atĩrĩrĩ, orona gacĩra gaka no mũkũgera, onako no ngũkauma. Ũguo ndathire na ngĩhihinya kĩndũ gĩtagwo WhatsApp, onayo ngĩinstall. Rĩu ũndũ ũrĩa wendire kũnyumania biũ na kũigua rĩu nĩ ngwenda rĩu thĩĩmerie biũ na njehere nĩ YouTube, tondũ hĩndĩ ĩrĩa rũgano rũrĩa rũikirio kũndũ kũrĩa hena mũndũ ũngĩ ũrũtengereire, tondũ toguo my sister uga mwena ũrĩa kwĩna andũ methaga followers na marĩtwa mene, na kwĩna andũ methaga likes na subscriptions na marĩtwa mene. Rĩu kĩndũ kĩrĩa kĩanyumanirie biũ nĩ kĩndũ gĩtagwo YouTube, tondũ ndathire o ũguo ndĩ mũciĩ ũguo ngĩrorera nyĩmbo ciakwa nĩgetha ũhoro ũcio horere, o mũndũ nĩ gũkĩrĩ ũrĩa horeragia ngoro yake. Rĩrĩa ndathire kwĩrorera nyĩmbo ciakwa ũguo, o gatagatĩ-inĩ ka nyĩmbo ciakwa ngĩona karũheni, ngĩkahĩtũka, ngĩmenya rĩu nĩ hĩndĩ gwathũka. Number 1, YouTube ina access ya your family, mutumia waku YouTube, ciana ciaku cie YouTube, na ciana cia thikũ icio na cia rũgo nĩ ciugo 10 cia Gĩkũyũ nĩ igũkorwo inyitĩte ithatũ na nĩ ikũnyitithania ũhoro. Ngĩmenya rĩu nĩ hĩndĩ ũhoro wakwa wathũka wega, na ngĩamba disconnect YouTube ya gwakwa na ihenya mũno, na ngĩthondeka ndĩraruta wĩra na nĩ yathũka na gũtiramenya nĩ atĩa kũngĩkwo, tondũ rĩu ndamenyire ũhoro ũcio rĩu wanguhĩrĩria nginya haha ũguo nĩ ũgũthũka. Mahĩtia marĩa mangĩ rĩu mekĩkire ma mũico biũ nĩ hĩndĩ ĩrĩa ndahũrĩirwo thimũ nĩ my dad, na akĩnjĩra nĩ ekwenda kũnyona na ihenya mũno nĩ tondũ wa ndeto iria aiguĩte. Ngĩthiĩ kũu ngĩmũthikĩrĩria ũguo ta mũciari, na mũciari wakwa nĩ mũkũrũ ena mĩaka mĩingĩ, nĩ mũndũ ũrĩa ũgũthikĩrĩria ũguo arie ucoke umwire nĩ ngũka nĩ tũkwaria ndeto icio, tondũ ndũkwenda gũcokanĩria ũndũ ona ũmwe. Ũguo ndũrĩa ngiuga atĩrĩrĩ nĩ ũrehaga damage, na ũngĩaga andũ me hakuhĩ nawe agũkũmĩrĩria, tondũ in that section no gũkoragwo na andũ agũkũmĩrĩria, agũkwĩra wĩyũmĩrĩrie, ĩno nĩ mbara, wĩhe hinya. No nĩ kũrĩ o angĩ moyaga rũgano rũu tondũ tũnyamũ tũu nĩ tũgucagio na ihenya mũno, ũguo wakaga mwena ũyũ nĩ ũgũkona mwena ũyũ ũngĩ. Ona arata gũikanĩria nĩ ũiguĩte, nĩ wonete, na andũ arĩa rĩngĩ ona megũcambaza ũhoro ũcio rĩ, no andũ arĩa magũkuhĩrĩirie mũno, nĩgetha we waumĩra mbere ya andũ rĩ, image ĩrĩa andũ marakwĩ nayo ũgakora nĩ gũcenjetie, gũtirĩ mũndũ ũrenda gũgũkuhĩrĩria, akorwo nĩ atungatĩri amwe nĩ megũkũrĩra, tondũ onawe ndũgũkĩenda kuonekana na mũndũ wa mũthemba ũcio. Luckily enough, hĩndĩ ĩyo ndiakĩrĩ mũtungatĩri, ndarĩ o mũini, no nĩ ũkuona aini aingĩ bado no mekwenda gũkweherera na gũikara haraihu nawe, tondũ matigũkĩenda gũkwazociĩtwo na muini wa muthemba ucio. Na ni ona uhoro uria wandikitwo ona ndingihota gukuhe uhoro waguo, tondu wari uhoro mucambu, uhoro wa gucambicura mundu na kumunina na kumuigua na kumugoithia thi. All right, amen. Mutungatiri hari kaundu Sege wa Wiri akorwo akiuga ati riria uhoro uyu wakorirwo ukiheanwo, ari na comment kana ndumiririria ciandikitwo haria Facebook-ini yake, ciari hakuhe makiria ma 16,000. Hihi magiri kana andũ aya othe mokaga gwakĩrĩria kana gũkorwo magiakĩrĩria ndeto icio na gũcitambia rĩ, angĩ nginya monage mbeca kũhetũkĩra gũthũkĩrio ũrĩa ũngĩrĩtwa rĩ, hihi andũ acio thĩna wao nĩ kĩ na mbeca icio nĩ irĩ kĩrathimo hihi? Nĩ wega mũno Bwana Gĩtonga na my fellow panelist arĩa twĩ nao ndereti-inĩ ĩno. Rĩtwa rĩakwa nĩ Samuel Kũng'wa Gĩcũhĩ, na ndakena nĩ ũndũ wa gũka gũcangĩra ndeto ĩno. Ĩhutĩtie andũ aingĩ mũno, andũ arĩa mekuo rĩu. Tuge atiriri, wa mbere andũ arĩa manathirika na kwanĩkwo na gũcambio na kũhinyĩrĩrio mamũkĩre policy tu mũno, tondũ maũndũ mahinda marĩa tũratũra na kwĩragwo when you get to the top you become the topic. Ona inyuĩ ũrĩa Ngai mũndũ arakwambararia ũkamenya no guo thũ nacio iraingĩ. Toguo mũthoni igane atĩ mũtĩ ũrĩa wĩna matunda rĩ, no guo wĩkagĩrio mahiga na ihĩ. Njuge atiriri, maundu maria twina mo mamwe maroimana na society itu uria ihana, twina andu mena stress nyingi muno ciumanite na maundu matiganite, no ngikorwo niwe werekera kwiruta mathata nawe kana kwiruta stress, ugakora andu mena mauru maingi muno, na tondu kanua karagia kiria ki ngoro ri,
waigua mundu agigwita ngui umenye thiini wake ngui iria ciikuo ni nyingi muno is a pack of dogs uguo niguo andu mahana na kuri andu angi nao maragika uguo nigetha magie na followers kana na likes nyingi no niguenda mundu agika uguo akeyuria atiriri mundu uyu ndiranika ri mundu ndiracambia ri ena aciari innocent matari horo-ini uyu mundu uyu ena ciana irio no cianjie kurio ni ciana iria ingi thukuru-ini koguo mau damage ire rakoco nigetha we ugie na like 2 kana 3 ni wega kwimenyerera muno tondu turaikara mahinda kwina andu mathura-ine andu mena maruru andu mena maundu muno maingi moru no hatire bata gutiagiririo na hanini mutungatiri ni atwira horo wa rurimi na maandiko no mugite thiini wa thimo 18 muhari wa 21 ati hinya wa gikuo na wa muoyo wi rurimi-ini na rurimi ria turaria toru rwa kwario no ngioya na karamu wandike undu utari na uigiririki ukonie mundu umenye ura mu affect riu na nikio hingire ngiuga ni atiri ona thirikari itu ri ni kubatara igie na mitaratara uria mundu oigondu ati no arumirirwo agie na uigiririki issue ya pseudo accounts issue ciandikagwo ni andu ri na cirumirirwo gutiri hindi thirikari ingiera gukinyira mundu itangihota gwika uguo koguo ngwenda kuga hatire bata gitonga nacio angi twina othe guku wa mundu kuhinyiriria uri ungi nigetha we uthukume tung'otore tunini no tukuga atiriri we no uhure mundu ungeta ni kuga we no wite mundu nigetha ugie na ciringi ciake 10 muhuko waku rekei twimenyerere no muthi angiko tiwe wiho umenyere ucio niwe Ngai akambararia we no wende gwika uguo no wende mbia ciaku we njaga itumu bururi wothe ona acio maciro magirira magakenera ri we ona wambarario ni Ngai no wende kuona ndu wa muthemba ucio uguo ni ngiera kuga kioria kiega muno makiria Sega Wawiri hari andu watutariria ati rwimbo rwaku rwa guoko na kwa Jehova nijo no urituhutiria gibungo tukirikiriria ni rwakorirwo rukigia viewers ainge muno kuria mwena wa YouTube kuumana hihi na gicambio giki giaku hihi ni ukuona hihi ta rimwe riria wa cambio ungiamba kweherera njambio ukenerere kwa muhiano viewers ta acio wakorirwo kiongererwo ni response ikoragwo ye maita meri na undu wa mbere kuri andu matengeraga haria YouTube iyo nigetha mone atiriri Sega Wawiri uyu ri no so from gutengera kwao ri ugakigia na view no kagia na subscribers no on the other hand riu iyo ri iyo ni ya gwetha mbeca o iria ciana twera ciethetwo nginya ni mababa maitu na aciari aitu na maguka maitu no on the other hand ri we niwe atihia makiria we niwe wati kana subscribers ni ikuingiha we niwe watihio ni nguraro makiria tondu mundu mweri ni akuigua tiriri aca ndikwenda kwazo cietwo na mundu ucio we wita Sega Wawiri ri ugukenerera subscription mwena uri ai kana ugukenerera korwo ni da maintain murata uyu no korwo ni angikanyumiriria kana nyitirire hindi ingi so ona ngikora subscription ni no cingihe ni ndingioya undu ucio wi positive he mundu uria wina kaicio takau ndingioya undu ucio wi positive kwina andu mana kigia na subscription ta icio no kaigua na gwe kambuni igugwita ni undu wa uguo but was that the right channel uguo niguo we ungiendete kana ni wetwo ni kambuni ukandi advertise kindu kiao ati tondu ni wagia na subscription ni undu wa gicambio ri we niguo channel iria we ungiendete kugera ugakora ati nisha ona korwo ni maingiha ukaigua wetiguo kwendete kabogia maintain ya winao na Ngai agutware na pesa yake gukira gucamba ugie na subscription na rucio waumira your image has changed tondu kuri andu uguo ona gukia avoid nginya makanitha ona ta hindi yo gukihurirwo thimu ni kanitha ta wa CFF ukaigua aca ndikwenda guthie ukamenya hau ni ndate kigina ugetwo handu hangi crusade ukaigua aca ndikwenda guthie tondu riri ni ukuigua ni urenda kwi isolate hanini weika wambe weikarie weika tondu kautiko gachano karia ungiendete ku gain mashabiki maku kana fans yaku nako muthungatiri ngiuka hariwe kuri andu nao kuri aria magicambagio hihi ni andu aria mena uthu nao no kuri andu angi uguo turakorwo tukiuga ni ndi ndagitonga ngona hihi haria Facebook ndire na arumiriria ingi koguo ngethondekera kiundu gya kwani mwene giskado nigetha amenyeke hihi nao andu acio nao wao atia ucio ni njira njuru muno ya kumenyeka withondekeire giskado na no tondu ndungimenya uria maumira mariuma ri kiahota gugutihia gukira uria kingigwaka no ningina ngiuga guo njeri andu aria mana twika victim na aria mari twika victims social bullying cyber bullying atiriri
he miario yaririo ni senator wa kuria Uasin Gishu, former governor etagwo Mandago, akiuga aragi horo wa siasa, akiuga tutigekire siasa ngoro, twikire mahuri-ini ugacihumuka igathii. Ona maundu maria maragio mitandao-ini ri, we Chege wa Wiri na Muthoni na aria angi manahutio ri, tiga kureke maundu macio maingire ngoro. Uhoro ucio ti muhuthu, no kuhoteke wikire mahuri-ini ukahumuka uguo maisha magathie na mbere. Tondu riu mitandao ino no kuingiha ni hingo maratwika more vicious gukira uria marari kuo mbere. No ni wega andu ma develop thick skin ati maundu macio ni mekwario na we woe mwena uria mwega. We tuokaine my brother mutungate Chege wa Wiri thiukaine we meciria maku mekirite he Ngai tondu namo maitho maciura ri matigiragia ng'ombe inywe. Hi hari kaundu wahutiriria riria uri kihukanio-ini kiu kia njambio ki ubatie hi gukira kana kwaria gutheria mwena waku. He maundu macio meri no umeke. Wa mbere ni atiriri kiria kigoro gitihotanaga na no witurire mundu andu aria me hakuhi nawe ta family ureke umenyeke. No ningiri hari outcome ingi ngiko itari njega ya cyberbullying igatuma mundu njuge ta Chege wa Wiri to tukiriganĩtie haha ena kiheo kia wini aina tukamwikira heho guku muno na kumuruma tukahahamia tukahatiriria kiheo giake kiria Ngai akuhete ndukareke kiyo ni memenyi na kiyo ni thu. No ningi depression ndingikiaga guka na kuga mundu emuhinyiririku tondu riu ona kwina AI na maundu mangi meku maratuma no joe mbica yaku jeje kiongo gwikire kia mundu ngiwekaga uru na andu matanamenya kana ndeto icio ni cia mari ukona mbica irathiururuka cia gitonga atinjaga anyitikire kundu koguo nayo consumers aria meku marona maundu mitandao-ini mumenyage ti maundu mothe mama ukamba akagia no thuthuria na ndugetikire gwikiria mundu ihigo na Jesu Kristo no igire uria utari wehia ri aikie higa ria mbere tutige gutwika andu agwikaniria mahiga tutwike andu agwaka umwe no ri ungi. Right, tonediera tuikiria hi Chege wa Wiri. We ni wakinyire handu ukiona maundu maya marario guku nenda-ini cio kinyaniria kuringana na ni maheni hi kuri handu wakinyire ukiona ni batie kwaria heane uma wakwa. Ni uhoro wa mani ati nginya thaa ici ndiri ndaria tondu uhoro ucio ndaiguire ndigane naguo tu riria ndahotire ku fight around my family tondu kindu kiria ingiavoidire muno hindi yo cruise ni aratakwa aria manguhiriirie muno of which some ne maiguire tare mana makijeherera no ni ndamenyagirira muno family na ministry yakwa ya wini tondu hindi yo ndauga ndiari muhunjia ndari muini no ngirio mushirika wa kanitha iria ndathiaga na ni ndendaga ku maintain muno uhoro wa kanitha na uhoro wa family uguo undu uria ndekire no gusettle ndaseturire scores na my wife ngimwira uhoro uyu tutigane naguo tuwirorere uguo turore uria Ngai akutwara na tiga guthaka mundu wa gukuigirira kiundu ni wa gukuigirira nie ngitiga kunywa mai ma ndimu kanitha-ini nigetha njokie kiugo kiu giaku ri nigetha witikie ni ugukira rimwe ri ngitiga kunywa mai ma ndimu kanitha-ini ri ndagucirio uguo mutungatiri auga ngizumwo uguo na ngirathi ndiokiwe mai ma ndimu uria makoragwo mahana of course magikoragwo mahana muratina yazumirwo uguo gukirwo atiri o riu ndimuhunjia ona ndiahunjitie ngamieri iri gukirwo ndangihunjia atari murevi ni auga akunde muratina tanjira atiriri was that deal, was that supposed to be there riu ugutinda ukiumira na vibango kiuga haikuwa muratina ilikuwa maji ya ndimu. So saa zingine uka step back hanini uka settle scores around ya andu aria makurigiceirie na aria mena support yako. All right, amen. Gwenda twambe tuikirie no ithio twaikiria tukunywa mai mai abathie kuraya ni turacokereria. Kamomo gakwa nwe nie ne ngwendete abwine njoe ne unyendete ta kiuguo ngwendete ta itura ria Kithioko rira ri barabara-ini ya Thika Garissa highway kuria Fahari Homes mendagia buroti cithimitwo wega ta uraihu waku kundu kwina thitima ciakanaga ta utheru wa tumaitho twaku na kwina barabara nyoroku ta ngothi ya tumoko twaku Kamomo tiri waku ni munoru ta tumakai twaku umeraga nginya njugu na no ciringi 160 na warikia kuriha Fahari Homes magakunengira title deed yaku Ngai
Abuhi ndamucio ni wendo wa magegania na ngikorwo ni mane unyendete uguo wothe ri tukinjire Fahari Homes ingimona atia 0704 000 111 kana ucere wabici-inĩ yao harĩa Naivas ya Kamakis, third floor, room number T7. Thie igomano ciegie githomo, seminars na gucemania na aria mwathomaga nao niguo menyane na aria mohigireire makiria thiini wa industry nigetha uhingure mirango ya mieke mieru. Join our May 2025 intake and experience vibrant student life, ultra-modern facilities, and expert global faculty dedicated to your success. ZTech University, inventing the future. Msimu huu wa Ramadhan, save pakubwa na Citizen Duka, the home of discounts. Pata tende 500 grams kwa shilingi 289 kutoka 375, 2 kgs basmati rice kwa 589 badala 746, 2 kg ya unga wa ngano kwa 149 kutoka 171 na 500 ml maziwa kwa shilingi 45 badala ya 49. Kununua bidhaa hizi, dial *487*5 hash, chagua bidhaa unayoitaka, lipa na uchukue bidhaa hizi kwenye Quickmart Supermarket karibu nawe na uenjoy kusave. Citizen Duka, the home of discount. When I look at Ryan Baraka, I see a great man. I don't know his future. It is only God who knows his tomorrow. But believe you me, God has mtoa ICU for him to suffer. He could not eat via the mouth. Right now, he eats everything. Yenda natuambianga, tunaweza pika kuku. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Sahi, ushindi ni in seconds tu. Patapata.com ina introduce ligi kali, a virtual football league. Unashinda up to 3 million bob instantly. Wekelea from 5 bob to game ni za between 2 to 5 minutes. Winnings na withdrawals ni instant. Visit patapata.com now. Play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Twacokereria o ringi na ngatho cia mwanya ni guthie na mbere na gutwirorera twakorwo tukirunga uhoro wigie Illuminati no cia nenda-ini na kuria nenda cio kinyanirio ngenda kwamukira tafarire no na njira ya imwe kwa imwe turi haria YouTube Inoro TV ni ukorwo ugitwamukira wakarura warone waku ni ngatho gitonga tugithie na mbere na ndereti tu muthenya wa umuthi igie irumi cia nenda-ini na njino turakorwo tukirora ugikora hauri guthiaga atia mundu gwitwo muthoni. Yes. Ni kwiragwo undu wothe ni uri wega ni uri uru niko na he wega o wothe wonire kuhitukira maundu macio wageragira umane ati otogwo igwa my brother Segeuga wamba kuona nduma riu ukoragwo niwe kuhoya Ngai wone otheri thiini wa nduma iyo tondu riu bare yo ndikoragwo iri huthu no nie hakwa riu nie ni ndaumirire tu tondu no nginya tungiarire no nginya muturire ungiathire na mbere na oho ni kuri riu andu monaga ndikiuka ni kugera managera maundu ta macio koguo ona kuri ndume hana uguo wa mbere ni following yakwa yakirithi so within that one day ndatrendire wega ikiongerereka na maita ta meri uguo no ruri otoguo Segeuga following iyo ni andu genuine kana maroka kwenda kumenya muthoni akoragwo ari u no I didn't care tondu ndungikima unfollow ndungima delete umane ate nie ni ndathire na mbere na wira na Ngai akigarurania we kiundu kiu yambia gwitwo guthie live kwendia migunda gwika atia ni ndakenire ndonire murango ona itangeciririre no uhinguke na njira yo wakarura na aria twina thiini wa studio ugakora ru Ngai nake ni agarurania kiundu kiu to hari mutungatiri ugire twina o thiini guku auga umenye purpose as long as ni purpose yaku to ni ngomo koragwo riu akihanyukania na kiu ona ndamaka my brother Chege akiuga hindi yo ndari mutungatiri kwa iya gukorwo
nĩ ngerenwa ĩyo ũtungatĩri yarũagwo nayo. Ona ndungata ici haha cingĩkwĩra Wakarura, ona mũndũ wothe angĩtua kuga ũtanagarario kinye hau hangĩ igũrũ, o mũndũ nĩ ageragĩra mwaki kana kĩwerũ-inĩ kĩrĩa ageragĩra, ĩgakorwo rĩngĩ nĩ mbara ũragerera but in a different way. Rĩu ithuĩ ĩgakorwo nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ muonekaga mĩtambo-inĩ, ma-TV-inĩ, ma-radio-inĩ, ngathĩti-inĩ, kĩ mũndũ arĩ mũingĩ-inĩ, ĩgakorwo rĩu yanyu the easiest way ũngĩatakwo nayo nĩ ngoma nĩ kũgerera cyberbullying. Niĩ nĩ ndathũkũmaga na no wega njuge nĩ ndendaga kwa deactivate Facebook yakwa. Ngĩtarwo nĩ mũndũ ũrĩa Ngai ahũthagĩra araika ake akĩhũrĩra, etagwo wa mũciĩ wa Kenyarĩ. Akĩnjĩra kairĩtu ndũgeke ũguo, nĩkĩ ũrenda kũhe ngoma kanya? Kamĩtambo kau karĩa ũrahurutĩra, tondũ nĩ ũkoraga rĩmwe kinya nĩ ũrarĩhĩra ka advert kũu, ongerere viewers nĩgetha kanyamũ kau ũkĩrĩa. Rĩu ũhingũrĩte account na clean motive. Rĩu akĩnjĩra ũreka ũguo nĩ ũrenda kũhe ngoma kanya karĩa arethana nako. Nĩ ndamũthikĩrĩirie. No rĩu ndamĩroragĩra kũraihu o toguo cege. Ndarora Facebook ka kau ndĩ kũraihu mũno nako. No mũthenya ũmwe nĩ ndomĩrĩirie ngĩingĩra inbox na kĩrĩa kĩamakirie nĩ maũndũ marĩa andũ mageragĩra Wakarura. Atumia arĩa ndakorire kũu, I remember mũirĩtu ũmwe rĩu wanjĩkĩrire hinya ngiuga rĩu ona ndigũcoka rĩu kwĩhitha nĩ gũthikĩrĩria. Anjĩrire werĩ ona nĩ ũgĩcambĩtio. Niĩ ndetirwo nĩ mũndũ oro ũguo ndina. Ngĩthiĩ akĩnjĩkĩrĩra ndawa cia kũrevia ngirathi-inĩ waini ĩrĩa ndanyuaga. Mũndũ ũcio agĩcoka akĩrĩha room, agĩthiĩ akĩnjĩka all sort of manners, agĩcoka akĩhũra mbica ndĩ njaga, akĩhorera. So mũirĩtu ũndũ ũrĩa gwathire na mbere. We ũkĩrire tu agĩkora gĩko kĩrĩa gĩekwo, no ndoyo na kũrĩ mbica cioetwo. Angĩkorwo arĩ hau to ndimũĩ ona ndiendaga gũcoka conversation-inĩ ĩyo harĩa arĩ nĩ pole sana, tondũ na ndiahotire kũmũcokeria, ndiahotaga kũ-engage andũ at that moment. No rũgano rũu rwake nĩ rwatũmire nyone maũndũ marĩa mamagigia andũ mageragĩra. Akĩnjĩra ũcio wekire gĩko kĩu nĩ acokire agĩikara ihinda inene, mũirĩtu ũcio akĩambarara akĩgĩa wĩra na kĩrĩu akĩambia gũikagia kabica. Nĩ ũkwenda njuge, ũkũhe kĩ, nĩ ũkwenda njuge. Mũirĩtu ũcio arĩ hatĩka-inĩ gũikagia kanyamũ kanini rĩu kinya rĩrĩa onire nĩ too much ũgũgĩthũkũmĩra ngoma. So nĩ hakinyaga handũ kauga enough is enough. Rĩu maũndũ marĩa ndacemanagia namo thĩinĩ wa inbox, andũ makĩitũrũra, andũ makĩaria, Ngai nake akĩnyonia nĩ endaga kũhingũra maitho nyone maũndũ marĩa andũ mageragĩra. Tondũ rĩu kũgĩa a thick skin ndĩũkaga oro ũguo atĩ ũgokĩra ũkauga ikue aca nĩ kũgerera through experience. Mũtungatĩri to nginya ũkorwo atĩ nĩ wĩkĩte ũndũ mũru nĩgetha wĩkore nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Ũmũthĩ mũndũ nĩ arandĩkwo wĩra na mũndũ agokĩra akaruta mawoni make akauga ng'ania ndabati gũkorwo hau. Mũndũ nĩ arahika na mũndũ akaiga ng'ania ndabati gũkorwo akĩhikia ng'ania. Rĩrĩa maũndũ ta macio mahanĩka rĩ, mũndũ ũcio ũrakorwo akĩarĩrĩrwo rĩ, abati gwĩka atĩa? Mahinda marĩa mũndũ ekora tũkũmĩta hatĩka-inĩ ya gũkorwo ũkĩharaswo kana nginya gũthretanwo, gũthũkĩrio nginya mbica yaku nĩyo twĩtaga reputation. Ũndũ wa mbere ũrĩa ũbatarĩte gwĩka, ndũkagĩe na ihinda rĩa kũretaliate harĩ acio mareka ũguo, kana tũmwĩte mbũrĩ ũcio ũrakũmbũrĩ, ndũkagĩe na ihinda rĩa kũretaliate. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ korwo kwahoteka we ũragĩa na ihinda rĩa gũkorwo nĩ ũragerera bullying, ndũkagĩe na ihinda rĩa you block that person, Ũndũ ũcio ũngĩ tondũ ũhoro ũyũ nĩ ũrehaga kĩndũ twĩtaga emotional distress na psychological distress. Nĩ wega kwa advice mũndũ ũcio gwetha ũteithio wa mwena wĩgiĩ counseling kana therapy, nĩgetha mũndũ ũcio agĩe na ihinda rĩa gũkinyũkithio thabarĩ ya kũhona. Toguo mũtungatĩri Chege aroiga mũndũ no arware, ũhoro ũcio nginya wa kwĩ-isolate, ũmenye Ngai ombire mũndũ arĩ social being, no nginyagia ũkorwo wĩna kũingĩrana na andũ. Rĩu mũndũ ũcio nĩ abataraga akorwo akĩheo kĩndũ gĩtagwo safe space ya kwĩyaria na kwĩitũrũra na na nĩ andũ makĩrĩ hakuhĩ nake, tũmĩtaga support system, andũ me hakuhĩ nake. Mũndũ ũcio ũmũthikĩrĩrie
utekumujaji. We reason but not judge. Thikiriria mundu ucio nigetha mundu ucio agie na hinya wa gukira ringi. Ona no kohoteke undu ucio ringi ona ni wama. To nginya ringi ukorwo ringi ni wa maheni, no ukorwo ni wama. No uma ni atiriri. Andu ni maguaga na andu magatiruka. Na ni mokagira ringi. Kirikanio kiugaga mundu gwitwo Mika akiuga we thu yakwa ndugathekerere ati tondu ndithi tondu ndirathie gukira ringi. We thu yakwa ndugathekerere ati tondu ndi ndumaine Ngai ni arathie kunjariria utheri ringi. No kohoteke nginya mundu ucio raturorwo kure social media ini ni mani aragwite. We mundu wina ungai ri ubatie kuoya mundu ucio na kumucokereria na njira ihuritwo ni wendo. Ti uhoro wigie kumuthutukania na kahoro wa kumuthinikania. Koguo uhoro wa kunyita mundu ucio kumuonithia ena value Ngai ni amwendete ena future yake ndina nino ni kiundu giki gioka. Na uhoro wa Jesu to niguo tuhunjagia ni tugaga ati ona mamuoya mamwamba mamuruta nguo mwena uria ungi wa mutharaba aria barare iguru rimaritwo mothe kuria batuini na maria meguku thi ona guku rungu rwa thi. Koguo thutha wa njambio kwari ngururi na nikio waigua nginya mwari wa ithe witu haha gatagati-ini ka maundu macio mothe agereire viewers ni mongererekeire nionire wira. Riu koguo ni tutaraga mundu uhoro wigie kuoya undu uyu mwena uria wi positivity. Ono korwo ihinda-ini riu aragerera ucio undu ucio ri ni arigagwo uroiga atia nuramenya kiria ndiragerera no ni ukwe encourage mundu ucio uhoro wigie kuona mwena uria ungi mwega kando no ndu aragerera tondu mubango wa shaitani kugerera roho ucio wa cyberbullying ri shaitani okakuia kwananga na acoke orage. Mubango wa shaitani ni akwanange kimeciria ukoraga ihurite anxiety wa karura nduhata concentrate nginya wira-ini ukoraga ringi nginya ni ugeire na depression ukoraga ringi nginya wina loneliness ni we isolated kuma kuri andu ni we isolated nginya ona ringi kuma kuri we mwenyewe wagia na loneliness. Noguo niguo wendi wa shaitani tuitaga roho wa riri wa mbwa mwitu roho wa fox ndungota uka kutabura mburi kana ng'ondu gatagata-ini ka iria ingi ni kuruta ng'ondu iyo gatagata-ini ka iria ingi nigetha uke ukurage no kunine. Riu so mahinda macio no kunyita mundu ucio na kumuhe direction iyo ya counseling umwika therapy akorwo ni mundu kwenda kuthikiririo kamuthikiriria no kamuhe hinya wa guthie na mbere. Right, niju ni tugucoka kuri we no kuhindirite tuthigwe gitonga na mutungatiri tucoka kuri we ni ngwenda kumenya atiriri twanakora nginya tungatiri kana hihi andu mundu muhonoku nigirwo hau na andu aria maroka hau kwandika ni aria honoku maraka kumuruta mahitia guthiaga atia andu akanitha ni mabati kwaririo no mbere ndaya tambe tukiri kuri mundu gwitwo Gitonga nigetha tukorwo tukigua naguo uge wa Gitonga ni uriku muthenya wa umuthi tukiari horo wigie irumi na nenda cio kinyaniria na muthenya wa umuthi to nginya ukorwo ate he undu muruikite mundu no okire tu uguo andike oru waku andike uria nginya ukoragwo wi mweru Gitonga kana ukoragwo hihi wi mutungu na thie gukumenereria no uria ukoragwo hana riria wekora hauri ubatie gukorwo ugikate Gitonga mwaro uri kuri we cia mwanya muno makiria wa karura wanyu tuna ndereti njega mwinayo mwena ucio ngi wa studio tugithie na mbere cege wa wiri aria mwanekora hii kihukanio gya gukorwo mugikirio ciugo mugicambio ona mugikirio jino na irumi hii aingianyu tutionaga mugikorwo mugithitanga aria manjiriirie ndeto ici hii angikorwo ndeto ici itikoragwo iri ciama mwaga kumathitanga niki undu uria nguga ni ati ni tugeragia muno na ukageria kwenjera na o uria urageria kwenjera ugakora ringi ta process iratuika very costly tondu ringi ni ukubatara mundu wina githomo kinene kia IT tondu wa mbere ni gacundo account kahuthikire niko kahuthikire kuneana uhoro ucio ni ugubatara mundu wina ugi muno no wa munene muno wa computer na ithuĩ ringi twagura thimu ri tuyo kuingira Facebook TikTok gutiri undu ungi gutuma message na gutharia gutiri undu ungi tuwe tungifuata online makiria ma hau uguo mundu ucio nake ri agakoiga handu twauma hau tugathie ringi kuri andu aria ningi mena uhigiriru muingi makiria
onakorwo no matuheaga uteithio ri no ukaigua ni gwathiika muno ri no turabatara ningi gucoka mondo na kurika muno no na gugikuhiriria ningi gukinya hau ri ningi horo ucio gakorwo ni ucokire thi na itu nä rä thirire so ukona atiriri anga nä ndaovercome reke nyambe horere uguo but the process rĩngĩ gatuĩka very costly no korwo nĩ kũrĩ watho ta ũrĩa mũtungatĩri ekugĩte korwo nĩ kũrĩ watho ta ũcio ũngĩhota gũtũhotithia kũbuataga maũndũ ta macio na ihenya rĩ then ũhoro ũyũ ona no ũthire ũngĩthira completely no rĩu ũrigagwo atĩrĩrĩ ũgũthitanga ũ ũkũrutia ha na ũkũmũnyita atĩa we mwenyewe tondũ gũtirĩ mũndũ wĩyumĩragia atĩ na akaunti ya Chege wa Wili aca. Alright. Na rä njå ä å rä a tå rathiä na mbere no tå rä å rania hihi ona nä atä a må ngä enda nayo thirikari ä ke nä getha gå tigä rä ra andå aya nao makorwo makä hithania na tå account tå u nä makorwo na makä menyeka na matacå rio makinya macio tå rauga ma kä watho no ngä å ka harä we må tungatä ri nao arata arä handå Chege atwä rire atä amwe a arata ake nä o mamå rå magä rä ria ndeto ici nginyagia kå rä a mwena wa WhatsApp hihi rä rä a nake må rata waku aragå ikä ria ndeto icio rä aragũikiria tondu ni araciĩtĩkia kana aragũikiria nigetha ũcimenye kana aragũikiria nĩkĩ na nĩ mũrata waku hihi ũndũ ũmwe njũĩ bwana Gitonga nĩ atĩrĩrĩ kwĩragwo atĩ maheni nĩ mathiaga na ihenya mũno no mathiũrũrũke thĩ yothe ĩkĩgeria kuoha iratũ ciayo atĩ nĩgetha yambĩrĩrie thabarĩ o ikigeria kuoha iratũ rĩ maheni magathiũrũrũka thĩ yothe na magacoka gĩtũmi kĩmwe gĩtũmaga ndeto icio ithiĩ nginya kũrĩ arata nĩ tondũ maheni marĩ cama na maheni maingĩ makoragwo na mena manyingĩ agatirĩrwo hanini toguo twerwo atĩ mũtungatĩri anyuaga njui tũmaĩ twa macungwa twa ndimũ gũgĩtuĩka nĩ mũratina na ũkona mũndũ ũcio nĩ ecirĩtie tondũ no ihana ta ikũhanana no rĩu nyambe njuge atĩrĩrĩ ũndũ ũngĩ nyonete na wa bata mũno harĩ andũ arĩa manamũkĩra mĩguĩ ĩyo rĩ nĩ atĩ kaingĩ ĩkoragwo ihana vaccine nĩ ta njanjo ũrathecwo Ngai agĩkũharĩrĩria maundu mega na manene megũka tondũ ndigwĩciria nĩ kũrĩ mũndũ ũkĩcaiba mburĩtwo na akario ũru ta president witũ ihinda rĩrĩ na marĩtwa marĩtagwo rĩu we nawe ũmenye atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa wona kaũndũ ta gaka rĩ kwĩna ũndũ mũnene mũno Ngai arona mbere yaku arakũharĩria nĩgetha ũngĩgĩkĩrio mĩguĩ ta ĩno mahinda marĩa maroka rĩ ndũkanakĩmake mũno niĩ no ndirikane ndĩ kamwana kanini ngĩkũra kũrĩa gwitũ Kĩmende na rĩkũ nyumĩrĩra ndairwo ndĩmũgeithie mũno nĩ andũ a Kĩmende na Kamba ndarĩ kahĩ gatungu na tumwana tũrĩa tũngĩ twathomaga natuo rĩ nĩ tũgũnjĩra tũndũ twa kũndica ngetwo gĩtungu mwĩthũa ngĩkora itarĩ na self confidence ngĩciragia atĩrĩ na kweli ndihana wega ngetwo kĩmũndũ kĩirũ tũndũ ta tũu hĩndĩ ĩyo tũkĩhinyĩrĩria no ningĩ rĩ ta in life ĩgĩtuĩka nĩ ta njanjo ndacanjĩtwo rĩu ndimakagio nĩ tũndũ twa mĩthemba ĩyo tondu nĩ ndagĩire na njanjo rĩu koguo nawe ũragerera maũndũ maya rĩ nĩ maheruo nĩ mahe thoni nĩ mahe gwĩcũrania no ningĩ ũmenye atĩrĩrĩ atĩ o ũrĩa mũndũ arambarario nĩ Ngai kana ũraharĩrĩrio nĩ ũndũ wa maũndũ mega na manene mokĩte gũtirĩ mũndũ ingĩenda kana ndĩmwĩhokere agerere maũndũ ma mũthemba ũyũ baptism by fire no ningĩ nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ ndũgetigĩre nĩ kuonania wĩna kĩndũ mũndũ ũtarĩ na kĩndũ gũtirĩ mũndũ ũtindanagĩra nake no ko wĩna kĩndũ special nĩkĩo gĩgũtũma maũndũ macio makorwo magĩgũkora tũgĩthiĩ kũrĩa Moro rĩ gũtiga na kĩũria gĩkĩ harĩ handũ auga atĩ makĩria rĩrĩa mũndũ ararumwo nĩ kũharĩrĩria akoragwo akĩharagĩrĩrio na rĩmwe nĩ tuonaga ona makĩambatĩra no kũrĩ nao angĩ ũrarĩ harĩa igũrũ akarumwo akaharũrũka na kumania na hau tutikamũigua rĩngĩ na ũhoro wake ũgathira nĩ ũgũcokia twambe tũnyitane na mwandĩki wa mohoro Joel Kĩmani arĩ kũrĩa mwena wa Moro nĩgetha atũhe meciria ma aikari a Moro igũrũ wĩgiĩ ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngatho studio na nĩ mataugo wakorwo gĩgĩtarĩria ũranyamũkĩra kuma mwena wa Moro gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Naikuru na ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya uge waku tũgĩkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ cyberbullying kana irumi na njino nenda-inĩ na o ta ũrĩa ũrakĩona thutha wakwa ngĩrĩ na mbeũ njĩthĩ arĩa ngũkorwo ngĩaranĩria nao na itegũte mahinda kuhĩrĩriai tũkĩanjia nawe ũkorwo gĩgĩtwĩra marĩtwa maku no twĩre hihi nĩ ũtaũkĩirwo kana nĩ ũĩ cyberbullying kana maũndũ megiĩ irumi na njino nenda-inĩ nĩ ũtaũkĩirwo ni ũhoro ũcio? Kwa marĩtwa njĩtagwo Kelvin Gacerũ Ndirango na gwitũ nĩ gũkũ Moro na ndĩ student wa gũkũ Moro vacation nĩ ndaũkĩirwo nĩ ũhoro ũcio na ngona andũ makĩrumana ng'enda-inĩ na nĩ ũndũ ũtarĩ mwega tondũ ũrakora andũ amwe mararuma
nginya atongoria bũrũri ona ũngĩkĩruma mũndũ ũrĩa mũgĩikaraga nake kana mũgatindania nake rĩ wakora mũndũ ũcio ũramũridi to depression angĩ nginya makeyũraga angĩ nginya ũgakora mathĩna mamwe maratwara mĩciĩ-inĩ kwao ũgakora mũndũ arahũra mũtumia kana akahũra nginya ciana ciake ũrĩa gũtabatiĩ ũguo nĩguo ngiuga ndaũkĩirwo mwena wakwa nĩ ngatho ngĩgĩkĩaranĩria no ngĩkorwo ũgĩgĩtwĩra marĩtwa maku no twĩre atĩrĩrĩ hihi rĩ wanona mũndũ ũgũmĩirwo kana ũkĩrĩirwo nenda-inĩ na hihi rĩ nĩ maũndũ marĩkũ tũngĩka nĩguo kũgirĩrĩria maũndũ maya kwa marĩtwa makwa njĩtagwo Benson Gĩtugĩ gũkũ nĩ mwena wa Molo ndĩ mũikari wa gũkũ na ngoragwo ndĩ cukuru-inĩ ya gũkũ Molo Vocation reke njuge thĩinĩ wa nenda-inĩ andũ aingĩ nĩ makoretwo nĩ tũbatiĩ mũndũ twambe ta mũciari ũguo angĩkorwo nĩ arerete mwana na njĩra ĩrĩa yagereire no ahote kwĩgirĩrĩria na irumi kũrĩa nenda-inĩ koguo mwana ũcio rĩu kũringana na ũrĩa mwana areretwo ũguo nĩguo mwana angĩkorwo arĩ na irumi thĩinĩ wa nenda-inĩ na koguo mũndũ ũcio no tũhote kwĩrigĩrĩria ona ene kũrĩa tuge ni for example ni ta Facebook kũrĩa Twitter kũrĩa nĩ mabatiĩ kũrora okorwo kwĩna irumi cironekana kũndũ ta kũu nĩ mabatiĩ magaci block nĩguo citikae gũkinyĩra mũndũ tondũ nĩkĩo nginya andũ aingĩ marate mĩoyo nĩ ũndũ wa irumi ta icio na nĩ itemi rĩrĩkũ kanitha oro ũndũ ũmwe na society oro ũndũ ũmwe na aciari aitũ marĩ nayo nĩguo gũkorwo magĩthomithia mbeũ njĩthĩ na ciana ciao ũhoro wĩgiĩ kwĩgirĩrĩria irumi nenda-inĩ kĩndũ kĩrĩa gĩtũmĩte mũno irumi cikonekana mũno nenda-inĩ nĩ gũkorwo andũ thimũ nĩ citũmĩte andũ makorwo marĩ addictive mũno tondũ othe maratinda thimũ-inĩ koguo rĩrĩ mũndũ ona kanyamũ kanini gaikio kũrĩa nenda-inĩ nĩguo arahota nake kuona kana no one followers kana andũ tacio akageria kũikia kanyamũ kangĩ kanini nake oguo noguo kũrathiĩ kuonekete irumi iria koguo aciari nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩrora ciana mũno makĩmeraga makĩgeragia kũmatara ũndũ ũrĩa irumi ici cingĩaga kuonekana ta ciana gũkorwo cikĩingĩra mũno thimũ-inĩ mwĩroreri wa Inoro TV ũcio nĩ uge wa mbeũ njĩthĩ gũkũ mwena wa Moro na nĩ magĩgĩtwĩra maũndũ marĩa makĩũĩ ũhoro wĩgiĩ irumi na njino nenda-inĩ na ũrĩa ona mangĩendekithia nĩgetha ikorwo ikĩgirĩrĩrio na niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ gũcokia mwaro kũrĩ inyuĩ studio kuma gũkũ Moro kaunti-inĩ ya Naikuru niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna Alasia mwanya muno makiria mwandĩkĩtwo wa mohoro Joel Kimani wa Njuguna kuma mwena wa Moro na nĩ waigua harĩ mwanake wahutĩrĩria kaũndũ kau wakorwo kĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mawatho ma kũgitĩra andũ gũkorwo hihi magĩcambio no tũtanathiĩ Moro harĩ kaũndũ ndakũria mũtungatĩri tondũ gũtuĩkaga thahabu njega ĩgeragĩrio mwaki-inĩ na nĩma amwe arĩa managererio maũndũ macio nĩ macangararaga no harĩ o gakundi kamwe nako mũndũ ũroĩkaine Pacege wa Wili rĩrĩa acambio guo akora na akariganĩra gĩa biũ nĩ ũhoro wa ma kwĩ njĩra igĩrĩ mũndũ angĩrespond ũhoro-inĩ ũcio wa njambio kana haro bara ũcogothio ũkoragwo thĩinĩ wa media space digital ũcogothio ũcio no wĩtĩkĩre kũhumbĩrwo nĩ caitani wĩtĩkane na andũ acio no wĩhete ũthiĩ na nĩ kũrĩ andũ aingĩ mena iheo nyingĩ mũno na makĩria our sisters cio tongoria magĩka maũndũ manene no maigua ũhoro wa mĩguĩ ĩrĩa ĩraikio gũkũ mũndũ akeheta akadeny generation itũ maũndũ maingĩ tondũ angĩkorwo kũrĩ andũ merekeirwo mũno nĩ atumia aya mahũragwo bara ya body shaming akahũrwo bara okorwo ũrĩa wĩhumbĩte nguo mũthenya ũcio mĩaka ĩrĩa wĩnayo ta gũtarĩ mũndũ ũtagakũra ũgakora icio ciothe nĩ yango iratũma mũndũ atuĩka wa gũikĩrio mĩguĩ koguo ũrĩa ũngĩkorwo victim ũhoro ingĩmwĩra atĩrĩrĩ ndũgetĩkĩre kũhumbĩrwo reke icio tuĩke nĩ mathagu ũrombũka namo ũreke ũhoro ũcio gũtware harĩa igũrũ ona kwĩ mũndũ Bibilia-inĩ wetagwo Mordekai wendagĩrwo ũru Ngai akĩgarũrania maũndũ Hamani ũrĩa wendaga kũmũraga na kũmũita na agathondeka gallows cia kũmũita rĩ niwe waitĩirwo ho koguo menye andũ arĩa marakwendera ũru God will turn things around agarũranie maũndũ marĩa marĩ matuĩke moru harĩwe matuĩke ma gũkwambararia ndũgetigĩre Cege harĩ handũ hakinyaga hihi tondũ we nĩ ũkĩgereire maũndũ macio gakora hiyo na gwa thaa ici rĩu hihi ũngĩigua nĩ ũracambio
Ũngĩoya ũndũ ũcio atĩa hihi na tondũ nĩ wagereire rĩa ka experience kau harĩ ũndũ gathomithagia mũndũ gakora atĩ ona thaa ici igũkorwo kĩarĩrĩrwo we ndũrĩ na rũu nĩ gagũthomithagia mũno makĩria na number one gũtirĩ mũndũ ũngĩenda kwarĩrĩrwo kana no warĩrĩirwo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ no gĩkama out strong no wĩiguo na next time ndũngĩenda kwarĩrĩrwo but o toguo tauga rĩ so thimũ is all over thimũ ci kila mahali computer ci kila mahali andũ nĩ mohĩgĩrĩire maũndũ ma thimũ na gũcambania nĩ ũkũigua ndũngĩenda gwĩkora handũ ta hau hĩndĩ ĩngĩ but o ta ũrĩa mũtungatĩri akugĩte kaũndũ kau nĩ gakũheaga stamina no kaigua nĩ womĩrĩria mũno no kaigua ona mbara ĩngĩ ũngĩcemania nayo haha mbere nĩ ũkũhota kũmĩ overcome na ihenya gũkĩra ihũra rĩrĩa rĩarĩ rĩa mbere ũndũ ũrĩa ũngĩka wa mahĩtia manene mũno nĩ gwĩtĩkĩra kĩũndũ kĩu gĩgũkomererie na gĩgũtue mũndũ ũtarĩ na maana kana we wambe wĩire na ũrigwo your purpose tondũ nĩ ũkũmenya nĩ kĩĩ gĩatangetwo ta rĩu niĩ nĩ ndamenyire atĩrĩrĩ number one ũini wakwa rĩu nĩ watangetwo na ngĩmenya atĩrĩrĩ do I have another life no I don't have another life nigetha hote gũtobora ũndũ-inĩ ũyũ rĩ rĩu ona harĩa ndehithĩte ngĩmenya atĩrĩrĩ nĩ ngumĩra through the support of my friends ngĩmenya atĩrĩrĩ rĩu reke nyumĩre ndĩyumĩrie wega no nĩ ũkũigua atĩrĩrĩ ona ingĩhota kuona haha mbere rĩu kaũndũ kau ũkoyaga ũguo no kakahũra no kĩra mwathani atĩrĩrĩ he hinya na wandeithirie ku overcome last time hata wakati huu nĩ ngwenda hinya waku na nĩ njũĩ nĩ ngũ overcome harĩ handũ ugire rĩrĩa ũrĩ kĩhuhũkanio-inĩ gĩkĩ we nĩ wakorirwo nginya ũgĩtharia kũrĩa Facebook ciaku nĩ wetagwo kũndũ makanitha-inĩ nginya ũkaga gũthiĩ no gũkũ nĩkuo wonaga mũtu waku wa o mũthenya hihi ndũkũhũta kĩhinda-inĩ kĩu nĩ ũkũhũta ũhoro wa kũhũta nĩ atĩ nĩ ũkũhũta ta rĩu nĩ ndirikanaga niĩ kaĩcio gakwa gokire ona Thursday na tukiroka gũka Sunday kwa ordination yarĩ handũ na nĩ ndetĩtwo by the way nĩ ndarĩte nginya deposit ya bidirwo nĩ tondũ wa trust yakwa harĩ andũ acio nyambe ndĩmacokerie na ndĩmere ndikũhota kuoneka kwa ndagĩka nini kuhota nĩ ũkũhota no toguo mũtungatĩri auga atĩrĩrĩ no ũhote kũfight ũhoro ũyũ na njĩra igĩrĩ no wĩyumĩrie no fight whereas wahota kũfight bado ũgĩciria nĩ kũwini ũrawini na kanua rĩ uruzi ningĩ makĩria wĩigue na wahinyĩrĩrĩka makĩria no hĩndĩ no wacoka na thutha rĩ ũmenye nĩ ũkũhota no tondũ rĩu tũtrustĩte o Ngai rĩ na kiugo kĩa Ngai nĩ gĩtwĩtĩkĩrĩtie atĩ hĩndĩ yaku ya kĩmera ũkaigaga mũthithũ nĩgetha ng'aragu yoka rĩ ũgakĩhota kuona kĩndũ gĩa kũrĩa ũguo to gũgĩcoka ikũmbĩ wacoka ikũmbĩ rĩ to ũrakĩyũmĩrĩria warĩa wahũna ũkagĩa na hinya wa kumĩra ũgathi na mbere but kũrĩ na andũ mangĩcava ng'aragu nginya yanda tondũ ũngĩkorwo rĩu kaĩria karĩa watakirwo nako nĩko karaini gaku gakuona mbia rĩ na ĩkorwo njĩra yaku ya kũfight na isolation kana ya gũkira rĩ ithe nduona no wa lose nĩgetha tũikĩrie hihi mũtungatĩri na ndagĩka o ĩmwe meciria-inĩ ma mũndũ ũyũ uracambia gĩtonga uracambia wa karura akoragwo akĩrongoreria kĩ kana agũteithĩka nakĩ ndagĩcamba kũrĩ andũ amwe meka ũguo mena itũmi nyingĩ nĩ ngwĩrire kũrĩ andũ a kwĩruta mathata kũrĩ andũ na makoraga mũndũ akĩhũrwo nĩ mob kũrĩa taũni ona atamenyete arahũrwo tondũ nĩ ekire atĩa ukona aringa iteke mũndũ ũcio na rĩngĩ we hakiri-inĩ ciake nĩ mũtumia wake araringa tondũ nĩ mekũhĩtanĩtie koguo kwĩ mũndũ ũngĩkũringa kana gũcambie nĩ tondũ wa kĩndũ gĩ thĩinĩ wake ti tondũ ũrĩa wĩkire no nĩ tũkiure nĩ karehe angĩ mandĩkaga kaũndũ nĩgetha magĩe igweta nĩgetha hihi likes ciao ciongerereke mamenyeke no nĩ ũndũ mũru mũno gwĩka gwetha rĩtwa nĩ ũndũ wa kũhinyĩrĩria andũ arĩa mekaga ũguo rĩ moimĩrĩra mohoro ũcio matikowo me mega ũguo nĩ gwĩngĩra mamenye right akarura nĩ njũĩ ona arĩa makoragwo makĩheana ndeto icio no makwĩroragĩra nĩgetha hihi makĩmenye harĩa tũkũringa na harĩa tũgũtigia mwaro-inĩ waku nĩ ngatho mũno makĩria gĩtonga wa Wambui na nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ ĩndĩ kwa ihinda-inĩ rĩrĩ tũkwamba kũhũmũka oro hanini nĩ tũgũcoka tũcokererie ndũgathiĩ kũraya.
kiria toire wirireirie gutuika kirio ikinya rimwe mbere guku Thika Institute of Business Studies. Menya maige megie hospitality na tourism ona kanoshenjia maundu na journalism. Thondeka rucio rwaku na kothi cia IT, business na engineering. Hinguka mwikiraini waku wa maundu na fashion, interior design, hairdressing na beauty. Rehe ugaruruku na kothi ya social work, community health, driving na ingĩ nyingĩ. Intake ya April 2025 no irathie na mbere. Wiyandikithie o riu. Tips College, a highway to future success. Twarekanire wona gaka ukamenya ni top care yoka gutinangia. Haha nugamite ni mugunda mweru nyua twahingura guku Juja wa 595,000 only. Na kuo guku Joska Kagudo Road kuria tugutoboreire mai ma borehole turakwenderia 445,000 only. Naguo ohoro mwega ni ati wona wariha deposit tugagwitikiria gwaka hau icio ingi urihage wi gwaku. Migunda ino tukuirigeire wega na ikingi cia koroga na cio barabara cia thiini tugagutemera wega. Tucerera Ruiru Town, Greek Towers first floor kana tuhurira thimu o riu 0708 000 999. Top Care ni mucio waku mwehokeku wa uigithia. Turn hiyo 20 bob into 2 million. Ingia shabiki.com, skuma Jet X juu, cash out in time, ushinde mamili in seconds. Jiomoshe na Shabiki Jet X. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 428. Experience Dubai in a View Travel. Enjoy a half-day city tour, Dubai Creek Harbour, Dubai Frame, Burj Khalifa, Dubai Mall, Fountain Show, Desert Safari with barbecue, Marina Dow Cruise dinner, and 4 nights accommodation, starting from $1,032 per person sharing with travel visa included. With View Travel, Dubai experience yako iko sorted. Book now, lipa pole pole. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Wanjiru, utikana na muthuri wakwa we. Airitu nyo ni muthukagiria ndumici. Mugatika mama haraganirie hiko. Kurete maita maigana horo wa cira uyu. Andu iguaga. Tarora riu. Ni de mutumia waku Nick. Ndirakwirire atia? Nie nduramakia. Ona wenda guthii gucererwo ni atumia igana na ku uthii uciarirwo nio. Maria tukuhaririirie Inoro miaraho. Wabici cia kambuni ya mai gutharikirwo mwena wa Othaya. Wonjoria Limuru kuria thirikari ya kaunti kumagwithiria marihi ma marua ma wonjoria. Kwirweri awendia wa bangi guikio ngono mugutha Juja. Na mahenya ma ngari kunyita thinga mwena wa Naivasha. Ndakaire Jehova nake akĩnjigua na akĩhingia kĩrĩko kĩrĩa anjĩrĩire, nayo ngoro yakwa ĩgĩkena nĩ ũndũ ũcio. Nĩacenjetie kĩrĩro gĩakwa agagĩtua gĩkeno, nĩahumbĩte riri igũrũ rĩa maũndũ macio mothe anjĩkĩire. Nĩacenjetie gĩconoko gĩakwa kĩrĩa ndarĩ nakĩo na agagĩtua ũira, na nĩkĩo ngũmũtũũrĩra tene na tene. Kwĩgwatĩra Ndakaire Jehova ta rũgambi rwa thimũ yaku, hihinya *860*288#. Ngatho muno makiria mwirori wa Inoro TV ni guthi na mbere na kunyitanira hamwe na ithu ona guthi na mbere na gutwandikira ndumiri ciaku no turathi na mbere na guciamukira uhoro wigie irumi cia nenda-ini na njino mundu gwitwo muthenya wa muthe tukirikiriria. Yes. Maita maingi ni twaririe uhoro wigie andu aria hihi mekoraga ciao cikiaririo na njira njuru no ni kwina mundu ukagira rucine rumwe akona no wega akwaririre
ihi nä å norete må no ihi thikå ici ndå rahumba wega Nĩguo, tigana tuonie na mũtumia makeup. waku tuonie mũthuri waku nä wä ikarire må no tarä å ragä mwana na agacå ngä rä ria andå angä gå ka kwaria ndeto njå ru igå rå rä aku rä rä a må ndå ekora handå ta hau rä abatiä gwä ka atä a thengio nä kä å ria kä ega må no wa mbere andå arä a makoragwo makä å ria ciå ta ici harä ithenya makoragwo o enyewe makienda kå ihå ria mä tå rä re-inä yao å gakora rä ngä må ndå å cio tondå nä faceless ndå kä må na ngä rä ngä nä å kä moä kå rä matetigagä ra mokaga na akaunti ciao nä å koraga ona o enyewe kå rä ithenya marageria kå ihå ria o enyewe matirä sawa ithe ena trauma aragerera kana ena maå ndå ma psychological aragererwo nake angä nä kå revenge koguo nä gå koragwo na itå mi tarä u rä å yå å roka na å horo wä giä wa body shaming å ngä maka må no å ngä onio rä u å cio the real person akoragwo akigerera kiundu kiu koguo mundu ucio ni ithenya we akoragwo akigeria kuihuria kana agakorwo na body shame onake ni njira ya ku revenge angi nao riri ni uiru ni roho wa uiru wa karura ugakora mundu ucio ri haria Ngai agukinyitie ni we weciragia agagikinya kabere na nigetha akugucie nathi iyo niyo njira mageragira koguo ni wega muno kumenya hindi ria bara teno ya cyberbullying yoka nä ndä rageragia må no gwä ciria ngageria kå ria Ngai å tukå itanoka gå kå inoro nä kä gä atå maga niä å ngererie kä ndå did I deserve that no Ngai nä arageragia kå nyonia akanjä ra onake we arä ta Ngai nä akå geragia thuru igeranio-inä na ahunjia na arä a me haha no metä kä ranie naniä å ngä aga kå hä tå ka kä geranio kä rä a Ngai akå igä ire kä a Ngai ma ona å kä å rä re no agakä rehe na njä ra ä ngä angĩkorwo nĩ gĩa confidence tarĩ ithuĩ na Chege Wawiri tondũ tũkĩrĩ mĩtambo-inĩ tũngĩagire kũhĩtũka that test no tũngĩramĩgera na no nginya gĩgoka maybe differently no kĩgeranio Jesu ageririo maita matatũ angĩagire na arĩ mũrũ wa Ngai na Ngai ndamũbĩvire akiuga aca gaka nĩ gakwa reke ndamũspeire Jesu angĩagire kũhĩtũka kĩu kĩa mĩgate mahiga matu angĩageririo na ngima ũguo nĩguo ndĩronaga ũtukũ until ahĩtũke tondũ ũhoro ũrĩa ũhũranagwo naguo mũno nĩ purpose yaku purpose yaku nĩ kĩo ngoma akoragwo agĩethana nakĩo koguo andũ nĩ nyonete na njĩtĩkĩria njuge ũkona mũndũ kinya nĩ ona wĩra handũ hega mũno kambuni-inĩ njega ũgakora mũndũ ũcio rĩ nĩ aingĩrĩrwo nĩ andũ na mũno mũno arĩa marakũingĩrĩra rĩngĩ nĩ andũ mena ũiru ni andu matangĩreciragia ni ũgũkinya hau na ihenya we nĩ wahingũra comment session kana for no reason kana ona itũmi wĩ nacio ciaku nĩ wa decide go quit ngũkwĩra na ma wetĩkĩra go quit harĩa ũgathiĩ no kĩgeranio kĩu watigĩra haha ũgagĩkora harĩa hangĩ kinya ũkinyanĩrithio nĩ Ngai agũkindĩra kinya purpose ĩrĩa Ngai akoragwo akĩenda thĩinĩ waku ĩkinyanĩre mũtungatĩri kanitha andå nä marahunjirio maå marĩa marahanĩka kana mũthiaga kũmera maũndũ ma Ngai nĩ mũmeraga rĩmwe kũrumana nenda-inĩ ti wega nĩ maragĩrio maũndũ marĩa marahanĩka o mũthenya tondũ aya no marekĩra atongoria mathandũkũ-inĩ aya nĩo mararoka kũrumana na angĩ nginya marumanaga makĩrũĩra Ngai nĩ meragwo na ndagĩka igĩrĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria reke njuge atĩrĩrĩ wa Karura ũndũ wa mbere nigetha nginya ũndũ ũyũ ũkorwo nĩ waramĩte na wari ũguo mũno rĩ nĩ gũkoretwo kwĩna maheni Saitani akoretwo akĩhenia kĩrĩndĩ gĩa thĩ kũgĩa na negativity igũrũ rĩgiĩ church ũgakora nginya na nenda-inĩ icio nĩ kũrandĩkwo church is a scam na one of the institutions Ngai aigire gũkũ thĩ nĩgetha cirehe order thĩinĩ wa thĩ order ya Ngai nĩ kanitha rĩu koguo nĩ ũrakora atĩrĩrĩ ona andũ aingĩ arĩa marakorwo mena maũndũ-inĩ ta maya ũguo mũndũ agĩka nginya ũndũ ũcio wa mbere nĩ ambire kuma kanitha tondũ nĩ ũkoraga nginya mũndũ andĩkĩte hau ũguo njĩra kĩrĩa gĩatũmire ume kanitha ũkona andũ maihũrĩte hau ũguo na rĩngĩ mũndũ aumire no tondũ rĩngĩ nĩ gwetirio mũhothi mũthenya ũmwe na rĩngĩ akĩrĩ mũharu kana rĩngĩ ona ti mwĩrutĩri mũndũ ũcio akiuma kanitha ũhoro wa andũ gũkorwo mambĩte kũrutwo kanitha nigetha moragĩrwo na nja tondũ kanitha nĩ kwa andũ maheagwo hope kana nĩ kwa andũ magĩaga na ihinda rĩa kũhandwo mũthingi-inĩ wa maũndũ marĩa makĩmerera marĩa makũrehe muoyo rĩu koguo rĩ ndikuga atĩ kanitha-inĩ tũtimarutaga nĩ tũrutaga andũ igũrũ wĩgiĩ na no nyende nginya no mũthĩ kũhamazisha kanitha igũrũ rĩgiĩ gũ create awareness
kuri nginya andu aria twi nao ati kwina kindu gitagwo cyberbullying tondu kuri mundu urakorwo ni kindu ta giki kamugutha tangwa tondu ndaramenya kana kindu ta giki ni gikoragwo kuo ruko ni tukorwo kanitha-ini tukiaria kana ni twaragia ona cega wa wiri haria na mutungatiri haria uhoro wigie guikara ukiendaga mundu uri ungi ta kiugo kia Ngai na ni gwandikite haha wa Karura githiini wa Filipi 2 kamwari ga 3 nginya 4 kirauga atiriri ningi mutigekage undu ni tondu wa kwiyenda kana ni tondu wa mwitio wa tuhu na hingo ciothe mundu atuage ati mundu uria ungi ni mwega kumukira na kiugo gikauga atiriri wa Karura o Efeso 4 kamwari ga 29 tigagai kwaragia miario miuru aragiai o iria miega ya guthondeka na ya guteithiriria nigetha andu aria mekuigwa mukiaria makagunika ruko ri kanitha-ini no tukwaria na ni twaragia no gutiaga riri tukuga ni mburamatu ugakora ati ni uhoro uria Jesu ugire ati imwe ciaguire mahiga-ini na cio nyoni cigioka cikihuria thengi muno mutungatiri tukirikiriria na ndagika imwe ni getha ukorwo kiuga uhoro we ni uri wakora mundu ugite mutungatiri uyu ni mbeca arenda ti kuhunjira hunjia na ndagika imwe coke tuge uhoro tukirikiriria wa Karura tukirikiriria ri mutungatiri wa CFF kuria umoja ri rungu rwa kanda wa CFF ri rungu rwa Bishop Harrison ri ndanekora nginya ringi no maundu makwa ndirage post wakora ringi mundu ni okire ni umire kuria kuma o kauga atiriri ni njui inyui kwanza we no mbeca mwendaga tiwe twomwetirwo na riu undu ucio ri ni ati tutikuri mo emphasis to shaitani wendi wake ni ugie na negative energy werekerie maundu-ini macio marerwo weherie positive energy gwika undu uria constructive gwika undu uria wina umithio na ukurehe ugaruruku hari muturire waku wa ciana ciaku mutumia waku na andu aria makurigiceirie kiugo kia muthia na ndeke imwe kiugo kia muthia na ndeke imwe ni kuga atiriri ni ndacokia ngatho wa mbere ni tondu wa kanya gaka Ngai arathime Inoro ya kurathima mena gitonga ni tondu wa gutuhe kanya gaka no ngirikirire ni ngwenda kuga atiriri ati mahinda maria mundu egukorwo agithii gupost undu ri thiini wa nenda ri ta wiyuri atiriri is it true undu cio ni wama ta wiyuri atiriri is it kind undrauga ni wagirire kugwo no horo wa gutugana wiyuri atiriri is it necessary na wana we uria maundu macio mothe ri no tuike intentional hari maundu maria urathie kuga haria hetagwo nenda-ini yes ni ngatho mutheni na ndagika imwe tu nigetha tukirie gitonga ukirikiriria niguo ndigukiria ndagika imwe thengio muno ni kuhe kanya gaka guka kwaraniria na andu managerera moritu maya matroma maundu maingi muno matangihota kuguria kana kwaria gacokia ngatho wa Karura hamwe na gitonga na Inoro TV yothe iroyo rio ukandu kanini ni tondu na inyu ni mwikaga uthuthuria mukona maundu maria andu maragerera na gatuika a topic of the day koguo nganyiha muno na inyu eroreri kiringi mwira ni ati acio meka maundu macio kirio hakahanda no ukagetha twande okoti ukagetha ciana ciaku kiu urahanda no ukagetha undu ungi njoke njuge uria twabundithagio turi anini Sunday school ni twikire mithingito technology is here to stay with us parenting haria kihumo tondu rimwe kuri andu maremagwo gwitiria maundu maya tondu tuga ni thirikari uhoro wigie policy ona cio no marore maundu megie nyenda-ini cio kinyaniria ndikio wa Karura ka no wega gukiuga kuheana namba ni undu wa andu aria mageragira matroma nuthu ndagika ni undu wa mutumia we ngukwihoya ndukeyurage ndukerute muoyo ni ndiraigua akihakuo na mutumia maworaga twana nguhe namba ya thimu twaranirie twi haha tuhitukiirio mwaki-ini teno nigetha twaranirie namba yakwa ni 0703 88 4196 0703 88 4196 Ngai amurathime Ngai arathime Inoro uge waku na Inoro yothe na Royal Media ni ngatho muno makiria ageni aria ngiuma nao mwena uyu na kwa ndagika ino gukorwo ngikiria mwaro gitonga nigetha nake tukorwo tukirikiria na uge wa ageni aito muthenya wa umuthi aria tukwaragiria uhoro wigie irumi na njino cia nenda-ini acia mwanya uno makiria wa Karura nyuto na ageni aku mwena ucio na ni mwacira o wega no mbere ya turikiriirie mwena uyu tuguthie kuria mwena wa Thika nigetha tuthikiririe na waikari mauma hihi na meciria mariko kuringana na ndereti itu ya muthenya wa umuthi thengio ni kiuria kiega wa njuria kigie uhoro wa online bullying ni wega kuga ati ni mutugo utakoretwo uri mwega tondu ni uroraga andu amwe ngoro especially mundu uria wi muico uria ungi wa gukorwo akinyururio
no gitumi giki ni andu makoretwo me aido muno ni wega kuga uguo then internet ni njega no handu akumihũthĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire positively turamihũthĩra in a negative way ĩrĩa urakora ati tondu ndi aido na ndi Facebook kana ndi YouTube gathi ngarora mundu gukommentite kaundu ngamucokeria na ngamuruma haria korwo Kenyans twetikira kana rika riri inini no ngina ni rika riri inini twahota gukorwo tukiruma ari angi korwo twetikira kuhuthira internet na kuhuthira online platform ici na njira ya gwitongia na gwetha mbeca na kuruta mawira maria mangikorwo makirehe mbeca through online undu cio ngona ukorwo kiri mwega handu wa guthie gutwara irumi kuria tondu na irumi icio rucio he handu igagucoka na thutha ni wega kuga no igagucirithia aha mari twitagwo Kate Muyuro na reke njarĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ cyberbullying thikũ ici nĩ ingĩhĩte na gĩkĩro kĩnene mũno na ngwĩciria rĩngĩ nĩ andũ gũkorwo matarĩ na wĩra mũndũ ũcio ndarĩ busy ndarĩ occupied ũguo mathaa maingĩ rĩ online akiona kanyamũ kanini ũguo rĩ nĩ anjirie kũhũra ta rĩu nĩ tũrakiona nĩ maraingĩrĩra andũ ũgakora andũ aingĩ nĩ maingĩrĩte into depression mũndũ nĩ aikara ũguo ecuria nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa arerwo kũrĩa mwena wa Facebook koguo niĩ no njũrie thirikari kũgĩe na watho wa kũregulate Facebook kana ona ti Facebook nenda cio kinyanĩria ciothe gukorwo na watho wa guciregulate niguo mundu andu aingi matige gukua matige kwiyuraga ni undu uria marerwo kuu nenda-ini mundu ringi ugereire cyberbullying nie no ndemurie athie ethe motungata ma counseling niguo ndagagikinya handu egere ngero na ningi andu ni magitige kwiyanika muno ati kaundu gothe wikire ni wikirire kuu nenda-ini oka uthire handu ni wikirire family yaku yothe ni umikirire tondu ni urahengere andu kanya ga gukubuli kuu online atho muno makiria ucio kana macio no mamwe ma maoni akuria aikari akuria tauni-ini ya Thika kaunti-ini ya Kiambu na tukirekereria ari kaundu mwiretu ucio akorwo akihutiriria inyue muri igweta mwikangaga anarauga kau niko higa cungagiriria ona inyue mukorwo mukihe aheani aya andeto gitumiro kana kumahe uhoro wanyu maundu maria ona ringi wikaga rindu wikaga wina intention ya gwika uru tondu ringi ni gugikinyire ka birthday ka tuge taru mutumia wakwe na birthday ni wingi muya ndimwikire hau njuge happy birthday my love uko no comment wiritwo lea mtoto wa fulani kwanza no intention yaku kiugo guo we nduma na uru we ukuete kaundu kau wiki atia ukawish happy birthday uwish mutumia wako happy birthday o hende weka uguo riu kare ya mtoto niko gakoragwo tari ko riu kauma the main post niko koyagwo riu ukaigua andu aya angi na tondu no wira magikoragwo bloggers ona inyuĩ twikaga reaction ya riri hihi kaundu gaka gekirwo ni kama tondu riu kau niko koyagwo kaigua mutungatĩri icega wa biri gucinurwo no hanyita tumaundu tatu uri andu acio magitaragiria so na no ngukiuga na ithuĩ ringi ni tutigetige kuyanika muno o wagura ngari ni wamianika waka kiganjo no wanika waka nduberi no wanika reke tugie na maisha private na tumenye world area twi thiini wayo hindi ya mababa maitu na mangiagurire migunda ri gutire mundu wamenyaga ona ithuĩ ciana twamenyaga turi anene ni turi mugunda nyahuru ni turi ugikina ngofu no riu I think call over ona mundu angirwo tatara utonga wa cega wa wiri no gucoka Facebook arore hindi na kiuge na ngari hindi na ena mugunda hindi na ena tumia igana uguo so no tugerie ku minimize maundu macio wicia kaire tukaune karia ma niguo ndigane ringi kuri we na mathaa maitu maroka uguo mathirire koguo ni kurikireria turarikireria gutwikaga thu ya mundu ni mundu uria hi mureka kaundu karia kahanaine kwa muhiano thu ya mwini ni mwini muhunjia ni muhunjia mutangathi ni mutangathi hii no twitikanĩrie kana hii ni ugwitwira kwa muhiano riria ndanikwo mundu uria ungikorwo hihi ari thutha wa kiundu kiu ni kwa muhiano wa karura kana mutangathi uri ungi uhoro cio ni wama no ndigukienda kuhe andu rutha ati maikare magisuspectaga wenzao hindi ciothe no ningi ni atiriri andu aria makui no mangikuingirira no mena interest nawe koguo uhoro ucio no utwaranaga no ningi njuge atiriri tondu mahinda ndona ruthira marathira he kiugo ingienda mwiroreri ucio urenda kuheana uge wake mutandao-ini amenye he kiugo gĩa gĩthũngũ gĩtagwo think na ngwenda gukwĩra atiriri ni kirugamĩrĩire maundu matano wa mbere ri utanandĩka ri utanaheana uge waku ri wĩũria atiriri is it true uhoro ũyũ ndĩ hakuhĩ kuga ri ni wama
Angĩkorwo no wa maĩ tuthie H uria atiriri is it helpful no koi wa maĩ no ugucangira uguteithia ki ya gatatũ is it important or is it inspired uhoro ndi hakuhi kuga ri ni wama ni ugukenia Ngai uhoro ndi hakuhi kuga ri wina bata uhoro kiu kingi ni atiriri uhoro ndi hakuhi kuga ri is it needful tondu kwi maundu maiko ni mama no matiri na bata kwario hinda riri no gia mwicho niyo ina bata muno uhoro ndi hakuhi kuga ri uge wako ndi hakuhi kuheana ri is it kind kugo kiugo think is it true is it helpful is it important is it needful is it kind umenyagirira andu aya urari uhoro wa mundu wina ciana urari uhoro wa mundu wina aciari urari uhoro wa mundu ikaraga itura-ini rekei tumenyanirire na rekei twikire positive energy in our airwaves gutigakoragwo no uhoro wa kuhinyaniriria kumenana gutuanangira maritwa rekei twendane tondu Ngai witu ni wendo ni njitagwo Samuel Kung'wa Gicuhi ndi mutungatiri wa COK kuria Rwaka na no muke tuthome na inyu kiumia rimwe na ningi ndi murimi kuria gwitu rari ungioka mutungatiri mwina muthoni na wa Karura no ndimugurire kanyamu karia guhande hetagwo nyaki okega muno wana no tuthio muthi Ngai oro murathima na mwike wega we have enjoyed the program. Thank you so much. Utungati na shugo ciaku cia mwico tukirikire ngoda kuga ati rekei tumenyanirire o toguo mutungatiri auga na twendane nigetha ona andu aria tutungatagira na mafans aitu wona twamba kunyita uhoro uyu ona tutekwenda kuthuthuria tugakira tu ungiaga gutype ti kwirwo thimu yaku ndiraruta wira taru ungiona kaundu ka commentatwo ga mutungatiri Cega Wawiri ukorwo nduna type ti kwirwo ati thimu yaku ndiraruta wira na ti kuga meciria maku matireciria wega uguo no nyende andu othe tumenyanirire na rika riri inini reke twage gutuika ta tutari na wira wa kuruta tukorwo ati ona tukihuthira thimu citu na tukihuthira ngenda citu twacihuthira na undu uria wina bata na to avoid maundu maria matari na bata uguo twendane na nitugukorwo tuhingitie watho wa Kristo. Thank you. Ngatho cia mwanya muno makiria ni kumwita na mugateya giathi gitu na ni njui ni twakorwo twina maundu maingi muno twakorwo tukiguna namo na nginyagia mwiroreri witu ari haria mucii na hau niho tugwikirira gaturumo ndereti itu ya muthenya wa muthe egie irumi na njino cia nenda cio kinyaniria we wanarumwo ni waheo mwihoko na we wanarumana ni wakorwo ugitaririo maundu ni njuri makuhutia ngoro na kumania no muthe tugutigana na irumi na njino kuu nenda-ini ni ria kwajete ka Gitonga wa Wambui ngatho cia mwanya ni ngatho cia mwanya muno makiria Gitonga wa Wambui tukiuma haha ni ukunjokiria kiuria o giakwa ni to ni njui ni wendete matumbi muno ni ri wakora ugisaibo burwo ndu wa matumbi mundu gitwa Gitonga wa Wambui njitagwo akorwo nyitwa Wambui wa Macharia ni turagutigana nake nigetha akora gitumenyithia uria bururi waikaire. Discover the magic of Kuala Lumpur in 5 nights and 6 days. From the iconic Petronas Towers to the cool heights of Genting Highlands. Let loose and enjoy a thrilling day at Sunway Lagoon's world-class theme park. Relax with private transfers, taking you from one adventure to the next. Book your 6-day Kuala Lumpur getaway starting from $1,012 per person. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Guku ni kuo Omega Mabati. Ugitwalo kundu kuogi.
umenye we mathai heni uria andu aingĩ arĩa marakama nyũmba na nĩmegũkwĩra atĩ mabati marĩa the highest quality nĩ Omega Mabati maticenjagia rangi na mena guarantee ya 15 years. Twina versatile, Roman tile na box profile gauge 28 na 30 na maragita royal blue, charcoal grey, jago green na Masai red, roofing nails and washers, ridges and valleys, just to mention but a few. Dimone 0715334444 tusherere along Eastern Bypass Kamakis Corner kurigania na Total 3 unit plaza. Sai muhio karibu customer. We mama umatutirele sai. Wae dunia ni ureta mama. Yo ne boss wi. Wekira ni muthiri wakwa. Wae ni kiure. Ni uragura. Ndikugura kile thori. Uragura sai. Uragura mugunda. Umenyete na ki migunda ya Jenny. Kuria Imararant. Uratura mugunda ino gakinya ka. Ukehura sarofi chacha. Ukiugo scroll thimugu ukanegererio title. Imare no iku. Kakutware. Kila mtu kwa kasi yake. Goku ni ku Imararant. Karibuni sana. Migunda itu ina mai thitima ne kuhereirie rami twina migunda Jujafa 750,000 Matu 199,000 Malindi 75,000 deposit ne kuma ngiri 15 icio ingi ukarihana meri 6 Torere thimo 0717 444 333 shamba kwa wote title kwa wote. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga tile, Europe tile, box profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Citizen Duka na home of discount. Msimu huu wa Ramadhan, save pakubwa na Citizen Duka, the home of discounts. Pata tende 500 grams kwa shilingi 289 kutoka 375, 2 kgs basmati rice kwa 589 badala 746, 2 kg ya unga wa ngano kwa 149 kutoka 171 na 500 ml maziwa kwa shilingi 45 badala ya 49. Kununua bidhaa hizi, dial *487 *5#, chagua bidhaa unayoitaka, lipa na uchukue bidhaa hizi kwenye Quickmart Supermarket karibu nawe na uenjoy kusave. Citizen Duka na home of discount. Andũ arĩa manyuaga thigara rĩ magĩa ihu rĩ kana manyita nda rĩ nĩ makoragwo na thĩna wa kuma kĩ nda. Kwendaga gũteithio nĩ andũ angĩ rĩ nĩkĩ gĩagĩtũma ũndehe haha? Ũretha ũteithio wao nĩgetha ũnjonorithie na nĩgetha andũ mahote kuuga ũrĩa niĩ itakũmenyagĩrĩra wega. Nĩ njũĩ we na mũtumia wa ngavana mũtiguanaga no nĩ wega ũthiĩ nĩgetha ũmwĩre pole. Ndinona ũgũtarĩ wega. Shesheni ya Inoro TV. Maria tukuharĩrĩirie Inoro mĩaraho. Wabici cia kambuni ya maĩ gũtharĩkĩrwo mwena wa Othaya. Wonjoria Limuru kũria thirikari ya kaunti kũmagũithĩria marĩhi ma marũa ma wonjoria.
ekwirweri awendia wa bangi guikio ngono mugutha Juja. Na mahenya ma ngari kunyita thinga mwena wa Naivasha. Ngatho cia mwanya kuri we mwiroreri wa Inoro TV ngihoka miaraho yaku ni thiete na mbere gukorwo igitamburuka na njira iria yagirire ndi haha ngorwo ngikumenyithia mohoro ma Inoro miaraho ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia. Na tukiambiriria borithi tauni-ini ya Othaya ni macungiriirio kuhuthira riera ria kuruta maithori kungethanira na muingi tauni-ini ya Othaya thutha wa muingi uyu gutharikira na guthukangia wabici cia kambuni ya utambia wa mai ya Omwasco na kiria aikari maugite ni kambuni iyo ogwetia mucemanio wa gutwithania ngucanio igi marihi ma mai indi urugamiriri wa kambuni iyo urahinga wabici na kura. Ngucanio ino iria ithegete thutha wa mieri 3 ya aikari guku gukorwo makigucaniria nyongerera ya marihi ma mai icungiriirie wici thiini wa wabici cia kambuni ino undumwe na guthukangio kwa wabici na ite ona miferethi iria irarikuo ikimundio mwaki-ini muingi. Kiumia kihituku thirikari ya Nyeri kugerera minista wayo wa mai Frederick Kinyua ni eranire gucabithia marihi meru ma mai maria mekurihio muingi thutha wa ikari gicigo-ini kana icigo-ini bunge ciothe cia Nyeri guteta nyongerera nene iria yagathikirwo ni Wasreb. Bodi ya Omwasco nitwaga imani nake tondu riri umuthi ni muthenya wa wira kungituika ati wabici ya muingi ndire na aruti a wira ati mathire kunyua cai. Tukiuma ku kaunti-ini ya Nyeri tuthie mwena wa Juja kuria anake eri okuru wa gatagati-ini maikitio ngono ni maabitha a borithi mwena kana borithi ya mugutha gicigo-ini kia ubunge kia Juja thutha wa kunyitikana na mithogoto ya bangi. Bangi iria manyititwo nayo ni mithogoto 800 ratirigire cia guthima maratathi ma ikiro itiganite maria mendagia na mubangi ino oro hamwe na maratathi ma minyore. Anake aya aria ni Tyson Mwai wokuru wa miaka 30 na Samson Gathuke wokuru wa miaka 21 maikitio ngono ni maabitha a borithi kuma borithi-ini ya mugutha aria marahuraga kana aria marahuraga muriungo na kumakorera haria marabangagira mithogoto ino niguo macoke kumiendia kuringana na kamata wa borithi mwena wa Juja Doris Mugambi. Ayeri mari moko-ini ma borithi na metereirio gukinywa igoti-ini muthenya wa umuthi. Mahali kunaitwa Park Street area hapa Kimbo, na wakaweza kupata mimea ambayo inasukiwa kuwa ni bangi. Walipata 984 rolls of cannabis suspected. Pia walipata 8 sachets of the same brand which is cannabis. Pia walipata packaging materials, 2 weighing machines na 3 mobile phones. To give a very, very strong warning to the consumers and to the sellers that we are on you, simply because they don't mind about future generations. They only mind about their earnings. You can be earning, yes, but remember the ruins you are causing. You are causing too much, you are causing a lot of harm, and more so destroying a generation to come. We are warning you. We are coming for you. This is a start, and come tomorrow, the day after tomorrow, you will see the outcome.
Turio kuu kaunti-inĩ ya Kiambu, ahũri biacara taũni-inĩ ya Limuru nĩ morĩtie borithi gũthuthuria na gũkinyũkĩria ikinya nyanake iria irathararirie mũcemanio wao gũkũ magĩthiĩ na mbere na gũthing'ĩrĩria ũtongoria wa kaunti ya Kiambu gwathĩkĩra watho wa igoti wa kũrũgamia ũngania wa igoti na ũgatithia wa marũa, makĩendekithia ongania a magoti gũkinyanĩria uge wa gavana wao wa gũtinĩrio marĩhi maya na nuthu ũrĩa anĩrĩire kĩng'ang'a-inĩ. Gũkinyĩria rĩu ahũri biacara na andĩki a mohoro arĩa maragurarire hĩndĩ ya nditimũrano ici nĩ mandĩkithĩtie ndũmĩrĩri kũrĩ borithi, ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro mwena ũcio Charles Gĩkunga wa Kariuki aratarĩria. Ahũri biacara kuma Limuru nĩ marahoya borithi gũthuthuria na gũkinyũkĩria ikinya nyanake iria irathatirie mũcemanio wao wa kwarĩrĩria marĩhi ma igoti na ũgatithia wa marũa ma biacara, makĩenda makinyũkĩrio makinya. No mwaka tucinjie na ithuĩ tũtikũnoga na ithuĩ ũrĩa tũngĩenda rĩ nĩ thirikari ĩtũhe security na nigetha ithuĩ tũtwarithie maũndũ maitũ na ikarĩte thĩ nao ciumĩte igĩrĩ thiru na magĩtwĩra ũhoro ũyũ nĩ beyond them ofici ĩno na makiuga nĩ megũseek audience na anene yao arĩa nĩ Kĩmani wa Matangi na magĩtwĩra thikũ mũgwanja igĩthira nĩ megũtũhe feedback. Kũringana na mũmbunge wa Limuru John Kĩrago, augĩte ahũri biacara aya marĩ na wĩyathi wa gũthagania mĩcemanio ya kwarĩrĩria marĩa maratũngana namo wĩra-inĩ wao, nayo thirikari ĩrĩho kũmathikĩrĩria na kũmahe ũgitĩri ũndũ ũmwe na kũmahingĩria marĩa mangĩiguithania. Ũndũ wothe ũramenya atĩ nĩ aranyitanĩire ũhoro ũcio wa gũthũkia mũcemanio ũcio, wenda kũmera atĩ thirikari ĩtayarĩ kudiru nao na nĩ twaria nginya na atongoria a thigari andũ acio othe weekend ĩno makorwo me thĩinĩ nĩguo rũciũ mũndũ ndakanagerie gũthũkia mũcemanio Limuru. Andũ aya maheo kahinda macire maranĩrie nginya matwĩre ũrĩa mareciria ũhoro wa biacara ya Limuru, na arĩa marathondekete ũhoro ũcio ira amwe nĩ ndĩraigua nginya nĩ MCA arĩa mathurirwo na nĩ gũkũ gwenda kũmera ũũ maririkane andũ acio marahũrithia na mai nĩo mamaheire kura. Kũringana na MCA wa Limuru ũrĩa nowe mũikarĩri gĩtĩ wa bajeti mbunge-inĩ ya Kiambu Nduta wa Mwangi, augĩte MCA kuma o wodi nĩ marathikĩrĩria mateta ma mũingĩ nĩguo macoke mbunge-inĩ kwarĩrĩria marĩa mahĩtũkĩtio. Nĩ tũrĩ na nyamũ ĩretwo code 415 ĩrĩa ĩrĩhagia agrovet, ĩkarĩhia veterinary shops, ĩkarĩhia ithĩi ici nini kũrĩa andũ aitũ mathiaga gũthĩĩrwo mĩtu. Ĩyo nĩ tũranũti nĩ yongereirwo mbia nĩ ũndũ wa health, na nĩ tũramerire wega mũndũ athiĩ kũrĩha kũrĩa rĩ ndathiũke na license ĩrĩa arĩhĩte nayo, na tũraria na nene kũrĩa no na nĩkĩo tũgwĩtĩte andũ aitũ a revenue na tũgeta nginya waziri aitũ. Ithuĩ wĩra witũ ti mũno tũtigĩrĩre atĩ traders aitũ matirathikĩrĩrio. Niĩ muoroto wakwa ta mũrũgamĩrĩri wa gũkũ Limuru rĩ gĩkeno gĩakwa nĩ moke mathikĩrĩrio maheo solution. Ahũri biacara kuma kaunti ya Kiambu makoretwo magĩtetio nĩ obitha a kaunti kwaga kũhingia watho wa kũmagũithĩria marĩhi ma kũgata marũa ma biacara na gatagatĩ ta ũrĩa gavana erĩgĩte kwanĩrĩra. Double cikahaica over 100%. Ithuĩ rĩu tũrokaga twarĩrĩrie maũndũ macio ma finance bill, ũhoro wĩgiĩ license na ũrĩa cihaicĩtio na kũtonda ĩrĩa twĩnayo ya kũrũgamia license tikarĩhwo thĩinĩ wa Kiambu County. Tũraiga tũtikũrĩha magoti nĩ ũrĩa mongereirwo na mongereirwo ũndũ ona kinya mũhũri wa biacara takata kũhũra biacara Limuru, na kũngĩthiĩ ũguo kũrathiĩ nĩ kuonania ahũri a biacara nĩ kũra mekũra tondũ matingĩhota kũrĩha ma license. Handũ-inĩ ha Inoro TV, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Na rĩu tũkĩhũgũkĩra ciĩgiĩ ũrĩmi, Minista wa ũrĩmi Mutahi Kagwe nĩ atongoretie mĩario ya kũgacĩrithia ũrĩmi mwena wa Malindi kaunti-inĩ ya Kilifi. Kagwe acemanĩtie na atongoria a bodi na arũgamĩrĩri a honge itiganĩte rungu rwa ministry yake na muoroto wa gwetha njĩra iria arĩmi mwena wa gĩcũa-inĩ mangĩnyitĩrĩrwo nacio kũgacĩrithia ũrĩmi. Mamwe ma marĩa marĩrĩirio nĩ ũrĩa arĩmi mangĩteithio kũhũthĩra njĩra cia kĩrĩu cia kũhũthia ũrĩmi, noho kuona ũrĩa mawatho moramati wa ũrĩmi mangĩthugundwo werũ nĩguo gũteithia arĩmi. To engage, it must be a well-backed.
won't make it a regular. To date, we have about 6.5 million farmers who have been registered, and 506 e-vouchers have been issued to farmers. What is the impact or outcome? We are talking about the provision of essential services, we are talking about the digital platforms and agripreneur farmers, which has indeed facilitated training on farming techniques. We are here to refocus on concentrating on the issue of the farmer as an individual, to refocus our energies, to refocus our effort, to refocus our attention to the farmer as the beginning point of success in our agricultural sector. In order for us to be food sufficient, in order for us to create industries that are agricultural based, we want to focus on the farmer. Na tugithie na mbere arutani kuma thukuru-ini wa muthingi wa Tharaka ya Muhuro ni marurunganite nginyagia wabici-ini cia ruhonge rwa wandikani wa arimũ TSC makimenereria kurugamio wira kwao. Arutani aya marauga ni mamukirite marua ma wira indi maracenjanirio makiuga uteti ni urakungio na marua mao gutwarwo mwena ungi. Arutani aya makirurungana mari na mathiri mathiete nginyagia wabici-ini cia kuria moritie ruhonge rwa wandikani wa arimũ kuma Nairobi kuingirira na kumacokeria kihoto kiao. Ni moritie guthondekwo mieke ingi ya mawira kuri aria matari na mawira na handu ha kumatunya mawira mao. I applied for the job, replacement, permanent and pensionable, and I qualified. Na nikapeleka dokumenti zangu, nikaitwa vetting, and I signed an employment letter. Na hii employment letter inaniambia kwamba nikisign nishapata kazi na hakuna employment letter ingine nitapata, only to go and pick my posting letter. Nikaambiwa haiko. We were employed by TSC of Kenya. We racked the posting letters. When we went to TSC offices, we were told that our letters of posting are with the Honorable Njinji. Now we are in the office of our Honorable Njinji Getonga Morugara. We are requesting for our posting letters. We haven't received our posting letters, but other teachers who we were filling with the posting letters, they received theirs. When we asked, we were told that our Honorable MP is the one who owns our posting letters. So it's our request that he release our posting letters, that we go back to schools and teach the learners. The learners are there waiting for us. Na tugithie na mbere matereba ngari cia mahenya ma WRT Safari Rally umuthi matuikanirie ngongo githaka-ini gia Kedong kambi Molan Geothermal na Loldian ikereka-ini ria mbere ria muthenya wa keri wa mahenya maya. Na riu tukunyitanira na mwandiki witu Angige wa Nyamu atutaririe kiria kirathie na mbere ihinda-ini riri hindi ya mahenya maya. Thengio muno, hatari nganja no turathie na mbere na kuhura kambi guku gicigo kia Naivasha kuria mahenya ma ngari muthenya wa umuthi maingirire thiku ya keri na gukinyiria riu ni mathiete ikereka ria mbere ria mahenya maya riria riambiriirie rucini kiroko thaa igiri na gukinyiria riu matengerete mwena wa Camp Moran, matereba magacoka magathie mwena wa Kedong, magacoka magathie mwena wa Geothermal na magacoka magathie mwena wa Loldia. Na Mukenya kana ndereba wa kuma guku Kenya niwe Karan Patel ni akionekanire gukorwo akirutaniria muno thiini wa ikereka riri ria mbere na otoria turonia mwiroreri witu wa Inoro TV o niguo gukuhanaga matereba magituikania ngongo kuria githaka-ini gia Kedong gia Camp Moran ndumwe na Geothermal na Loldia. Na kwa ihinda riri reke njuge matereba ni marikia gucokereria mwena wa KWS kana WRTI kuria ngari cia gicokio niguo cihote gukorwo igithurimwo kana ikirorwo kana igikwo service uria tumitaga na githungu. Na matereba aya megukorwo magiikiria o hanini tu macokererie ikereka ria thaa 8 na hatari nganja ni tuguthie na mbere na kuthagathagira mwiroreri witu wa Inoro TV mwago kana riboti ciegie mwago kana maundu maria marathie na mbere guku mwena wa Naivasha. No kwa ihinda riri menyithie mwiroreri wa Inoro TV ati mahenya maya maracokereria ikereka ria keri mathaa ma thaa 8 ni tondu ni magikorwo magitengera ikereka ria mbere kuma rucini o thaa 2 nginyagia thaa ici mathaa ma thaa ici mbere ya thaa 7. Na kuma guku Naivasha thiini wa kaunti ya Naikuru
kuria tugukorwo tugikumenyithia maria marathie na mbere. Umuthi ni muthenya wa mbere guku Naivasha na wa keri thiini wa mathako maya maria turonire makihurwo cabi muthenya wa ira ni President William Ruto. No kinyamukira kuma Naivasha kaunti-ini ya Nakuru njitagwo Ann Ngigĩ wa Nyamu. Nĩ ngatho mũno Ann Ngigĩ wa Nyamu. Na thutha wa matereba acio gũtuĩkania matũra macio make Dong Geothermal na Kambi Molan, mwandĩki witũ Ann nĩ ahotire kwaranĩria na amwe na magatarĩria ũrĩa ikereka rĩu rĩa mbere rĩkũhanaga. Rĩu tũmathikĩrĩrie. I mean, obviously the car fell down yesterday, and the people had to fix it. We changed transmission, all the steering components, and everything. So it was a big job. So unfortunately, we get 6 minutes late out of TC, out of service. But that's it. I know the puncture risk is going to go up a lot. I think this afternoon will be incredibly rough in places. So trying to stay out of trouble is probably the main thing this afternoon. Nothing so much. I think if we keep on sticking to this game plan, it will be okay, because you can see how many people has issued so far, and yeah, it's a long way to Sunday. What do you think about the weather here? It's very localized. It can surprise you a lot, so you always have to be prepared. How do you sum it? Very nice. It's nice to be here. It's an incredible country, incredible people, and yeah, we're enjoying it. Acio no amwe a matereba arĩa manyitire itemi mahenya-inĩ ma ngari ma WRC. Riboti ĩrĩa tũrĩ kũmenyithagia o mũthenya o ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere na gũikara mwena ũcio wa Naivasha. No tũgĩthiĩ na mbere, arutwo cukuru-inĩ wa mathomo ma iria-inĩ wa KMA mwena wa Mombasa nĩ marũrũnganĩte makimenereria kuongererwo gwa bithi, makiuga ona cukuru ndũkinyanĩire ikĩro cia mathomo maya. Mwandĩki witũ wa mohoro Masi Wadia wa Mũrĩithi nĩ ũharĩirie riboti ĩno. Mathomo nĩ mathararĩte thukuru-inĩ wa mathomo ma iria-inĩ kaunti-inĩ ya Mombasa thutha wa arutwo aya kumũrũrũka makimenereria ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũcio nĩ kĩrĩa marauga nĩ kwaga gũkinyanĩria ikĩro cia kũthomithia. Kũringana na ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ, maya nĩ mageria ma kũthũkĩria thukuru wa kothi cia iria-inĩ rĩtwa, amu ũyũ nĩ thukuru mũbĩtũkie nĩ thirikari na ũgakũrĩkana ona mabũrũri-inĩ ma nja. We want to confirm that our certificate meets the international standards, and therefore we want the public to know, and we don't want to discourage Kenyans, especially the young ones, from going to those institutions. Arutwo aya makirurugana obo nĩ mamenereirie kuongererwo kwa bithi thukuru ũyũ kiuga ti ũndũ mũgeni, amu thogora wa thukuru ũyũ wabĩtũkirio mĩaka 20 mĩbĩtũku. Fee ya 140,000 ile wanachajiwa, hiyo fees ilikuwa set 2006, haijabadilishwa 2020 years ago. Maubitha a borithi arĩa maingĩrĩire nĩguo kũboreria ngahĩha, arutwo maigana ũna nĩ matigĩtwo marĩ na nguraro na angĩ magaikio ngono. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Mĩhang'o yo kui matũra-inĩ ngũrani wodi-inĩ ya Mirangi-inĩ mwena kana kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ ĩtanyĩtwo kũhũtha thutha wa thirikari ya kaunti ya Nyandarua gũthiĩ na mbere na kũhingũra barabara njerũ o hamwe na kũgacĩrithia iria itaragerekaga hau kabere nĩ ũndũ wa gũthũka. Akĩaria thutha wa gũthũrima mĩhang'o ya waki wa barabara ici, gavana wa Nyandarua Kĩarĩ Badilisha augĩte thirikari yake no ĩgũthiĩ na mbere na gũtambĩria aikari tabarĩra cia ũkũria ta ũrĩa eranĩire mbere na hĩndĩ ya ithurano. Mwandĩki witũ Wanjikũ wa Mwĩhaki nĩ ũrĩ na riboti ĩno. Icio nĩ ngemi iria aikari a Mirangi-inĩ maugĩrĩirie gavana wa Nyandarua Kĩarĩ Badilisha kuonania gĩkeno kĩao thutha wake kũgĩa na icera rĩa kĩwĩra mwena ũcio nĩguo gũthũrima waki wa barabara njerũ hamwe na tabarĩra ingĩ iria itarĩ ciakinyanĩrio na rĩu igũkinyanĩrio rungu rwa thirikari yake. Niĩ nĩ njoketie ngatho nĩ tondũ wa barabara ĩno njerũ. Nĩngenete mũno nĩ tondũ twanathĩnĩka na Ngai witũ nĩ arokire nĩgetha tuone barabara ĩno nĩgetha twendagĩrie indo citũ tũrĩ haha barabara. Na nĩ tũcoketie ngatho nĩ tondũ wa Badilisha gũka gũkũ gwitũ ona arũmĩrĩri yake nĩgetha tũmahe mateta maitũ. Na tũrenda gũkena mũno nĩ ũndũ wa His Excellency Governor kũruta wĩra mwega gũtũhingũrĩra bara kũndũ gũtararĩ, na tondũ ĩrĩ kũndũ kwa arĩmi nĩ mekũhota kũrĩma wega meyonagĩre kĩndũ gĩa kũrĩa.
nä atwä ra nä egåtwakä ra ndaraca ä rä a ä tå rä tegiä andå na maä marä a mekuo nä megwä kä rwo mä berethi mä ega ä tarä atå kaga nä getha andå mahote kuhũthĩra maĩ mau matarĩ na goro mũno. Akiaria thutha wa gũthũrima mĩhang'o ya waki wa barabara mwena ũyũ, Gavana Badilisha oigĩte thirikari yake nĩ ĩhingũrĩte makĩria ma kilomita 20 cia barabara njerũ iria waki wacio ũtarĩ wakinyanĩrio kuma rĩrĩa bũrũri wegĩrĩire wĩyathi. O ihinda-inĩ rĩu, okereire ambunge kuma mbunge ya bũrũri nĩ ũndũ wa igeria rĩao rĩa kweheria kĩgĩna kĩa ũkũria wa barabara cia matũũra kuma kũrĩ thirikari cia kaunti, akiuga ũndũ ũyũ ũngĩhanĩka waya kũhotomia mĩrutĩre ya wĩra. Tarĩu Nyandarua nĩ tũrahetwo milioni 222 iria ũraiguaga mbunge itũ ya national makĩhũra gĩthũri makauga matikũrekereria mbeca ta icio, makauga ati matire hende makahetũkia mbeca ta icio. Riu kĩrĩa kĩratũma andũ makauga ati mbeca iria tuhetwo nĩ katiba cia fuero levy matigũcirekereria, kũu nĩ kũgũithia bũrũri witũ wa Kenya na gũtũma andũ a Kenya mage maendeleo. Kũhingũrwo gwa barabara njerũ mwena ũyũ wa Mĩrangi-inĩ gũtanyĩtwo kũrehe ũkũria hamwe na kũhũthia ngarama ya mĩthiĩre kũrĩ aikari, ũndũ ũrĩa ũtũgĩrĩtio nĩ atongoria a mwena ũcio. Twathiĩ bara iria iratigarĩte ĩmwe gaitara hene ĩngĩ ya gũthiĩ Makurata, nĩ twaria na gavana na atwĩra thĩinĩ wa budget itũ nĩ tũgekĩra mbeca icio nĩgetha andũ acio tũmathondekere bara icio mone gwa kũrutĩra wĩra na wĩra mwega. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Mwĩhaki. Nĩ ngatho mũno Wanjikũ. Na thutha wa riboti ĩyo ya gĩkeno kĩrĩa kĩrĩ Mĩrangi-inĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, tũkomba tũikĩrie oro hanini tũrĩhe mbiru cigano na no nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria thutha wa ndagĩka itarĩ kũraya, koguo ndũgathiĩ kũraihu. Msimu huu wa Ramadhan, save pakubwa na Citizen Duka, the home of discounts. Pata tende 500 grams kwa shilingi 289 kutoka 375, 2 kgs basmati rice kwa 589 badala 746, 2 kg ya unga wa ngano kwa 149 kutoka 171 na 500 ml maziwa kwa shilingi 45 badala ya 49. Kununua bidhaa hizi, dial *487*5 hash, chagua bidhaa unayotaka, lipa na uchukue bidhaa hizi kwenye Quickmart supermarket karibu nawe na uenjoy kusave. Citizen Duka, the home of discount. Indo ciothe ciombirwo na undu wake, gutire kindu kia iria ciombirwo kiagire atari ho. Kiumia giki tariki 23 mwaka uyu ni tururumuke hamwe thiini wa rurumuka tweyo kigo kia muoyo ni Bishop Michael Aderi kuma kanitha wa Christian Foundation Fellowship Church Kiambu kwambiriria thinacara nginya thaa 1. Gutiramakania kana wikionje, gutiramakania mawatha maria winamo, gutiramakania kana wathomire kandu athomire, ni turagarurukanirio maundu to kwi Ngai mugaruri maundu. Ndukahitũkwo nĩ tabarĩra ĩno ya mwanya thĩinĩ wa Inoro TV. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu? Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wĩra-inĩ wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wĩra na ukahonokia mbeca. Wicagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho ni monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Jiomosha na Shabiki JetX and nyakua a share of 2 million in cash. My name is Hope Ligami na nimetoka Ruaraka. What I do for a living is that I'm a business person. Nilijua Shabiki kitambo, that is through a friend, and then sasa kanionyesha how they go about. This is not my first win. Nimekuwa nikiwin tuseme small prizes. The 250,000 chiefly nitatumia kuboost my biz. I'll also continue some
stalled projects zenye nilikuwa nazo nyumbani. To the ladies, I can also tell them it's not just something that only men can do. It's something for everyone. Jiomotion Shabiki Jet X. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 428. Wanjiro, utikana na muthuri wakwa we. Aitire nyoni muthukagiria ndumici. Mugatika mama haraganirie hiko. Kwete maitamaga na horo wa cira uyu. Andu iguaga. Tarora riu. Ninde mutumia waku Nick. Ndirakwirire atia. Nie nduramakia. Ona wenda guthii guciarirwo ni atumia igana na ku uthii uciarirwo niyo. Join us for an unforgettable journey to the world's largest trade fair, the Canton Fair in Guangzhou, China, from 15th to 27th April. Explore thousands of products, meet global suppliers, and experience China's rich culture. Enjoy guided tours, shopping, and local experiences, all while discovering new business opportunities. Enjoy this and more in 9 nights and 10 days, starting from $2,450 per person sharing. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Na nĩ ngatho mũno nĩ tondũ wa gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ ma Inoro mĩaraho. Thutha wa president kũgomithania ambunge a gĩtarũ gĩa gatagatĩ thingira-inĩ wa Iregi Hwai Waira meharĩrĩria-inĩ ma icera rĩake gĩtarũ-inĩ gĩkĩ, ambunge arĩa mamũnyitaga mbaru nĩ matarĩirie aikari bata wa kũnyita thirikari mbaru nĩ ũndũ wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Nĩ ũndũ wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mũmbunge wa Kirinyaga Central Gacoki Gĩtarĩ augĩte atĩ rĩrĩ ti ihinda rĩa ũteti ĩndĩ nĩ ihinda rĩa kũrutĩra mũingĩ wĩra, akiuga atĩ tabarĩra iria ikwamĩte ikũhotekeka kumana na ũnyitanĩri na thirikari. Mwandĩki witũ mwena ũcio Boni Wathuku nĩ ũratarĩria. Rĩrĩ icera rĩa President William Ruto gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ rĩtanyĩtwo kwambĩrĩria ica ikuhĩ, atongoria a matũũra nĩ mathingatĩte mũingĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na thirikari na nĩguo gũthingata tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Mũmbunge wa Kirinyaga Central Gacoki wa Gĩtarĩ augĩte atĩ rĩrĩ ti ihinda rĩa ũteti ĩndĩ nĩ ihinda rĩa kũrutĩra mũingĩ wĩra, akiuga atĩ tabarĩra iria ikwamĩte ikũhotekeka kumana na ũnyitanĩri na thirikari. Na githĩ mũtĩanjĩra ũboro wa barabara ndĩngĩrete kĩthũri mũno barabara yo no ikiro idaka ndengirete kithuri muno KMTC ne gwakika ndengirete kithuri muno no ndetero dio guku andu itu twambe twike atia tutigane na siasa twambe turute wira. Orĩtie aikari a gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ gwĩtĩkĩra tabarĩra cia ũthii wa na mbere na manyitanĩre na thirikari ya President William Ruto. Nĩguo atumia koguo ona ithuĩ tukirĩrĩrie twambe twake mabarabara twambe twake KMTC twambe tutwarithie maundu mau mange niguo kavinda gate kuuga ka mukwenda nyambĩrĩrie gũtengerania na rũmumba na kithĩ ndiokire ngĩmũve manifesto yakwa ngĩmwĩra nĩtũgũcenjia irathi mabati ngĩmwĩra nĩtũgwĩkĩra nĩtũgwaka nyamũ cia JSS teno tũrakire thaita na tũtigĩikie mathiga mũno kwĩragwo atĩrĩrĩ mwendia wa matumbi ndendaga mbara yume thoko. No mũingĩ ũrĩa ũgomanĩte gũkũ ũthiĩte ona mbere na kũria mũmbunge Gacoki wa Gĩtarĩ kũria thirikari tabarĩra iria ikwamĩte ikorwo igĩkinyanĩra, kuona atĩ imwe cia barabara mwena o nĩ ithũkĩte. Wanyu bado tondũ ramie no to inyuĩ mũkĩmenyaga nĩ atĩa na nĩ nyambambũku kĩũndũ nĩ kwenda kũrora bado na gaka gagũkĩra nĩ twarirwo nĩ mheshimiwa rĩrĩ mũtongoria witũ wa bũrũri nĩ atwĩrire njĩra no kuma karĩ-inĩ nginya mũgwandĩ na gũtũthondekera karamine tukona ta kumũrwo mũtaratara-inĩ. Mheshimiwa ona ngiugaga irathi kenjekaga mũno nĩ ikwenda ciĩko maintenance wethera andũ o gũkũ mangĩbota kũthi makĩthondeka mabarabara acio kwa kwenjekete na kũthondeka ũrĩa kũbatie ka gwĩkĩrwo mathiga to mathiga mecoka meke atĩa macinki na kũu thĩinĩ makinyango ona kwa kũura ciĩkĩrwo rami wega ciagĩrĩire ithondeko wega nĩketha andũ magũkũ magĩthiĩ kũrĩa marathiĩ
makathiaga magakinya tha iria ciagĩrĩire. Oho aikari ane matetetie gũtebeba kwa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rungu rwa mũtaratara wa SHA makĩũria rũkorwo rũkĩrorwo na ihenya ta ũrĩa kwahotekeka kuona atĩ aikari ane maragirĩka na njĩra nene rĩrĩa magwetha motungata ma ũgima wa mwĩrĩ. We mũtumia ũrakuire na ararwarĩte o toguo ndwarĩte cukari arakuire mũciĩ wake arakwĩra kuo na akwĩra kũu mũciĩ kũrĩ ndagĩtarĩ bakuhĩ wa kũmũthima cukari na pressure. Mũtumia ũcio ndangĩakuire angĩarĩ mũbeta wa rita rĩa mbere na rĩa kerĩ aborere ngoro na kana cukari ũcio wake ũikũrũke akuire ũguo beco na thirikari ĩkuo mama nĩtũrore mau mangĩ nĩĩkĩte no ngiraundi ya matũra na matũra ĩroragwo mũno nĩ tondũ twĩna thĩna abaiyũkaga kũthimwo cukari kero nyambate kangeita kĩgakinya kũu na ndimara tigiti tĩkuire tocio arakuire mbere tũrathika. What do you mean? Twarete rũcina ca ĩno mbeca ici irathire kũ na nĩ ũtũrĩte ũrĩthĩte na nginya mũndũ ta baba arakuire ndĩrakinya ona ni mwenyewe ngaga nginya gwĩkate kana atĩa thibitarĩ barĩa mũtĩtũ gũcurikĩre ũndũ ũcio. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩamakara gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ njĩtagwo Boni wa Thuku. Nĩ ngatho mũno Boni nĩ tondũ wa riboti ĩyo. Na rĩu tũgĩkĩra kaunti-inĩ ya Murang'a, thukuru wa mathomo ma ũrigitani KMTC rũhonge-inĩ rwa Murang'a nĩ ũheanĩte mathomo kũrĩ atwarithia a bodaboda taũni-inĩ ya Murang'a, Mũkũyũ na matũra marĩa marigicĩirie. Na ta ũrĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria, ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ ugĩte wĩkĩte o kuona arutwo ao aingĩ mahũthagĩra bodaboda maita marĩa maingĩ, na ningĩ atwarithia a boda nĩo mambaga gũkinya harĩa mĩtino yahanĩka. Thukuru-inĩ wa mathomo ma ũrigitani KMTC taũni-inĩ ya Murang'a nĩkuo mathomo ma atwarithia nduthi arĩa nĩ makĩria igana rĩmwe matabanĩirio. Kũringana na mũnini wa mũrutani mũnene nĩwe Jane Batia, mathomithĩtie atwarithia nduthi ũrĩa magĩrĩirwo nĩ kũhonokia mĩoyo ya andũ arĩa makuruhana mĩtino-inĩ ya barabara, amu maita maingĩ nĩo makinyaga mbere harĩa mĩtino yekĩkĩra. Mũthenya ũrĩa kwagĩa mũtino nĩo makoragwo marĩa mbere gũkinya harĩa mũtino ũcio wahanĩka, na koguo nĩ tũkwendaga kũmahe training nĩgetha rĩrĩa marahandũ andũ arĩa mena mũtino mageka procedure ĩrĩa yagĩrĩire, tondũ kaingĩ mũndũ aumĩte ũngĩaga kũmũkua na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ gũthũkio thũkagia injury na rĩngĩ kauma ka injury kanini no gagatuĩka ndwari ĩkũhe mũndũ permanent disability. Oroho no mathomithĩtio ũrĩa nao mangĩthema na mĩtino ĩrĩa ĩtigaga aingĩ ao na nguraro cia mwĩrĩ na nginya amwe gũkua. Na tũkuga ũmũthĩ nĩ mathoma nĩgetha rĩrĩa moka na kũu mĩciĩ-inĩ makahota gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire. Na reke tuge mũtino ndũhanĩkaga only barabara-inĩ, nĩ ũhanĩkaga ona mũciĩ, no rĩrĩa amenya ũrĩa egũhota gũkua mũndũ ũcio ũrĩa kwagĩrĩire nĩ atuĩkaga wa gũteithĩka, akamenya ũrĩa kũmũkua kũmũtwara thibitarĩ atekuongerera majeraha marĩa enamo, akamenya kũmũhandũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Atwarithia aya maugĩte nĩ magunĩkĩte na mathomo maya na no megũthiĩ na mbere gũtĩa na kũrũmĩrĩra mawatho ma barabara ta ũrĩa mũikarĩri gĩtĩ wao Peter Mwangi aratarĩria. Kwa andũ akwa a bodaboda kĩrĩa ingĩenda kũmwĩhoya nĩ tũkorwo twĩkĩre manani sheria cia barabara. Thĩinĩ wa barabara kwĩna mĩtino mĩingĩ ĩroneka, na twageria kũrũmĩra sheria cia barabara nĩ tũgũkorwo twĩ very secure. Tukiuma haha ũguo twathoma gĩthomo kĩu gĩtikũrĩra thĩ, tũgũthiĩ na mbere na gwĩka ũguo twathomithio na gũ-save andũ aitũ rĩrĩa mona mĩtino. Ngĩribotera Inooro TV kuma taũni ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Tũrĩ kũu Murang'a, rũhonge rwa mũtharaba mũtune kaunti-inĩ ya Murang'a nĩrũkũngũĩire mĩaka 60 kuma rwambĩrĩrie, hamwe na itemi rĩrĩa rũkoretwo rũkĩnyita gũkũ bũrũri-inĩ. Manyitanĩire na ikundi ingĩ iria ciramataga marĩa matũrigicĩirie ta Bright Future, gĩkundi kĩrĩa gĩtongoragio nĩ MCA wa Gũthukio Gladys Wambui, na maugĩte megũkorwo makĩhanda mĩtĩ mĩhang'o-inĩ yao ya ũkũngũĩri. Abithaa mũnene wa rũhonge rwa mũtharaba mũtune kaunti-inĩ ya Murang'a Malcolm Kanyoko akiuga mena itanya rĩa kũhanda mĩtĩ milioni 1.2 kaunti-inĩ ĩno ya Murang'a.
As a society, we have a target of planting 60 million trees in celebration of 60 years of humanitarian service. And it's aimed at complementing the work that the national government is doing. Neo joria muti ukihanda haria urauhanda ukamenya faida yaguo hau uri-ini wake ni tondu ni tui kwi miti inyuaga mai na ni handitwo ni andu aingi kuria njui-ini citu koguo mai maitu ma Murang'a magatuika ma kunyiha na ithuĩ tũrĩ aikari a gũkũ Murang'a ũgakoraga rĩmwe nĩ kũragĩa nginya na ration nĩ tondũ tutiraigania mai. Koguo ngamũria ũkĩhanda mũtĩ harĩa ũrauhanda wa mbere ũkamba ũkamenya mũtĩ ũcio ũrauhanda nĩguo gũteithie nakĩ. Aikari gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Bahati nĩ mateithĩkĩte na waki wa barabara ya kilomita 7 ĩrĩa ĩkĩrĩtwo rami matũra-inĩ matiganĩte ma Bibilioni, Mairo 6 na Posta Oasis. Aikari aya maugĩte hau kabere matirahotaga kumĩria magetha mao gũtwara thoko ĩndĩ rĩu nĩ maũrĩtwo mũrigo ũcio. Barabara ĩno ĩrĩa yakĩtwo ũnyitanĩri-inĩ wa rũhonge rwa waki wa barabara cia matũra-inĩ KERA na wabici cia mũmbunge wa Bahati Irene Njoki ihũthĩrĩte milioni 87 gwakwo. Njoki akiuga matanyĩte gwĩkĩra rami kilomita 10 mbere ya mweri wa gatano. Ndirarĩ bara njega ona hanini no rĩu thaa ici nĩ tũrona hena umithio tondũ rĩu nĩ tũrahota ona nduthi ci tũrahota kũingĩra wega gũkũ na gũkũ rũgongo na kũngĩenderea ũguo rĩ no gũkorwo gwĩ kwega mũno. Magetha maitũ makoretwo mena hinya nĩ ũndũ wa kũrarĩ na ndoro na rĩu mũndũ gũkua haha nĩ nduthi ũkarĩha ciringi 100 no rĩu nĩ ndĩrona he Nissan cirĩũkaga mũciĩ at least cigakua indo arafu cigatũtwarĩra kũrĩa tũrathi kwendia thoko-inĩ. Bara ĩno nĩ tũteithĩtie tondũ hĩndĩ ũrakoragwo na ihinda iritũ kũmĩria nyeni na thaa ici nĩ tũraumĩra o wega. Thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩ yanjĩrĩirie mũbango wa gũteithĩrĩria andũ ethĩ na kothi itiganĩte cia moko nĩguo mahote kwĩrũgamia mĩtũrĩre-inĩ yao. Andũ ethĩ 198 kuma gĩcigo-inĩ gĩa Kinangofu nĩo magunĩkĩte na kothi ici mũbango-inĩ ũrĩa thirikari ya Nyandarua ĩtanyĩte kũũtambia icigo-inĩ ciothe 4 cia kaunti ĩyo na nĩguo kũmateithĩrĩria gwĩkũria ta ũrĩa mwandĩki witũ Simon Kure aratarĩria. Akiaria thutha wa gũcera thukuru-inĩ wa kothi cia moko mwena wa Kinangofu, mwandĩki rũhonge-inĩ rwa gĩthomo Nyandarua Pacomius Wambugu nĩorĩtie andũ ethĩ kũhĩmbĩria kothi cia moko nĩguo mahote gwĩkũria. Andũ aitũ othe makĩria a yuthi arĩa mena iheo angĩ nĩ mebundithĩtie nginya ona ũtereba no matikoragwo nginya na driving license. Koguo ona ũngĩkorwo ũraruta wĩra wa gwaka na njĩra ĩrĩkũ kana wĩ bundi ngũthi na ndũrĩ na maratathi wĩra wa mane atĩ opportunity no yoneke handũ na wage gũconsider tondũ ina maratathi. Andũ arĩa twĩ nao thĩinĩ wa program ĩno maraingĩrire January na nĩrĩo His Excellency the Governor Dr. Kerry Badilisha ambĩrĩirie program ĩno. Ongereire atĩ mĩeke ya mawĩra maingĩ ĩrĩa ĩreyumĩria thĩinĩ na nja wa bũrũri ĩrabatara ataaramu mohĩgĩrĩire kothi-inĩ icio na arĩa mena maratathi ma mathomo mau nĩo maragunĩka na mĩeke ĩyo, uge wake ũkĩnyitwo mbaru nĩ arutani thukuru-inĩ ũcio. Mũndũ ekĩrĩra kĩo na agĩa na iratathi rĩnoka na thoma nĩ arateithĩrĩria wĩra wake na njĩra ya kwararamia mũno makĩria. Nĩ tũkwenda ũkinyĩre aciari aitũ kũrĩa marĩ atĩ tukamenya atĩ mwana arĩkia form 4 na rĩngĩ ona ndanathiĩ na mbere tũtikone tarĩ guo mũico. Thukuru ũyũ nĩ tũofaga kothi nyingĩ, twĩna motor vehicle mechanic, twĩna electrical wireman, twĩna hair dressing and beauty, twĩna fashion and design na twĩna arc welding o hamwe na andũ a masonry. Na nĩ tweneroraga kuma mweri wena tukoragwo na intake, mweri wa kanana nĩtũkoragwo na intake na nĩtũkoragwo na intake ya January. Mwena-inĩ wao ayuthi arĩa magunĩkĩte na kothi icio Nyandarua nĩmonanĩtie mwĩhoko wa kũgunĩka kũhĩtũkĩra mĩeke ya mawĩra ma moko makĩria ĩrĩa ĩroneka mabũrũri-inĩ ma nanja kũhĩtũkĩra ministry ya maũndũ megiĩ aruti a wĩra. Mũyuthi wĩ hau atuĩke wa gũtuĩka inspired kana encourage nĩ ithuĩ that ithuĩ tũkĩrĩkia akorwo akĩhota ku apply akorwo ũmwe wa amanga arĩa megũkorwo oho next time. Ngĩribotera Inoro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Gure.
Ikundi makiria ya 10 kuma mwena wa Uthaya wodi-ini ya Karima nigunikite na tucui arita njira imwe ya kuhura njeki umatho waria makoragwo ikundi-ini ici. Arugamiriri a ikundi ici makiuga nginyagia githomo kiria mamukirite kuma kuri maabitha ngirigasha ni gikumateithiriria hari gutigirira urithia wa nguku ni wagia na umithio. Ndungihota gukorwo ukihota kurera family yaku na njira njega gutegemea o boda boda. So ne turagietha gatu maundu tungika nigetha mundu agagikorwo akiongerera ka income nigetha ugakihota gukorwo gitwarithia maundu maku na mbere mata kuguhinyiriria muno kuringana uria economy ihana. Okona riu tungi empower arimi no mahote number 1 ukome na production ne makahota kwehe irio kagia nutrients ya protein mashoka makagia surplus ya kwendia thoko-ini ona ku export mabũrũri maja to kama empower nigetha makome na mbeca mihuko yao. Koguo kioneki kiu nikio turathi nakio nigetha arimi itu a nguku o Thaya makorwo mahota gu produce nguku cia kuigana for local consumption na hamwe na exportation. Githomo kiria twagayana ya gucirithia kuma gari gacui nginya riria gakagimara ni makuhota gukorwo magiteithika na njira ya wendia wa matumbi na ni makuhota gukorwo magiteithika na ati riria karikia nguku iyo gukorwo ikirekia matumbi thutha wa mwaka umwe na nuthu ni kahota gukorwo ikiendeka na bei njega. Kana mbunge ya Senate ni iruguritie ibuku ria kuonania mitaratara iria rirumagirirwo kwagura gavana ona kana munini wake. Akiaria hindi ya kirugurio giki Speaker wa Senate Amason Kingi augite mitaratara ya kuhagura atongoria county-ini ona na thirikari nene ikoretwo igitukania aingi toria mwandiki witu Masi wa Dia wa Murithi aratariria. Ibuku riri rigitanyo kubotithia bonge itiganite cia watho nginya muingi gutaukwo mitaratara iria ibuthikaga niguo kubagura gavana kana munini wake na ubuthu. Speaker wa bunge ya Senate Amason Kingi ugite ri muingi ni uribotaga gutaukwo ni makinya maya na utekwibuka gutaririo ni mawakiri. For members of the public, impeachment has sometimes appeared as a political battle rather than a constitutional safeguard. Citizens have often been left out of the process, even though public participation is a constitutional requirement. Mutaratara uyu ugitariria makinya 10 mare mabuthikaga kwa mubano kubagura gavana matariirie kuma o ikinya ria mbere riria riambagiriria thirikari-ini ya matura kwambiriria kubariria ndereti ya kwendekithia kubagura mutongoria na gutemania uira o nginya ndereti ino ugucirirwo ni bunge ya Senate na muthia akabaguro kana akabonokio ni Senate. One of the most valuable contribution of this manual is clarifying the role of judicial intervention in impeachment. Thirikari cia matura ciugite ni nyitete ikinya riri baru amu mwingi ni uritaukagwo makinya maya na ubuthu na makamenya kuria uirori. This document provides a much needed clarity, consistency and fairness in impeachment proceedings both at the county assembly and the Senate, while also demystifying the process for the public. These manuals consolidate the interpretation of the constitutional and statutory provisions pertaining to impeachment, providing guidance on emerging principles, the role of the Senate, standards of proof, the nature of evidence, and comparative practices around the area of the impeachment. Ibida-ini ori wibuku riri ni ritariirie ni nginya ba rubonge rwa igoti rungikinya gutuithania cira wa mutongoria mubagure ni bunge ya Senate. Ngiribotera Inoro TV, Jetago Masi wa Dia wa Murithi.
nĩ ngatho wa Diana. Rĩu tũgĩthiĩ Samburu, thĩna wa wagi wa maĩ mĩena ĩrĩa ĩkoragwo na ũnyihu wa mbura bũrũri-inĩ nĩguo ũkoragwo ũkĩherithia arĩithia a mahiũ hamwe na aikari a kũndũ kũu makĩria, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte ngwatanĩro itiganĩte cia thirikari kũingĩrĩra nĩguo kũmehereria mĩtangĩko ya gũthiaga ng'endo ndaya mĩethere-inĩ ya maĩ. Alice Wangui wa Maina nĩ aratarĩria njĩra iria anyitite miaya mahũthĩrĩte gũtwarithia na mbere tabarĩra cia gũkinyia maĩ kũrĩ arĩithia a mahiũ mwena wa Samburu. Ũgĩcũthĩrĩria wĩ haraya wahota gwĩciria atĩ arĩithia aya marehete mahiũ mao mũnanda-inĩ nĩguo mahuhĩrĩrio ndawa, ĩndĩ nĩ mahiũ mao marehe nĩguo manyue maĩ. Aikari aya mabangĩte raini nene ũũ metereire o ũmwe wao atahĩrĩre maĩ. Na shida kubwa sana ya maji. Mtu umebeba mtoto mgongoni, umebeba jerrycan na pia uko na mifugo. Almost 3 hours ukitumia ukienda na kurudi. Na hiyo maji jerrycan moja haiwezi kutosha ukirudi nayo kwa nyumbani. And then bado mama mmechoka, mama kesho uko mgonjwa. Kwa siku vadei ile mbuzi nakunya hapa maji ni 450. Ng'ombe 350. Jargon ni 400 kwa mama. Wakati kabla ya project kuja KDCA tunachota maji 30 km. Nimeshukuru sana KVDA kwa kutupatia hii maji. Zamani tulikuwa tunateseka sana. Tunaenda kutoa maji mbali kilomita 20 na tunashelewa hata kwa makasi ya nyumbani kwa sababu ya kutoa maji mbali. Na hau kabere tabarĩra ĩno ĩtanambĩrĩrio nĩ ngwatanĩro ya ũthii wa na mbere gĩcigo-inĩ kĩa Rift Valley KVDA, aikari aya marĩ ũgwati-inĩ mũnene wa gũtharĩkĩrwo nĩ nyamũ cia gĩthaka magĩthiĩ gwetha maĩ. Na wanyama ambao walikuwa wanatembea hapa na pale na alisababisha hata kifo ya watu. Kuna watu walipoteza maisha kwa sababu ya kumangamanga usiku kutafuta maji. Lakini saa hii tunashukuru pia kwa sababu unatoka tu unakuja unachota maji unaenda. Saa hii hata kulisa watu yote, watu 3 meguliwa na wanyama sababu ya hatari ya shida ya maji. Tunasema Samuel Ruto mheshimiwa wetu amesaidia sisi sana. Asikajaribu kufunja KVDA. Oho gukorwo ho gwa tabarĩra ĩno ya maĩ nĩ kũhotithĩtie aikari kũhũrana na wagi wa irio, kuona atĩ nĩ marahũthĩra maĩ maya kũrĩma indo itiganĩte ta mboga na matunda. Na wale pia wanatumia pesa mingi kwenda kununua mboga. Tukasema tutafanya aje hii maji tusaidie pia sisi tupate pia mboga kwa karibu. Tukasema acha pia tufanye kilimo hapa karibu ili wale ambao wanakuja kushota maji wanapata mboga kwa karibu. Tabarĩra ici cia maĩ iratwarithio nĩ ngwatanĩro ya ũthii wa na mbere ya gĩcigo kĩa Rift Valley KVDA matũũra-inĩ matiganĩte ta Pirol, Lemisigioi na Nkuroto. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Alice Wangui wa Maina. Na rĩu tũkĩhũgũkĩra ciĩgiĩ ũtana wa Shabiki.com. Kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ aikari a Tiaty kaunti-inĩ ya Baringo makoretwo makĩagagio nĩ wagi wa mbura, ũndũ ũrĩa ũritũhĩtie mĩrutĩre ya aikari kana mĩtũrĩre ya aikari na kũhatĩrĩria ona arutwo. No rĩu mena gĩtũmi gĩa gũkenererũka thutha wa kambuni ya Shabiki.com na jamii kũmakinyĩria ũteithio wa matangi 20 thukuru-inĩ kaunti-inĩ ya Baringo. Igongona rĩrĩa rĩtongoretio nĩ mũtongoria wa ũruti wĩra wa mũingĩ Felix Koskei na mũrũgamĩrĩri wa Shabiki.com Fred Afune no rĩrathiĩ na mbere thukuru-inĩ wa secondary wa Kolowa kaunti-inĩ ya Baringo. Atongoria matiganĩte arĩa nĩ hamwe na gavana wa Baringo Benjamin Chemboi nĩ mekinyĩtie igongona-inĩ rĩu. Mwandĩki witũ Steve Shitera arĩ mwena ũcio, na rĩu tũthikĩrĩrie maũndũ marĩa marathiĩ na mbere. Kukudokezea tu ni kwamba tuko katika shule ya upili ya Kolowa katika eneo bunge la Tiaty kaunti ya Baringo, ambapo Shabiki.com imetua na msaada wa matanki 20 katika shule mbalimbali eneo hili. Shule 20 zikiwemo za upili na za msingi na taasisi mbalimbali za kidini zitafaidika. Kumbuka kwamba msimu wa mvua umeshawadia na ni wakati mwafaka kabisa wa kuhifadhi maji, na Shabiki.com
kupitia Shabiki na jamii bila shaka imeweza kutua hapa kwa manufaa hayo. Kumbuka kwamba eneo hili hukumbwa na ukame na kuhifadhi maji ni swala muhimu sana wakati huu mvua za masika zimeanza kunyesha, na itaweza kuwasaidia katika maisha ya hapo baadaye. Wanafunzi wengi hutumia muda wao mwingi kutafuta maji ya matumizi nyumbani na shuleni, na bila shaka msaada huu wa Shabiki.com utaweza kupunguza huo mzigo, kuhakikisha kwamba wanafunzi watatumia muda wao mwingi sasa darasani, kando na kuzunguka kutafuta maji ya kunywa na matumizi mengine shuleni na nyumbani. Bila shaka ni hafla ambayo inahudhuriwa na mkuu wa utumishi wa umma Felix Koskei, mkurugenzi wa Shabiki.com Fred Afune, ambao wameweza kushinikiza umuhimu wa maji kwa manufaa ya wanafunzi, wazazi na wakazi kwa jumla wa eneo hili. Katika taarifa zetu za hapo baadaye tutaweza kukupakulia yaliyojiri hapa, wanavyosema wakazi wa eneo hili la Tiaty na Baringo kwa jumla kuhusu msaada huu na hafla hii ambayo imeandaliwa katika shule ya upili ya Koloa. Kutoka shule ya upili ya Koloa sina la ziada. Mimi ni Steve Shitera. Nĩ ngatho mũno Steve Shitera. Ũkui wa nduthi kĩmera-inĩ kĩa mbura nĩ ũritũhaga na gũka na iremithia nyingĩ iria itũmaga atwarithia maremwo nĩ kũruta wĩra wao. Wagi wa kũndũ gwa kwĩgitia mbura, mĩrimũ ya heho ona gwata wagi wa ciringi nĩ mamwe ma marĩa magũmagĩra atwarithia na gũtũma mĩciĩ mĩingĩ ĩhinyĩrĩrĩke kumana na wagi wa ciringi. Tabarĩra-inĩ itũ ya ng'ano cia nduthi na Julius Kareithi wa Mũnene nĩ ariũngĩte kaunti-inĩ itiganĩte na kũhũndũka na kĩgirĩko kĩrĩa gĩtũngaga atwarithia a nduthi hĩndĩ ya mbura arĩa marenda makaririkanwo. Ũkui-inĩ wa nduthi Kenya ti ũhũthũ kũinĩkĩrĩria thabarĩ yaku ũtahũthĩrĩte nduthi. Tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ, gũtwara ciana cukuru, mĩgũnda-inĩ, biacara-inĩ ona gwata kũhanyũkia arwaru thibitarĩ-inĩ. Kĩonereria kĩa atĩ nduthi nĩ gĩtugĩ gĩa bata bũrũri-inĩ na bata wacio ndũrĩ wa bata. Ici nĩ ng'ano cia nduthi. O kĩhukanio nĩ kĩrĩ hũngũ ĩrĩa kĩgunaga. Kĩmera kĩa mbura nĩ kĩgunaga amwe na gĩkahatĩrĩria angĩ. Kũrĩ atwarithia a nduthi, mbura yũkaga na mawega na maũru mayo. Nĩ atĩ rĩmwe mbura nĩ ĩkura kuma kĩroko nginya hwaĩ-inĩ, ũngĩkorwo ũtarĩ gaburi ũkũinũka ũtarĩ kĩndũ, thaingĩ ũgũkuĩte ga 50 ũgakora no kũwainũka nako, na shade nĩ ĩmwe nĩ mwagirio gũikara harĩa. Ũgakora nĩ tũrahũta rĩmwe mbura nĩ gũkiura wiki ng'ima kuma kĩroko ũguo nginya hwaĩ-inĩ rũthuthuo. Rĩu nĩ gũkora mawĩra maitũ rĩmwe makĩritũha na rĩmwe mũndũ akoe na kaũndũ ararĩ nako gakaremerera rĩmwe mũno. Wagi wa thitĩnji ngite nĩ mũhĩnga ũmwe ũgũmagĩra atwarithia a nduthi rĩrĩa kwaura. Kumana na wagi wa kũndũ wa gũkuĩra, atwarithia amwe maumanaga na kũhingĩra nduthi ciao, na amwe makahotha mĩĩrĩ yao heho-inĩ amu makoragwo makũũrirwo maitho nĩ mabataro mangĩ mĩciĩ-inĩ. Ũndũ rĩu ta rĩu nona ũrĩa kurĩte, andũ aingĩ matiendaga gũthiĩ na nduthi nĩ ũndũ wa kũrũndwo. Ona ũngĩrora andũ a nduthi magoti mao nĩ makoragwo matarũkĩte mũno gũkũ kwanja cianda-inĩ nĩ ũndũ wa kũnyitĩrwo nĩ atumia arĩa mena ndwara nene. Tondũ na rĩngĩ wamba iburi ta rĩrĩ ndĩhurutirwo nĩ rũhuho na kũu bara rĩathũka. Iburi ta rĩrĩ kũgũra no thĩna riuma 2,000. Nĩ ũkuire customer nĩ ũthire wa mũrũnda rĩngĩ na kũu maĩ-inĩ akaga gũkũrĩha. Gũkũ ona rĩngĩ kwaura wage iburi, shade no ĩmwe ya nduthi tũtirĩ gwa kwĩyũa. Magoti rĩngĩ nĩ maurĩirwo maihũga makaritũha rĩngĩ mũno. Ona wĩna iburi twĩgũthaga arĩa mũhĩndĩ arĩa maguta-inĩ shade-inĩ ĩrĩa, au no tũthiaga tũgaikara mbura ĩgakĩa. Rĩu kuna customer okaga customer na ihenya, ta rĩu tuge ndũrĩ na iburi akwa tũthiĩ andũ fulani ona nĩ ũkũmũguthũkia. Rĩu kĩrĩa gĩtũgunaga ithuĩ rĩrĩa mbura yaura tũthiaga mũhĩndĩ. Ona gũtuĩka ũtongoria wa matũũra nĩ wĩrutagĩra gwaka thitĩnji ici ti njiganu, na cianarehe haranio gatagatĩ ka atwarithia a nduthi, na igũrũ rĩa ũguo atwarithia matirĩ magĩa wĩyathi wa kwĩyakĩra thitĩnji ici amu kũrĩa makuagĩra nĩ gwa kanjũ. Nĩngĩongerera haha ũguo hothe rĩ, ona tũtirĩ na shade nĩcio citũteithagia thaingĩ kwaura tũtikaingĩre thoko tũgaikara ta haha ũguo, na thona customer akĩthũka watuona tũngĩingĩra gũkũ guothe ndangĩtuona nĩma.
Gũkũ shedi nĩ igĩrĩ cia nduthi, ĩmwe ĩha na ĩmwe ĩharĩa rũgongo, na ona ene shedi no maregaga nduthi cia irima rĩngĩ cikare hau, magakĩrehe thĩna ũkona rĩu nduthi yaku no ũtigire haha we wĩyũe mbura wakorwo ndũrĩ na iburi, na ona wakorwo na rũhuho rwahurutana mũno mbura ya rũhuho ndũngĩkua nayo. Ngona twĩna challenge mũno twĩ andũ a nduthi, nĩ ũndũ wa nginya rĩngĩ spare nĩ igĩire goro nĩ maĩ gũthũkio, ta rĩu magũrũ he indo ithũkaga ciĩtagwo bearing ithũkire, rĩu wathiĩ gĩthiĩ kũgũra spare ũgakora nĩ goro. Kĩmera-inĩ kĩa mbura ta gĩkĩ tũrĩ, ti athii aingĩ mendaga kũhũthĩra nduthi, na kũrĩ arĩa macihũthagĩra marĩhi nĩ magarũrũkaga. Kũrũmĩrĩra mogwati maingĩ marĩa makoraga atwarithia a nduthi kĩmera-inĩ ta gĩkĩ, makĩria mĩtino ya nduthi rĩrĩa kwaura, harĩ bata atwarithia a nduthi magĩe na ũmenyereri barabara-inĩ. Twĩna barabara ya kuma Ngong'u gũthiĩ Ororua, ĩyo nĩ marima matheri, ĩiyũrĩte marima, ta rĩu hĩndĩ ya mbura ndũngĩkua customer. Twĩna barabara ĩngĩ ĩrathondekwo nĩ China nĩ mekururĩtie mũno ya Kĩbiko, thata icio ndũngĩtwara customer nĩ thĩna. Ithuĩ ta gavana ũguo ndaigua akiuga nĩ gũtũthĩka city, akiuga nĩ ũkũmĩtua city, yani nĩ ithuĩ twakĩrwo andũ wega no nai oko nĩ ta kũrĩa stage no stage kwa nĩ maramomora mwena ũyũ tondũ mangĩte tũnyũmba kũrĩa igũrũ, ndiona ithuĩ ta magathondeka city ta tũkorwo kũrĩa Nairobi, ndona Nairobi ũkĩhetũka city ya Nairobi nona nĩ gũthaka, ndiona ithuĩ no twende kaũndũ ta kau tũthondekerwo handũ tũgĩkuagĩra mũndũ agu atarĩ na stress. Yes. Ing'ano cia nduthi inyitanĩire na honge ingĩ cia ũmenyereri barabara-inĩ, kũrĩa atwarithia a nduthi maiyũkie ũmenyereri ũyũ, amu nĩ kĩmera-inĩ gĩkĩ rĩrĩa aingĩ mekoraga mĩtino-inĩ na makĩria ya kunĩkanga rĩrĩa maga gwĩbacĩrĩra. Wĩra ũyũ wa nduthi nĩ ũtũteithagia na kĩingĩ mũno kũringana nawe onawe ũkĩona. Rĩu thukuru ĩngĩ kũrema woe gatuthi no ũkuĩrĩra na ũgĩtũre maica mega na ciana ciaku ikĩrĩ wakorwo wĩ nacio. Ũguo bũrũri ũgĩthiĩ na mbere no wega tũkaririkanwo. Ng'ano cia nduthi kuma Ngong'u kaunti-inĩ ya Kajiado, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene. Tũgakĩhoka atwarithia othe a nduthi nĩ megũkorwo makĩiyũkia rĩtana rĩu nĩgetha magĩkorwo magĩkĩmenyerera barabara-inĩ ona arĩa makuĩte. Na thutha wa riboti icio cia ng'ano cia nduthi tũgũkorwo tũgĩikĩria oro hanini no tũgĩcokereria tũrĩ na mangĩ maingĩ tũgĩthiĩ iharo-inĩ.